Etagwo hinga wa munyua, rũrũ rwĩtagwo Salome. Rũrũ rwa Salome rwakinya ndagĩka 32 icio nĩcio ihĩtũkĩte thutha wa thaa 10 cia hwainĩ. Halo, rĩu matũra makwanyu nĩ wega ũgĩtwĩra ũrĩa mahana, tũgĩkũnyitaga ũgeni tũcũacũe twĩ hamwe o nginya ciahande wega muda wa thaa 1 hwainĩ. Gũkũ nĩ kwa Inoro hatutu 989, ũkwandĩka ndũmĩrĩri nguhĩ ha Inoro FM Facebook, ũgũtũkora twĩ live ha Instagram Inoro FM underscore official, na TikTok at Inoro FM, anakuwa kule kwa X at Inoro KE, YouTube Inoro FM. Nĩ wega tũkwĩre atĩ ithurano iria irathiĩ na mbere thĩinĩ wa matũra matanyihĩire 20, ndũmĩrĩri ciakuo ndũrĩ handũ hegega ũngĩciona gũkĩra WhatsApp channel ya Inoro FM. Awona wathiĩ harĩa wonagĩra status, ũsearch Inoro FM, nĩ ũgũtuona hau, nĩ ũkuona mohoro ma matũra maingĩ ma nĩ ũgũkinyĩrwo nĩ cia mũndũ wĩtagwo Kĩrũga wa Thuku, ũcio nĩ wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Cingo Thaya, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere currently. In the meantime, you're welcome ha Njuguna Elimu Official thĩinĩ wa mĩtambo o harĩa hothe ũngĩthura, ha mũndũ gwĩtwo Karwĩmbo Mũkũrino, no ha Karwĩmbo onaho no ũkũhiũha kũmuona. Na thutha ũyũ nĩ wega tũkwĩre atĩ ũmũthĩ aramithi wa ũgima wa mwĩrĩ, tũrĩkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Dr. Kinothia Njenga, ũcio umaga kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Ann Medical Center. Ũmũthĩ tũharĩrĩirie kĩndũ gĩgwĩtwo questions and answers session. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ciũria ciaku ciothe. Ũmũthĩ tũtanyĩte gũcokia ciũria 3000. Ũka karibu sana, tũcocwe twĩ hamwe. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Haro. Haro, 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 wĩ mwega na mambura maya ma rika rĩa by election? Ndirĩ na uru. Eh? Mbere ndagwakirwo atĩa matũra makwanyu mũjuri? Matũra ma gwitũ mũjuri nĩ mega. One hũ. Imwana no ithiĩte na mbere na gũkĩrua na cikĩrĩ o kuo. Ye, Wambũi na arĩ o hau. Arathiĩ na mbere na gũkĩgucio. Ĩĩ, rĩu ĩrĩ hakuhĩ nĩ nyonire agĩtuĩra mata mwena, ndamenya no karakiki. Nĩ ũrĩa gucĩtio. Nĩ mũgucie, nĩ mũgucie na no karakiki. Ĩĩ, rĩu nĩ gakinyĩte rĩ, nĩ harĩa rĩragwo rĩu nĩ rĩtete nĩ nguo. Rĩtete nguo. Nĩ rĩtete nguo. Na akĩrĩ o hau. Na ciana nacio icio ingĩ ikĩrĩ o hau. One hũ. Na itirĩ iramenya nĩ gũgũka kageni. Ĩĩ, itirĩ iramenya no kũrĩũka kageni. Itiratindanĩrĩra. Itiratindanĩra ona itirĩ na ũhoro. Gagĩũka gagĩũke tu. Kwanyu gwakĩrwo atĩa? Gwitũ nĩ kũhoroma. Waku nawe? Wakwa nĩ mwega, nyina irimũ. Ndarĩ handũ na problem. Alright. Generally speaking. Oh, yes. Well, ndikumugĩra igana kwa igana, no as of mahinda marĩa ngũkiumaga rĩ, one ndananjĩra ũru ĩkuo. Na wamũrora onawe? Ndakĩmũra ndinone na thĩna. Ndũĩ no agĩkuga no wamũrora ũguo ũkona na mũciĩ ti mwega, kĩhiko gĩkĩ nĩ kĩrathingitha. Ta kĩmera gĩkĩ rĩ, kĩmera gĩkĩ ndatũra tũra itahetwo rũtha rwa paternity. By the way, nĩ ũgeretie. No nĩ kĩmera ũkwendwo gĩkĩ ndĩkuo. wĩrutanĩrie next year ĩtanakinya na harĩa August-inĩ, August September rĩ, August September rĩ, ũkorwo ũgĩthiĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithembe ĩno ĩkagĩko nĩ ndĩrona niĩ nĩ ndĩrahoya ũtorania. One hũ. Tondũ niĩ nĩ kĩndũ hau February-inĩ, March. Ũngĩkorwo kwagĩa ũndũ Ũkorwo mũgeni. ndiũĩ wega tondũ na matikiugaga. Anyu nĩo maugaga rĩu ndũ ũcio nĩ ũndũ mũgeni mũno harĩo. Ithuĩ rĩu nĩ twamenyerire. Ĩĩ, no ndagĩka o yothe njigue nĩ athiĩ, ndakora gũtarĩ kĩraĩ mũciĩ rĩ, ũkĩmenye menyaga magũka na kamũndũ kahana. Rĩu rĩ, by elections by elections nĩ irathiĩ na mbere. Hĩ, na ici nĩ tũgũciĩta gũciĩta nĩ tũgũtiga gũciĩta by elections, mũthuri. One hũ. Hĩ, ciĩna side shows nyingĩ. Ciĩna korokoro itahana. Kũrũ no wĩcirie ona ti Kenya kũrathuranwo, no wĩcirie nĩ Afrika tũrathura mũthamaki. It is true. It is. There's so much hype. Atĩrĩrĩ, O kuma muthenya wa ira rĩ, mathaa ma hwaĩ-inĩ rĩ, nĩ kũratuĩkaga atĩrĩ kũrĩ na andũ mena njama cia kũiya kura. Which na tũrona pressure. Na tũrakĩona pressure ĩraragio nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo wa Malua, makiuga kwĩna kĩhĩri kĩgima kĩa kĩa ballot papers, na horo kĩa maratathi ma gũikia kura. Na anga nĩ maramenyaga tondũ rĩ, harĩ kamwaki ndona kũrĩa mbere gakĩtio handũ na mahuti, na hena tũratathi tũrĩ hau, na caption ĩrauga atĩrĩ, anga maratathi ma kũhanaga kura. Maratathi of ma which kũhana okay, kura, nĩ ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde tondũ ndwĩga witũ e kũu, na atakĩrĩ aratwĩra rĩ, Atatwĩrĩte tũtingĩamba tũtiũĩ. gũciĩtĩkia. It is true. Rĩu icio nĩ iria ciĩtagwo fununu. Kwĩna fununu. Atĩrĩrĩ, icio nĩ imwe. Ndeto iria Ingĩ rĩ, nĩ cia mũthuri wĩtagwo Kĩrũga wa Thuku. Arauga nĩ mũkunyange nĩ CS mũtu, nĩ mũthuri akiuga nĩ akunywo to wega. No ndĩraigua atĩrĩrĩ, no ndĩraigua atĩrĩrĩ, waithe wĩtwo Kĩrũga nĩ mũrata wakwa mũno. Nĩ Wa aranjĩraga gwitũ. atĩrĩrĩ, nĩwe mũrahe MP. Oh, Kĩrũga MP Wothaya. Okay, angĩhoya no aheo. Ah. Ah, wow. Okay, ndũĩ niĩ Kĩrũga nĩ my friend. No menye nĩ mũndũ wa itũra. No menye magongona mothe. Cingana kwanyu ti hanene. Atĩ ti hanene, ti ithuĩ tũkĩrigainie ciria, tũgĩthiaga taũni ĩmwe Othaya, arabu rĩu Kĩrũga tũgakorwo nĩ tũyaine mũno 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 mũno, tondũ nginya magongona make nĩ ningoo ndĩ MC, na igongona rĩothe rĩrĩkorwo kuo Kĩrũga nĩ agũka. So nĩ mũndũ we have a lot, we share in common. Ũmũthĩ rĩ, kagoti kau agũthiĩte nako niĩ ndĩkoĩ. Gaeru. Na ti ka UDA kagoti kau. Kagoti kau Kĩrũga thuku nako rĩ, ti ka UDA. Ndĩroria atĩrĩrĩ, reke tũcoke ikinya rĩmwe na thutha. Korwo kĩama gĩake kĩa UDA gĩtikũhũranagĩra kũu kana gĩathurire rangi wa red rĩ, angĩgũthiĩte onako kana angiuma na ka red? Kĩrũga arauga atĩrĩ, kagoti kau ti ka UDA, nĩwe wegũrĩire na mbeca ciake. Kwĩgũrĩra ti ũhoro. Rĩu ti ka UDA, nĩguo aragio akauga kagoti kau ti ka UDA tondũ UDA yamũgũrĩi no nake rĩ, nĩ harĩa twandĩkaga compensation atĩrĩ tũrĩ 80, tondũ ũhoro ũcio twawandĩkire tũrĩ o 80, ti tũrĩ 7. It fell on deaf ears. For sure. Kĩrũga wa thuku rĩ, Kĩrũga wa thuku rĩ, nĩ ekwĩhĩtie kũringana na mawatho ma ithurano, nĩ tondũ mawatho ma ithurano marakwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya wa gĩthurano rĩ, one, ndũngiũha mũingĩ ũgũthure, ndũngiũha mũingĩ ũgũthi ũgũthure, that is, kana ũthure candidate ũrĩa we ũrenda. That is one. Two, ndũngĩkĩra nguo ciĩna marangi kana ci brandĩtwo nĩ kĩama, cina marangi ma kĩama. Let's say, for instance, andũ othe nĩ moĩ atĩrĩrĩ, kĩama kĩa Jubilee rĩ, gĩkĩraga ndune red na kahwaiti na kanini. Kawaiti kanini. Haya, andũ othe nĩ moĩ kĩndũ gĩgwĩtwo UDA rĩ, ĩkĩraga yellow na green kaminjũ ga kũminjũkĩrwo ngirini na kawĩirũ kani kani kanini, wona i. But hĩndĩ ĩrĩa ũngĩthiĩ wĩkĩrĩte nguo na wĩ agent na nĩ cira suggest atĩ we ũranyita mbaru mũrengo ũrĩkũ rĩ, nĩ ũra malpractice Nĩ gwĩka ũru. kĩithurano. Rĩu rĩ, wona i. Kĩrũga rĩ, Njiguire rĩu atĩrĩrĩ, nĩ JB nawe Kĩrũga utatoka huku. Nake nawe Kĩrũga toka huku, what are you doing here? Ndwĩnda mheshimiwa. Rĩu nĩ macokanĩirie, aca we mũturi. Koinangainĩra ũĩ na arĩa ndoĩ nĩ mathire maitho. Andũkanjĩre. Aca we mũturi. Mũturi ũrakĩnyingata na nĩ niĩ niĩ ngĩrĩ agent wa thende wa mũthende. Niĩ ndĩrandira ciario rio uma. Niĩ ndĩrĩ wa rio niĩ na Kĩbandĩ. Na ndikĩrĩ na ũru niĩ hapana, hapa ni Mbere North, toka toka na Kĩrũga nĩ ũkuma gũkũ we. Anyonirie ngita. Harĩ ũndũ Kĩrũga arũmirwo na mũturi ndanenda ũteithio. Habana. Former CS ndanenda ũteithio, amũrũmire we mwene. Na nĩ nyonire kĩrũga nake no arĩ kaguoya. Nĩ amakire. Niĩ mũturi ona arĩ kwa watangĩkĩnjoya ũguo. Nĩ ngũikia igĩrĩ. Ona ũrĩ former CS. Nĩ ngwamba gũgũtindĩka igĩrĩ we. Kĩrũga ugire atĩrĩrĩ. Ore ena igoti, ena igoti rĩa yellow na apron ya na pull neck. Pull neck yo ya yellow na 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 ngandũ na tũratũ twa you know. Erirwo atĩrĩrĩ. What are you doing there? Kĩrũga, get out. No, you have to go. Niĩ ngĩrĩ agent wa thende wa mũthende. Uma ũgathendere nja. Kĩrũga ndakugaga nĩ akũhutio. Harĩ ũndũ aiguire ndwara cia CS. Harĩ ũndũ aiguire ndwara cia CS. Cia mwamũrania rĩrĩ. Metagwo atĩa mahĩndĩ maya makohaga merĩ? Nĩ Lunar Eclipse. Acoka ahũrwo kĩara kĩa njugura. Nĩwona njugura? Ahũrwo kĩara hau. Nĩ CS. Athire kũrutĩra press conference nja. Rĩu ekĩrĩte ngirini. Rĩu ena ngiri. Tuga atĩrĩrĩ. No no nake mũndũ ũcio na nĩ wakiri nĩ amani handũ angunyangĩte gũkũ. Atĩrĩrĩ, ake mũndũ ũngĩ Peter Kaluma. Peter Kaluma MBS MP. Riuma nĩ ndeto irĩkũ ici matũratheka Ngai. Atĩrĩrĩ. Sorry mwathani kũrwaga gũkahana ũguo rĩngĩ. Atĩrĩrĩ. No nĩ tũrauga atĩrĩrĩ. Andũ arĩa mekuo ũmũthĩ ũyũ rĩ, they don't need parties nĩguo marire kura iria maikĩtie. Nĩ tondũ cia macikirie kura to begin with. It is true. Ona, they can defend the votes yes themselves. It is true. Tũrahoya na ihoya rĩa atĩrĩrĩ, ti ũndũ, ti process ĩngĩtuĩka chaotic. Aca. Ti ya mbara. Ti mbara. Kũrira in a civilized manner. In a civilized manner ya rĩrĩ. Kura ciaitwo harĩa metha igũrũ rĩ, tondũ ndigwĩciria kũrĩ kũndũ kwĩna by election igĩrĩ. It is just one. No, ĩmwe, Nĩ kũndũ wakorwo nĩ Mbere nĩ MP, Kariobangi MCA, You see, Naroko MCA. Kũu guothe So ithandũkũ no rĩmwe. Ithandũkũ no rĩmwe. Rĩmwe rĩmwe ũguo. Gũikaria kura rĩ, rĩonoranio haha. Ithe ndũrĩa tuonagio ballot. Ng'ania. Ũmenye rĩu nĩ ciatiga, itigĩtie ndagĩka nini itige gwĩtwo ballot, rĩu tũciĩte votes. Cast. Cast votes. Cast votes. Nĩgetha rĩu tũcoke tũciĩte kĩ? Votes, votes counted. Tondũ rĩu bado no cast. Rĩu ona ciatuĩka hau nĩho igũkorwo rĩu irĩ kura. Thaa ici ti iratuĩka kura. Bado no ballot papers. Ciamakwo rĩ, rĩu ĩgatuĩka kura. True. Rĩu nĩgetha ikinye harĩa rĩu ikwandĩkwo rĩ, ĩkĩrutwo guo yonanio rĩ, reke ma agent mothe mone. It is only safe that way. Macoke fomu ya matũra rĩ, okorwo nĩ ya ward rĩ, fomu ĩyo nĩ ngũrani na ya sub county. Na of course nĩ ngũrani na ya senate. Tondũ nginya Baringo maragĩthura senator. Baringo marathura senator. Koguo rĩ, that can only, it is only needful. Yes. Atĩ agent mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ rĩ, agent acio maheo fomu ĩrĩa ĩtarĩte kura, makaheo makahũra mbica. Yes. Na magacaina. Na magacaina nĩ weno. Nĩgetha andũ othe gũtikanagĩe na ihinda rĩa gũthiĩ gũcirĩra. Ĩto no mwaka ũmwe ũgĩtigaire really. Tũngĩwambĩrĩria macira. Cira hau rĩ. Nona ĩ? Nona ningĩ tũkugaga atĩrĩrĩ. We have to be very civilized. Very. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũrira kura, even as we want to protect the votes. Tondũ hena mũthuri ũmwe nyonire wa kũrĩa gwa mũndũ ũgwĩtwo Seth Panyako. Seth Panyako akoragwo arĩ atũrĩte arĩ SG thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Manathi. Na nĩ arũgama mũmbunge. Rĩu nĩ ararũgamaga mũmbunge. Na wa Kasipul. Kasipul. Na nĩ atĩrĩrĩ. Nĩwe ũtũrĩte arũgamĩrĩire nurses. Kwa naona akiwa very familiar. Nĩ SG wa ngwatanĩro ya Manathi. Hena kanda ĩmwe ĩrutĩtwo nguo ciothe. Kũu nĩkuo gwĩtagwo na gĩthũngũ gũstripwo nũi. Gũstripwo. Hena kanda ĩstripĩtwo na ĩgacoka ĩkahũrwo mũno. Na nĩ ĩrauga atĩ ithuĩ tũraumĩte Nairobi, anga tũroka gwĩka atĩa. Ĩrauga nĩ haha baba dog. Atĩ marathiĩte kũiya kura kũu nĩgetha maigĩre candidate wao. Now, ĩkarutwo nguo na ĩkahũrwo mbara nene mũno. Njeke Even as ta we, even as we protect the votes, Ah, reke andå acio tũtigakinye matige hau. kũrutwo nguo, because Ah, dignity ya mũndũ ũcio, tondũ mũthuri na twana twake na mũtumia rĩ, Na andũ ao. kũmuonania macaga make kĩng'ang'a-inĩ rĩ, Ti wega. it is immoral. It is really. very very immoral. There is no business atĩrĩrĩ harĩa hekũiyaga rĩ, nĩ kuma mbaru, kuma gathũri kwambata nginya kamũtwe, kuma gathũri gũikũrũka na thĩ rĩ, ũrorete na gũkũ njohero na kũrĩ Ona gũtiũĩ kũrĩ kura Gũtirĩ ona ikũiyagwo. gũtirĩ handũ kura ona kĩrĩa kũreka nĩ kũgega, nĩ gũteng'era ĩgũteng'era, gũtiuma na biacara whatsoever Ah, thĩinĩ wa that one. wa wĩici wa kura irĩkũ. Iyo nayo Let us- iyo iyo let iyo, us iyo. at least be civilized ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũrira kura, nĩgetha tũtikae kuona ta mũthuri ta ũcio, ta hihi ena twana na mũtumia rĩ, it is very bad. Thaa It ici is ũrĩa very thaa shameful. ici ũrĩa marerana rĩ. He is very demoralized. Ona Karuma no athondekirwo. Mani Karuma ĩgũkomagio kerwo skiza ground. Skiza ground. Ani akometio oetwo igũrũ. Na nĩ na nĩ mwecimio mantia ũtheka. Mũmbunge Na nĩ mũmbunge mũthure. mũthure mani. Na arĩa magũkĩte kũmũrandũra mani baba matunywo binduki. Na ici bunduki bunduki iratua makorobia kũu. Atĩrĩrĩ, atĩ we are asking our people, Let's not do that. Tutuike a bit more civilized ũhoro wĩgiĩ, because you see, that is how countries ban. Ũguo ta imagine atĩrĩrĩ, rĩu to mbere nothi, nĩ mbere nothi, nĩ mbere east, nĩ Embu taũni, nĩ Rĩmuru, nĩ Kagonye, nĩ Kwambĩra, nĩ Ndeiya, Guothe nĩguo tũreka all mũthenya over ũcio. kwĩna ithurano and such business nĩcio irathiĩ na mbere. No, Do you see how chaotic it would It can be? be very chaotic. However, mahĩtia maya mothe rĩ, maroneka no gũtuĩka kũrĩ mũndũ ũrauma kwao Athiĩ agathiĩ kwene. agathiĩ Ta rĩu kũndũ kũu Karuma uma ithe ti wa Homa Bay town. Ĩĩ, nĩ wa Homa Karuma Bay town, ĩĩ. no kũ nĩ kũra au nĩ haraihu haraihu nake. Nĩ hanene. Kũu Nĩ ũraigua hanene. gwa Panyako Kasipul Kabondo. No gũtigĩrĩ kũnene gũkĩra ũthaya Gwa gwa Kĩrũga. Kĩrũga na mbere. Thĩna wa rĩrĩ, Ndũĩ. thĩna wa Kĩrũga na Mũturi rĩ, Kĩrũga angĩhũrwo kobi njega nĩ Mũturi na Mũturi ore rĩ, ũmenye Kĩrũga ndoya angĩmũkinyĩra nakũ. Atĩrĩrĩ. CS nĩ akũhota kũnavigate kũu, athiũrũrũke haha, athiĩ ũguo ũguo etane, no menye andũ acio nĩ maramũmenya. Amenye ndĩrĩkunũka kĩa njokoma. Kĩa njokoma. Kũgerera kũrĩa ndĩrĩgera ndĩrĩkunũka. Na ndĩringa rũĩ magũrũ, ndĩringĩra hana. Ũmenye Kĩrũga angĩguthũrwo hau, andũ acio marĩ hau mbere matimũĩ. Ndũĩ Kĩrũga ona handũ ha gũthiĩ mbere no thirĩ kabangĩra okire haha Kariũmbangi. Nĩ haku hakuhĩ. Nĩ haku, it is near. Mbere nĩ kũnene angĩgakinya kũrĩa guothe aringĩte. Ati imagine ũhũrĩirwo kũnene ũguo, ndũĩ ona kamũira ũkũinũka wonanie harĩa ũgũthirwo nĩ wĩimbũkire. Thĩna nĩ rĩrĩ, thĩna nĩ nginya andũ a kũu mangĩkorwo ũkĩhũrwo rĩ, no gũteithĩrĩria Mũturi ona marĩ a opposition. Arabu nĩ maraigua andũ rauga atĩrĩrĩ, matirauga atĩrĩrĩ, nĩ mũthendeko mena gatũni kao, we ndũkarĩ. Nona kũu ũraigua ithurano icio. Ĩĩ. Akorwo nĩ ta CS Mũturi rĩ, ona aya marathura aya angĩ, aya wa mũthende rĩ, mangĩkora Mũturi akĩhũrwo, mena attachment nake ũmenye gũkĩra Kĩrũga. gũkĩrũga gũkĩra Kĩrũga ũguo mangĩamba matikũmũmenya. Mangĩamba kũmuota othe. Mangĩamba kũrigwo kanda ĩno nũ, kanda ĩno nũ, maigua atĩ nĩ MCA kũ, ti MCA waku atĩ Nyĩrĩ. Ũthaya. Ti Nyĩrĩ, Nyĩrĩ. Ai, ũthaya tũyo Kĩbakĩ. Tukio Gĩbakĩ toka ũthikĩrĩrie ground. Ũthikĩrĩrie ground kĩa Nyahi. We ought to be a bit more civilized Eh? ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrĩa tũkũhandwo kĩndũ gĩgwĩtwo by elections ici. Yes, true. And going forward, nĩ tondũ no tũreharĩrĩria rĩ, you see, we are getting our tools ready. Nĩ tũretio civilization ĩkũranĩire ĩgithĩ. Ah, nĩ mahĩtia ũrĩa rĩ, Mehia mũno. Ũrĩa nĩ mahĩtirie mũno nĩ kũingata Kĩrũga witũ. JB. No nake Kĩrũga Wĩmani ekuga sita sign, sita sign, ĩno arege gũcaina okorwo nĩwe chief agent wa kĩrĩa. Na nĩ etire kĩrĩa Ĩĩ, press nĩetire press, conference. amani, eh. Ndĩmonire na andũ a Citizen. Njiguire ũrio atĩ nĩ kanda ya Citizen, ũgwĩkaga atĩa gũkũ na yerũ? No, it is my cloth. I use it even for weddings. I go to wedding. Gũkũ nĩ ũhiki kũrĩ no. Ah, nũngĩ wotwo ũmũthĩ. Ũrĩa Aya, andũ nĩ mahũrahũrwo we. No bahati rĩ, ti mbara ĩrĩa njũru. Hapana. Ah, Rĩu karuma rĩ, karuma ona ndikwĩra mũno tarĩ kũhũrwo ta gũthikĩrĩrithio thĩ, ta gũthikĩrĩrithio thĩ, ekũnjagio gũtũ akerwo ngiraũndi ũrĩa ĩroiga. Kai. Na kũratuĩka Na ũmenye ndũgathake na kũndũ gũtarĩ kwanyu. We. Ũrĩa gĩa kaheho. We. We ndahũrĩirwo karanji hĩndĩ ĩngĩ kũhei. Kũhe cia karanji ithuĩ ũrĩ ndirikania kũhe. Abu thĩna nao andũ a Ndahũrĩirwo Citizen rĩ. karanji. Andũ a Citizen onao rĩ, Ai. onao nĩ makwendwo magĩe na decorum nĩ ũndũ wa ciana citũ. Ũmenye rĩu mũtakĩrũgano akũinũka baba baba ĩ karĩ kĩ ũrakaire? Eh, baba baba, karĩ kĩ ũgũkayaga? We sio mimi. Igakome kwenda. Ũkome kĩrĩa kĩnene nakĩo gĩgoka. Ai. Baba ĩ, tebu nyone guoko. Kũrĩkũ? Kũrĩa ũkunyirwo nĩ mũturi. Hey Baba, Olodumare, my one and only. The giver of life, iko tunanapa. Mesimama 'cause uko na mimi. You never let me go. Mipaka yangu umeitanulia mbali. Even sky sio limit kwa ikibali. Hata haters wanashangilia kwa ndani. Umewawina oh. Sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba. Ndio maana niko tuli nimetulia. We unagabaya. Hata wale wananionea usuda, shabaha yao mbaya. Watapataje mwamba umenifunika, bure watataya. 'Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never, never, never fall. You got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never, never, never fall down. Niteleza Baba unaniinua, hujanitupa wala hujanijutia. Kama ni toba zimejaa gunia, ukweli kwamba tumenihurumia. Ningekulipa nini kama ungetaka nilipe jema moja moja, maana hata hii pumzi nayovuta hakuna dola ingetosha. Na kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, maana niko tuli nimetulia, wewe unagabaya. Hata wale wananionea usuda, shabaha yao mbaya. Watampataje mwamba umenifunika, bure watataya. 'Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. Joel Lwanga rwĩtagwo Got me where you got Olodumare arũrakinyia ndagĩka ithathatũ inya itigarĩte mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa ndagĩka ici inya itigarĩte, nĩ wega tũkwĩre atĩ mũthenya wa rũciũ, it's a feel good Friday kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Quiff Sound Station Lounge, mwena wa Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Hĩndĩ ĩno tũgakorwo twĩ mwago-inĩ mũnene ma wa mĩaka 10 ya Inooro TV, mĩaka 10 ya kĩndũ gĩgwĩtwo mwago mohoro makinyanĩru, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ. Tũtũngane twĩ hamwe kũrĩa gwĩtagwo Quiff Sound Station Lounge Mwea, thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Tũigue mwago twĩ hamwe thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũgithi mũnene ma wa Inooro TV, Inooro FM na kĩndũ gĩgwĩtwo Viusasa. Hey Baba, Olodumare. Akuo tũgoka tũtigĩre atĩ nĩtwagũkundia mwago na mũndũ ũgwĩtwo Mike Mũrĩmi wa Cuka wa Mũcendo na mũndũ ũgwĩtwo Shomba Junior. Mũthenya wa rũciũ kũrĩa gwĩtagwo Quiff Sound Station Lounge Mwea Kirinyaga, gũtigakorwo gũkĩonanwo nĩ tondũ njorua cia mũgithi, mũndũ ũgwĩtwo Joy wa Macharia, DJ Mark George na mũndũ ũgwĩtwo Jonato Gĩkonyore magakorwo mekuo live. Hau tũrakwĩra kosa uchekwe na macio magĩthiĩ na mbere tũkũhutĩria cia kĩndũ gĩgwĩtwo changamukia. Krisi. Changamukia Krisi bwana. Gũkũ nĩ kũrĩa kwa Inooro FM, kũrĩa mambura ma Christmas mambĩrĩirie tene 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 o rĩu ngengere. By the way, twatigie thikũ igĩrĩ Yes, tũkorwo yes. tũkĩingĩra December. Twambie Fe, Feliz Navidad. Navidad. Feliz Navidad. Igua. Feliz Navidad. Es quiero a mí insistira. No rĩu tũtanakinya hau rĩ, Ĩ ithuĩ bwana. bado mwago wa Christmas nĩ twambanĩrĩirie naguo na nĩ tũrakorwo tũgĩkũnengereria mbeca. Twĩna kĩmanjĩka kĩa mbeca kĩrĩa tũkũharĩrĩirie nĩgetha ũkorwo ũkichangamkia krisi ũrĩ na kĩndũ mũhuko. Ithuĩ gũkũ o mũthenya o mũthenya tabarĩra-inĩ citũ ciothe wĩna mweke mwega wa gũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca baribari. Yani kwĩna makiri ma mbeca kũngĩkinya atĩ nĩ ũgũcokia ciũria hũthũ ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Ciũria ici ũrorio na iria ũracokia na njĩra hũthũ mũno, gũtirĩ kiumĩte nja wa ũhoro wĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Ũrabatara kwamba kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ nĩgetha ũkorwo ũgĩcokia ciũria iria ũkũrio, na njĩra ya kũingĩra kuo nĩ hũthũ makĩria. Ũrabatara o thimũ yaku ũhũre star 236 star 2 hash. Atĩ atĩa? Oya thimũ yaku ũhũre star 236 star 2 hash ũcokie ciũria, ũingĩre draw-inĩ wĩhotanĩre mbeca baribari. O ũrĩa ũracokia ciũria maita maingĩ ũguo nawe noguo ũregwetanĩra, noguo ũregwatĩra mĩeke mĩingĩ ya gũkorwo ũkĩĩhotanĩra mbeca ici. Angĩkorwo nĩ ũgeretie rĩa mbere, geria ona rĩa kerĩ, geria rĩngĩ, geria rĩngĩ na rĩngĩ, nawe noguo ũgũkorwo ũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya gũkorwo ũkĩĩhotanĩra mbeca ici. Ũgwĩka atĩa? Ũgũthiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku ũhũre star 236 star 2 hash ũkorwo ũkĩĩhotanĩra mbeca ici. Changamkia krisi thĩinĩ wa Inoro FM, hũra star 236 star 2 hash. Karwĩmbo nĩ wateng'era mũno, wacha nikupeleke pole pole. Oya thimũ, chukua simu, tiga gũtigwo na thutha hĩndĩ ĩrĩa tũragaya mbeca ici. Reke onawe ũkorwo ũgĩchangamka haha tondũ nĩho mbeca irĩ. Kwĩna makiri ma mbeca marĩa tũraneana. Nĩ wanyita thimũ yaku, hingũra ũrĩa ũhingũraga, thiĩ harĩa ha kũhũra thimũ, ĩkĩra star 236 star 2 hash. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na ũigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Oh yeah. Icio nĩ cia kĩndũ gĩgwĩtwo changamkia krisi. Rĩu ona twacokereria tũgũcokereria na gĩthaa gĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na gũcũacũa ũmũthĩ. Nĩ wega tũkũhutĩria atĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũgũcokia ciũria ciaku itanyihĩire 3000. Ciũria ha 22989 icio ihutainie na ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tondũ gĩthaa gĩkĩ kĩngĩ tũtanyĩte mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga oke atũthathaũrĩre maũndũ maingĩ ma marĩa mahutainie na ũgima mwega wa mwĩrĩ. In the meantime, mohoro na njĩra ndaya thutha mohoro ma gũtemwo. Thutha ũcio tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrino. Good evening. Rĩu nĩ thaa 11. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Ũgeni mũtare Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Mĩhang'o ya ithurano nini 22 bũrũri-inĩ guothe rĩu nĩ gũtirihwo ĩratirihwo kũringana na watho wa gĩthurano. Nĩ ithurano ciambĩrĩirie thinacara ya rũcinĩ na rĩu thutha wa gũtirihwo ũtari wa kura ũgĩtanywo kwambĩrĩria iceceni-inĩ cia ũikĩria wa kura mbere ya kura icio icokanĩrĩirio iceceni-inĩ nene cia ũtari. Na kũrĩa mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu ithurano igĩtirihwo, mbeũ njĩthĩ maugĩte mauma cemba gũtigĩrĩra gũtirĩ nyanake ikũrehwo mwena ũcio gũthoga gĩthurano. Hau kabere gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ nĩ marũgamirie ngari ĩrĩa megwĩkũaga thutha wa kũmĩkũa ĩgũtũmagwo kũrehe wagagu, na ta ũrĩa mwandĩki witũ Anthony Ndwĩgara atarĩria, maugire matigwĩtĩkĩra matua mao makorwo magĩthogwo nĩ ateti. Itauni rĩa Embu mbeu mbithia kuma mirengo yonthe ya gĩũteti mathiĩte kwa memetho na gũkorwo makĩrũgamia ngari ciothe makwa magĩkĩra nganja ciĩna mũbango wa kũthoga ithurano iria irathiĩ na mbere mwena wa Mbere North. Thĩinĩ wa gĩtuo kĩa wenderia wa maguta kĩa River bakuvi na kĩvaro kĩa Moi Stadium tauni rĩa Embu, atwarithia a nduthi marĩ na ngwatanĩro ya mbeu mbithi nĩ marũgamirie ngari mũthemba wa Prado mamĩkuĩra ĩkuĩte andũ arĩa marĩ na muoroto wa kũthiĩ kũthoga ithurano mwena wa Mbere. Non-stop. Na hatuogopi, na mwenye anataka kuvunja sisi atuvunje. Na kama amri imetoka ati lazima wote ni one top. Na kama amri imetoka ati lazima watu wahongwe. Sisi hatutaki nini uongozi ya kuhonga watu, tunataka matendo. Kĩrĩa gĩũkĩvirire mbeu mbithi aya kũrũgamia ngari ĩno nĩ kumanagia na kuona namba ciayo iraenthiĩke na itikumenyekana na igakuwa icenjetwe. Tumeambiwa tusiangalie ndani juu polisi wameongwa. Juu wenye wameendesha gari bado ni wa polisi wenyewe. Mbona mnatumiza hivi? Tunarauka asubuhi kupiga kura, lakini mnakuja kupeana pesa hapa. Mnataka kuchukua uongozi kwa lazima. Na sisi wananchi lazima tuamue. Sisi ni sisi. Mbeu mbithi makiuga atĩ metĩkĩria andũ kwa makiuma mĩena ĩrĩa ĩngĩ ya bũrũri na gwĩkinyia kaunti ĩrĩa Embu marĩ na muoroto wa kũthoga ithurano iria cio mwingi nĩ ũbatiĩ kũbua mweke wa kwĩthura mũtongoria ũrĩa marenda. Naiba na tumeona hizi magari na ni polisi wako na hizo magari. Tunajua hivyo. Na tumeshuhudia na ndio hii gari iko hapa. Gari imepatikana hapa, imewekwa number plate na sticker. Wameweka manguzi na wameweka manguzi na kuna watu wame no atu wanakuna ewa ugo maabithaa borithi nĩ mekinyirie vandu vau na kuthara aria o maraengarire ĩno na kuthie nao ceceni ya borithi guku uthuthuria ukiambĩrĩria. Ngĩribotera kuma tauni rĩa Embu, mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Na kuwa kũrĩa mwena wa Narok tauni ithurano cia wodi wĩikia wa kura ũgũthiaga na mbere iceceni-inĩ 52 na mũnini wa komishona Narok ya gatagatĩ Kennedy Mwangome augĩte mĩhang'o ĩno ndĩnakorwo na mĩhĩnga mĩingĩ o tiga ngucanio nini cia atongoria gĩceceni-inĩ kĩa Masikonde. Na rĩu ona mĩhang'o ya ũtari wa kura yarĩkĩrĩra iceceni-inĩ cia ũikĩria wa kura, kura icio igũcoka icokanĩrĩrio gĩceceni-inĩ kĩnene kĩrĩa kĩrĩ thukuru-inĩ wa Masai Girls. Jina langu naitwa Kennedy Mwangome, naibu kamishna wa Narok ya Kati, na siku ya leo tumeweza kushuhudia uchaguzi mdogo wa wodi ya Narok mjini, na katika tuko na vituo 15 ambavyo viko na polling stations 52. Katika polling stations zote watu wameweza kujitokeza tangu alfajiri na wakapiga kura yao bila ya utata. Ndani ya vituo vyote hatujakuwa na shida yoyote, na kama tulivyowashua jana kwamba watu wote wataweza kupata nafasi ya kupiga kura katika hali ya usalama, ndivyo ilivyokuwa kufikia saa hizi, na hatutarajii kwamba tutakuwa na hali yoyote ya ukosefu wa usalama ndani ya vituo vya kupiga kura. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ciũrĩtio itige kũgonderera na ikorwo ikĩhĩtana na ciĩko cia waganu iria cironeka. Aikari marauga ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na ciĩko cia njũragano mĩena ya Olkalau na nginyagia Oljororok. Patrice Mbili nĩ aramũrĩka makaya ma mũingĩ. Ciĩko ici cia kũiya ng'ombe na gũthĩnja ng'ombe ciene nĩ citũrakaitie mũno na tũkoria korwo no cikome ũmũthĩ. Ũguo nĩguo wendi wa andũ a Nyandarua, ũici wa ng'ombe ũninwo. Gũthũkĩte mũno tondũ kũrĩ aingĩ makĩũragĩtwo, wĩcirio ũcio nĩ ta wa gatano. Ihinda rĩrĩ mũingĩ matũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua ũraikara na hahũ igũrũ wa ũici wa mahiũ na kũhithũkagĩrwo nĩ ekinaĩ. Rĩu gĩkundi kĩa gũtetera mũingĩ kaunti-inĩ ĩno na kĩrĩa kĩũĩkaine ta Nyandarua Tuko Macho kũhĩtũkĩra atongoria akĩo na arĩa nĩ Daniel Macharia Mukua, Edia Muriuki hamwe na Joel Ngatia nĩ makũmithĩtie ciĩko ici makiuga ciragagia thayũ wa mũingĩ kaunti-inĩ ĩno, kũrĩa morĩtie na kũhinyĩrĩria thirikari kũhĩtũkĩra honge cia ũgitĩri kwĩrutĩra wĩra-inĩ wao na gũcinina kaimana iria marauga cirongerereka o gwakĩa. Na ta mũtongoria ũmwe gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Nyandarua kaunti yanyitanĩra na aikari matũra maya nĩ gũkoretwo kwĩna ciĩko cia mũthemba ũcio. Koguo nĩ tũroria county police commandant ete gĩikaro kĩa dharura kũrĩ agitĩri kana kũrĩ borithi ciothe thĩinĩ wa Nyandarua County mahote kũmenya ũrĩa makũhota kuongerera ũgitĩri kũrĩ aikari othe a Nyandarua. Ũgitĩri wongererwo, kĩu nĩ kĩhoto gitũ ta aikari a Kenya na makĩria mũno gũkũ Nyandarua. Andũ nĩ moragĩtwo mũno, harĩ mwanake ũroragirwo haha ũguo. Mwanake ũcio gũtirĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ ekĩte, no oragĩtwo ũguo hatarĩ na gĩtũmi. Ũguo tũkoria gũkũ security tũhe. Nĩ twenda kũigua andũ manyitĩtwo na magatwĩrwo magatwarwo igoti-inĩ. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ mũingĩ matũũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua ũcũngĩrĩire hathara nene kũhĩtũkĩra ng'ombe na mbũri ciao cithĩnje na ciĩthorie nyama. Na ningĩ ica ikuhĩ mũtumia ũmwe mũciĩ-inĩ wa Olkalou mwĩrĩ wake gũkorwo wĩ mũtemange na wĩ mũte gĩthaka-inĩ na itũũra-inĩ rĩa Nyakaria, mũndũrũme ũmwe nake gũkorwo e mũtihangie ũru. Reporter Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thinacara hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday tũgĩcũacũa cũacũa round 2. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ cũa cũa. Tagwo Fantas Kĩrago kuma Doha, Qatar. To gũkũ mũciĩ Richmond, Virginia, USA. Ĩtagwo Wairimu ũrĩa ũikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Njĩtagwo Joe Kĩarie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wanatua Wangũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya cũa cũa. Thikagĩrĩria cũa cũa. Nyumaga rĩndiũ-inĩ njigue na karwĩmbo maingĩra. Ĩkandathima ona ĩgatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you, thank you, thank you. Hihi nĩ wĩitheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash wĩihũrie ciũria na ũtuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Reke ngũcokerere oro rĩngĩ na ngwĩre atĩ gĩtũmi kĩnene kĩa mĩtino barabara-inĩ citũ nĩ ndereba kwaga kĩharĩro rĩrĩa aratwarithia ngari. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndereba gwĩtĩkĩra gũtwarithia ngari akĩmenyaga atĩ ngari ĩyo ĩna thĩna ta kwaga kũnyita mburĩki na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, magũrũ mathiru mbano na maũndũ mangĩ matiganĩte. Ũndũ ũngĩ wĩyumĩragia na makĩria mũno gwĩ gũkinya hĩndĩ ya thigũkũ na nĩrĩo akui a mũingĩ moigaga kahũa kao nĩ keruhĩte wega nĩ ndereba gũcenjia ruti na gwĩkora magĩtwara thii barabara-inĩ iria matamenyerete kũgerera. Ũkoraga ndereba agĩtwarithia ngari na thibindi ĩkĩrĩte gĩthimi kana hihi ona na thibindi ĩtakĩrĩtie gĩthimi, na tondũ ndamenyerete kũgerera barabara ĩyo ahĩngĩcwo nĩ gĩthioro kana kĩndũ kĩngĩ kĩnini tu, ũgakora ndereba ũcio nĩ arũnda ngari na macũngĩrĩro nĩ kũrwo nĩ mĩoyo na kwaga ũguo andũ magatigwo monjete. Angĩkorwo ngari yaku nĩ ĩgũthiĩ barabara ng'eni nawe, nĩ wega ũtigane na mahenya maingĩ na ũtwarithie ngari yaku na ũmenyereri nĩguo ũthiĩ na ũkinye kũrĩa ũgũthiaga na ũcoke wĩ mũgima. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa ona ĩno yakwa nĩ njega biũ. Ah, hau nĩ hega, reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ, ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici, niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo, we kunyua airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime? Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunyua airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink, ũcoke ũhũre star 459 star 3 hash, ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunyua airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Aya, nĩkĩ nĩkĩ mani nĩkĩ gĩkonyore kĩũru nawe? Ndwamenya gũkakuire narĩ na mbeca na ndiĩ ndĩratũnga onakĩ. Atiga kũrĩrwo na niĩ baba witũ agĩkuire na agĩtigĩra mami na nĩndaremirwo kũruta mbia icio bengi. Rĩu mũramaka nĩkĩ? Kaĩ mũtaiguĩte ciĩgiĩ Unclaimed Financial Assets Authority? Acio nao nĩ a? Ndũkamake mũrata, nĩ ngũkuonia. Nĩ tũnyitanĩre o mũthenya mwambĩrĩrio nginya wa gatano tũgĩthĩrĩrĩka mĩtambo-inĩ ya Inoro FM, tũmenye maingĩ makĩria megiĩ Unclaimed Financial Assets Authority. Nĩ tũgĩcemanie thĩrĩrĩka, ũtũhe icio. Tupange ushinde na Viusasa. Tupange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Kujipanga na Viusasa. Mamilioni. Citizen Duka, the home of discount. It's big, it's better, it's the November price crash only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze kuexperience our November price crash on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of Discounts. Citizen Duka, the home of discount. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wandaro. Wandaro! Ĩni ũyũ. Fire si fire! Noma si noma! Nĩkĩ kĩu? Moto si moto! Nĩkĩ gĩa gũthũkĩra? Nĩ Wanjikũ wa nyina wa Njeri ahũrwo ira nĩ mũrũme. Aya. Ĩ atanduko akĩragwo fire si fire. No atĩrĩrĩ, kĩmũthuri ũcio wake atoĩ thikũ ici andũ matihũragwo kwĩna watho. Kwa Njorimu nĩ rĩrĩ. It is criminal kũhũra mũndũ mũgima. Akamũhũra na nĩ Dithemba tũrorete. Ndagĩka ĩno tũraria nawe rĩ, mũirĩtu ũcio ndarĩ kuo. Nĩ orĩte? Nĩ athiĩte. Kwao. Rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũndũrũme ũyũ nĩ akoima kwao ĩ, athiĩ agakĩrĩre thigũkũ kũrĩa ena thoni ĩ, kana ekũrĩa atarĩ na bamĩrĩ yake. Mũrathũkia Dithemba yanyu nĩkĩ? Akarĩa nuthu mũgate na thonda. Mũrathũkia Dithemba yanyu nĩkĩ? Ĩ na mbara. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa mũhonokia witũ aciarirwo. Nĩ ihinda rĩa gĩkeno. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũgũtha mũtumia ũkĩmwĩraga fire si fire, atĩ noma si noma, moto si moto. Ciugo icio ndiracienda. Nĩ ndĩrona ndakinya hau ũgakira. Ndiracienda mũno. No andũ aya akĩmũgũthaga ngundi akamwĩra fire. Tũkari tũrĩa twa Subaru rĩ, tũrĩ o kuo. O, tũtũ tũnini. Ĩ, tũrĩa tũ Subaru tũtarĩ namba. Twĩkĩragwo namba na karatathi. Na twĩkĩragwo namba tũgĩkinya harĩa tũgekĩrwo ĩngĩ. Wandaro ithuĩ tũkũiyĩrwo nĩ Subaru tũtwarwo kũ. Athuri a mĩaka itũ rĩ. Ona anake acio mangĩgĩtũhũrĩra ohe haha. Tũtigane na ndeto icio ĩ. Tũkarĩa thigũkũ na atumia aitũ. Atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ amenyerere ĩ. Ĩ nĩguo. A make sure nĩ arĩa thigũkũ mena mũka. Ĩ na ciana ciake. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtwara side chick nja. Ona side chick ĩyo rĩ, nĩ tware chicks ciayo nja. Ĩ kweli. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Njogoo nĩ ithiĩ citware njui ciacio mĩciĩ thigũkũ. Ĩ tondũ Wandaro tũtikũhe hiti kerĩ. Haya. Tũtingĩhe hiti kerĩ. Nĩ ĩrarĩte hau gatagatĩ-inĩ. Rĩu nao nĩ iganĩre. Ona side chick ĩno rĩ, nĩ ĩreke naniĩ bamĩrĩ yakwa tũgĩikare nayo. O nĩyo hiti. Nĩ. Oh. Nĩguo mũthuri. Ĩ na ũrĩa thigũkũ wega tũngĩkĩũranwo. Ona ũrĩa thigũkũ wega. Ĩ. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wandaro. Kambuni ya Royal Media Services gĩcigo mbunge gĩa Tetũ ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makũharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩra ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi ona kũrĩa arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706 202203. The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Teto Honorable Jeffrey Wandeto na anyiti itemi angĩ, ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. O tũgĩthiaga na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya Inoro TV, nĩ tũrakũrehera mũgithi mũnene tũgĩcokia ngatho kũrĩ we mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ kwa mĩaka ĩyo 10. Mũgithi ũgakorwo kũrĩa Quave Sound Station Lounge Mwea wagatano gaka ga tarĩki 28 mweri wa 11 na rwĩmbo tũkaringithĩrio nĩ Mike Mũrĩmi, Wacuka wa Mũcendũ na Chomba Junior. Nĩ ũgoka ũcemanie na atangathi aku wendete Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Atangathi Inoro TV na Inoro FM onao nĩ magekinyia kuo. Nĩ wagatano gaka tarĩki 28 mweri wa 11 harĩa Quave Sound Station Lounge Mwea. Ndũkanatĩre. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩ ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Thank you. Cũa cũa. Tagwo Fantas Kĩrago kuma Doha, Qatar. To gũkũ mũciĩ. Richmond, Virginia, USA. Ĩtagwo Wairimũ ũrĩa ũikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Njĩtagwo Joe Kĩarie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wanatua Wangũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Shũa Shũa. Thikagĩrĩria Shũa Shũa. Yumaga rĩndiũ-inĩ Njũgũna na Karĩbo Maingĩra. Ĩkandathima ona ĩgatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you, thank you, thank you. Etagwo Elizabeth Nyambere araina akiugaga atiriri o tiga tu twĩtĩkĩtie ũrĩ muoyo, tiga twĩtĩkĩtie wĩ muoyo, mathĩna marĩa twĩnamo mangĩrĩ gũtũnina. Nĩguo na nĩguo na rĩu nĩ tũgĩtĩkĩtie mwathani akĩrĩ o kuo. Tũngĩkompairĩrwo mathĩna rĩ kwanja maitũ nawe to rĩmwe nyona ta kũrĩ hĩndĩ mani mathĩna inĩ gũkũ Inooro ndirĩ ndaigua mũndũ ũngĩ ũroria kana mũcara nĩ mũingĩ. No ithuĩ ithuĩ. Mani no ithuĩ ithuĩ tũtindaga tũkĩgia Jeff. We Jeff ũreka atĩrĩ mũratũrora rĩ? Hello, ũkugĩte thaa 8. Rĩu mũnene ithe nĩ kuma tũrauma na tũtirĩ tũrona ũndũ. Andũ aya angĩ matitindanagĩra. Angĩ matirĩ kĩeha. Mani wĩiguaga mũndũ na nĩ mweri 15 mweri ũyũ ũngĩ akauga ĩ nĩ twarĩhirwo. Atĩ ĩ mani mweri ũyũ ũngĩ. Mweri 15. Kũrĩ andũ marĩ mbeca. Gũkũ mũndũ ũronire wa rigi itũ rĩ no Njomo na Kamonde. Kamonde nĩ gakayaga. Kamonde Kamonde ũrĩa tũrĩhĩtwo thikũ ta ithatũ igĩthira rĩ gakĩambĩtie gũkũra kũrwo wega. No ũiguaga. No karaburiza mani. Kau rĩu nĩko ka rigi itũ. Ndũĩ mani thikũ ithatũ igĩthira ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkomba handũ hangĩ, especially wĩ mũrĩhe na ndũra service loan already. Atĩ nĩwe wahũthĩra o we. Kamonde gagĩũka gũkũ already gakĩrĩ na rũni. Ona bengi yagĩkenire mũno kandĩkwo. Ngĩona ha gũkanyitagĩra. Ngĩona gĩa kũnyita. One ũũ. Kahana ta ithuĩ nawe mani. Rĩu rĩ thaa 11:30. Nĩ kĩahingwo. Nĩ thaa 11:30. Kĩnyamũ nĩ kĩhinge. Irĩ metha igũrũ. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ rĩu andũ othe arĩa megũkinyĩte within itindo cia wĩikia wa kura rĩ by thaa 11 ya hwaĩ-inĩ rĩ othe rĩu nĩ maikĩtie kura na makoima. No mũndũ ũgũthĩgagĩrĩria gũturuma thutha wa thaa 11 ũcio ndagũikia kura yake nĩ gũtuĩka harĩ andũ arĩa mataneyumĩria ekũingĩra thĩinĩ wa percent ya andũ mirioni 8 a 2022 arĩa mataumĩrire gũikia kura. Rĩu ona no twarie na tũ predict no kũhotana tondũ ĩ kũndũ guothe tondũ ndĩngĩkĩ affect outcome ya gĩthurano ndwagĩrĩire. Rĩu ti ũndũ ũngĩcenjia. Ta rĩu gĩa kũrĩa mbere rĩ wa Mũthende rĩ na Karici rĩ tirĩ ũgũtiga ũrĩa ũngĩ na 5,000 kura. Nĩ close shave. Is it? It will be a close shave. Niĩ nguonaga atĩrĩrĩ, nguonaga ta ũrĩa ta mũndũ ũgwĩtwo wa Mũthende ta egũtigwo na ta kura 12,000. Nĩ agũtigwo no itigũkinya hau. Gũtigwo ndwarĩtigwo. Gũtigwo ndwarĩtigwo. No nĩ nyonire CS Mani akiuga atĩrĩrĩ mũtiikie kũrĩa mũgũikia mũtigũthaithwe mũtitinda mũgĩthaithwe. Kiume nĩ wathurana rĩu. Ikiria kura mũthuri. Atĩrĩrĩ nonetheless twĩ tayari no tũrona rĩu mĩhang'o ya wĩikia wa kura nĩ ya ũtari wa kura nĩ yambĩrĩirie hwaĩ-inĩ ũyũ. It is true. Koguo by muda wa thaa 1 hwaĩ-inĩ rĩ probably nĩ tũkona tũmoimĩrĩra twa polling station nini ona gũtuĩka the final results citigũkorwo cianĩrĩirwo itingĩanĩrĩrwo tũkamenya primary ĩna rĩ yuma na kura 800 he cio 800 rĩ 180 ciaheo mũndũ ũgwĩtwo Karici, 240 ciaheo mũthuri ũcio ũngĩ ũretwo Wario, na 300 ciaheo ti Wario Wamo. Wamo. It is true. Thaa ĩmwe hwainĩ rĩ tũkona polling station icoka ikompairĩte kura ciacio na igatara na igasubmit. It is true. Igasubmit fomu ciao. Ithuĩ ndũramenya o polling station nĩ ĩrĩ fomu yayo. Nĩ ĩrĩ fomu yayo. Rĩu imwe nĩ gũkorwo ci submitted harĩ itarĩro rĩrĩa inene rĩrĩa rĩtagwo tallying center. It is true. Ĩ githĩ? Nĩguo. My son nĩ karakena mũno. Nĩkĩ kĩragakenia? Baba, nimetajwa na nani? Na TV. Inasema aje? Thende. Ndĩkananagia thende. Tondũ getagwo thendekia. TV imenisema. TV imekusema aje? Inaniita kwa jina. Inakuita aje? Thende. Amenya kũhitithania tu kũ-intonate rĩ, nĩ gegũcaũndi ũrĩa gũtarĩ. Ĩno kaume ũru. Rĩu no mũhaka ũ-intonate wega hau. Rĩu rĩ, ndagĩtarĩ nĩ okire. Mũciĩ ũyũ. Na tondũ okire rĩ, twambe tũneane indo. Twambe tũneane indo. Tũcoke rĩu tũrike thĩinĩ wa kĩ? Wa ũhoro wa ndagĩtarĩ. Ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo mũrigitani. Oneho. Nĩ ndeto nene ya kĩndũ gĩgwĩtwo changamkia. Krisi. Changamkia krisi bwana. Nĩ mambura-inĩ maya ma Krismasi marĩa makoretwo makĩambĩrĩria rĩu gũkũ kwa Inoro FM atĩ nĩ tũrakorwo tũgĩkũnengereria mbeca, nĩ tũrakũnengereria makiri ma mbeca kuma kũrĩa gwa changamkia krisi. Ũrabatara o kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na nĩ ũhũthũ mũno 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 tondũ ũrabatara ciũria iria ũkũrio ũkorwo ũgĩcokia. Ũkũria atĩa? Ũkũingĩra kuo atĩa? Rĩu tega matũ ta mbawa nyambe ngũcanũre. Ithuĩ harĩa harĩ mbeca nĩho twendaga gũkwĩrĩra. Ũgwĩka atĩrĩrĩ, ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku nĩgetha ũhote kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Ũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũkũhũra star 236 star 2 hash. Kenjokere rĩngĩ, ruta thimũ, ndirenda gũgũtigana thutha tondũ tũtigũikara mũno tũtaneanĩte mbeca ici. Kwa hivyo chukua simu yako, oya thimũ, hingũra ũrĩa ũhingũraga batani, amba weherie ĩyo. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ harĩa ha kũhũra thimũ, tũthiĩ nawe nĩgetha ngorwo tũgĩkwĩtĩra mbeca ici haha twĩna Njũgũna. Oya thimũ, thiĩ ũhũre star 236 star 2 hash. Nĩ harĩ ciũria iria ũkũrio hau, we nawe ũcicokie, ũkorwo ũkĩingĩra draw-inĩ wĩhotanĩre mbeca baribari. Ciũria iria ũrorio ciumĩte o gũkũ thĩinĩ wa ceceni hakuhĩ nawe. O ceceni ĩno ya Inoro, akorwo nĩ ũmĩithĩranĩtie wega, no ũrio rũcinĩ nũ ũrehaga hagaria, hwainĩ nũ na ũ ũrehaga cũa cũa. O ũguo o ũguo, ciũria no ta icio ũguo, kana ũgakĩũrio mũmemereki ũrĩa ũrehaga tabarĩra ya cũa cũa etagwo atĩa, ũgacoka ũgakĩheo choices. We wacokia ciũria icio, o ũrĩa ũgũcokia ciũria nyingĩ na maita maingĩ, noguo ũgũkorwo ũkĩgwatĩra mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Angĩkorwo nĩ ũgeretie rĩa mbere, ndũkanoge, geria rĩngĩ, ona rĩngĩ, ona rĩngĩ, amu mbeca irĩ kũndũ gũkũ, nawe o ũrĩa ũracokia ciũria ũkorwo ũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya gũkorwo ũgĩtĩrwo mbeca ici, amu ahotani makoretwo magĩtĩrwo mbeca. Rĩu nawe ndũgagĩtĩkĩre gũtigwo na thutha, hũra star 236 star 2 hash, atĩ star 236 star 2 hash wĩhotanĩre changamkia krisi thĩinĩ wa Inoro FM. Hũra star 236 star 236 star 2 hash. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na ũigĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, nona ningĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Oh yeah, hau ti ũndũ tanganja. Ũguo nĩguo kũrĩ kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo changamkia krisi. Na rĩu tũgĩkũruta kuo tũgũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo soda cia Pepsi. Na nĩ tondũ kambuni ĩrĩa ĩkwendagĩria soda cia Pepsi ĩrĩa ĩtagwo SBC Kenya nĩ ĩrakũririkania atĩ gĩkĩ kĩmera kĩa mambura gũtirĩ ihinda rĩngĩ rĩa gũgũkenerera rĩngĩkorwo ti ihinda rĩrĩ. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ũgakĩrwo atĩ soda ciothe cia Pepsi iria ciumaga kambuni-inĩ ya SBC kũrutia iria ciĩtagwo Pepsi cio nyene, gũthiĩ ũguo nginya iria ciĩtagwo Mirinda, gũthiĩ 7 Up, gũthiĩ Mountain Dew, ona nginyagia energy drink ĩrĩa ĩtagwo Sting. Cio ciothe rĩu nĩ ciĩkĩrĩtwo kodi ĩna ndemo 6 na hau thĩinĩ wa ngunĩko, nĩgetha wona warĩkia gũkunũra kĩndũ gĩgwĩtwo soda yaku ũgacoka ũkaheo airtime kana hihi mbeca, ona kana ũkaheo kĩndũ gĩgwĩtwo data. Nĩ wega ngĩkwĩre atĩ soda icio ciothe cirĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo Golden Crown, nĩ kuga atĩ ngunĩko nĩ ĩrĩkĩtie gũcenjio nĩguo ũtigĩrĩrwo atĩ we Nĩ wakenerera wegega ona makĩria ũgwĩka atĩa? Ũkũgũra soda yaku ya Pepsi, ya Mirinda, ya 7 Up, ya Mountain Dew ona kana energy drink ya Sting iria cina Golden Crown. Ucoke wakunũra ũhihinye thimũ-inĩ yaku star 459 star 3 hash, ũhihinye star 459 star 3 hash. Wahihinya ũguo ũtũme ũcoke ũcokerio na dashboard ya harĩa ũgwĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo kodi. Kodi ĩno yaku yamĩkĩra ũgũtũmĩrwo message ya congratulations. Nĩkĩ? Nĩ tondũ hatarĩ ũndũ ta nganja, o njĩra ĩrĩa yothe ũngĩkorwo ũkĩrũmĩrĩra nĩ atĩ no mũhaka ũkorwo ũhotanĩte airtime, mbeca ona kana kĩndũ gĩgwĩtwo data. Nĩkĩo tũrauga atĩ everyone is a winner, atĩ gũtirĩ mũndũ no mũtarĩ mũhotani, courtesy of kunywa airtime na Pepsi, kũhihinya star 459 star 3 hash. Gũtirĩ kĩndũ ũrarĩhio, nĩ kuga atĩ there are no hidden charges, na toguo wika nĩ mũthako ũrathakwo nĩ andũ makinyĩtie mĩaka 18. Ningĩ tũtu gũgũtarĩria wegega, nĩ wega tũgĩkũhutĩrie tũkwĩre atĩ kĩhĩtahĩtano gĩa kunyua airtime na Pepsi kĩrũgamĩrĩirwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 258. Terms and conditions apply. Kunywa airtime na Pepsi. Arĩ mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga wa kuma kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Ann Medical Center, matũra-inĩ ma Rwaka, rĩu nĩ arĩkĩtie kũingĩra gũkũ mĩtambo-inĩ, na nĩtwakũgeithia mũno ndagĩtarĩ. Hey, asante sana. Na niĩ nĩ ngamũgeithia mũno. Nĩ twageithĩka. Na ngacokia ngatho nĩ kũnjĩta o rĩngĩ twarĩrie andũ aitũ. Rĩu rĩ, ndũkĩrĩ oho meni? Niĩ ndĩrĩ oho. Na ndirĩ na ũru, ona ndona ũmũthĩ wa karwĩmbo. Puana ĩno ĩtagwo mũkũrinũ. Anja nĩ ithe wa Nĩwe nĩyo. Etagwo Thedekia, no rĩu tũmũnanagia Thede. So ithe wa Thede. Oneu. Yes, ndĩ gũkũ ũmũthĩ. Nĩ ndĩrambĩte gũgĩthiĩ kidogo. I went to some different countries, but now I'm back. Karibu. Ndĩrathire Dubai. Wow. Ndĩracoka ndĩrathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Qatar. Ndĩrakĩrĩkĩria kũrĩa gũgwĩtwo Denmark. Na ndagĩtarĩ, na ndagĩtarĩ ũgakĩhota kũrora kĩndũ gĩkũnene ũkamenya ũkora. Aca. Ũkora na ma. Aca, ndũngĩhenia ndagĩtarĩ, ndũngĩhenia ndagĩtarĩ. We no ngũhenie no ndagĩtarĩ. No, I was in Copenhagen and I went to Qatar na Dubai. Na ngagĩtũmwo ngeithi cianyu. Tũkageithĩka mũno. Niĩ twageithĩka biũ. Yes. Na great to see you back. Oh, thank you, thank you. Thabarĩ ya ndege rĩ, gũthiĩ na gũcoka to Ngai. No Ngai. Nĩ hinya wakwa. Hapana. Njũgũna no ngarĩ hinya wakwa. Nĩ hinya wakwa ũcio. Tirĩ hinya waku na kanyinyi. Bas. Rĩu ndagĩtarĩ, karibu sana. Yes, yes. Hĩndĩ ciothe twakuona nĩ tũkenaga. Nĩ tũkwĩrĩte mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, atĩ ũmũthĩ nĩ tũtanyĩte gũcokia ciũria ciake 3,000. 3,000. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩgiria tũhote gũcigomania no ihinda. Nĩguo, nĩguo. No nĩ tũgũcokia citanyihĩire 2,000. Ũmũthĩ nĩ tũrĩkĩtie kwaranĩria na anene othe atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka o tiga gũcokia ciũria. Twĩrĩ rĩu. Nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩra mũthikĩrĩria ĩhĩ nĩ tũgũcokia ciũria ĩ anga atĩa, anga tũkauga ĩ ũguo. Rĩu rĩngĩ tũgakorwo twacokia ciũria 3, ũmũthĩ tũgũcokia nyingĩ. Haya. Ciũria ciaku citũme ha 22989, ona kana ũndũmĩre niĩ kana ũtũmĩre mũndũ ũgwĩtwo karwĩmbo thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo nenda citũ kĩũmbe, kana ha 22989, ithuĩ na ithuĩ tũgũcokeria. No ningĩ ndagĩtarĩ nĩ wega gũcokera atĩrĩrĩ, there is no business gũtinda ũkĩũria kĩũria Very true. angĩkorwo ndũgũcoka ũthiĩ thibitarĩ. Nema ĩyo nema, na nĩ tũtime ti kũmathondeka tũrathondeka, Hapana. nĩ kũmahe ũgĩ. Nĩ kũmahe ũgĩ. Na atĩrĩrĩ, ndũrĩ na thibitarĩ mũna ũrerwo atĩ no mũhaka ũthiĩ kũrĩa kana kũrĩa. Hapana, hapana. Wacokerio kĩũria kũrĩa ũkũigua kwega nawe rĩ, just go there. Ona ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Yes. Ũthondekwo mĩtũkĩ, ũke wega. No mbere ĩno rĩ, kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo St Peter and Ann Medical Center, nĩ ũtũ nĩ ndathiĩte kuo mũthuri. Wĩna mũrimũ ũrĩkũ? Umĩra. Mũthuri kwa ihinda rĩu kĩndũ ndekĩte gwĩtagwo gatema. Ngĩhũrana na kĩũndũ kĩu. Twahũranire na kĩũndũ kĩu tondũ ndetirio nginya kĩndũ gĩtagwo sample. Sample. Nĩ ndonire anga kũharwo gũtithondekagwo oro ũguo atĩ ke thiĩ. Ĩ, atĩ thiĩ. Nĩ watwarire gacuba. Kwembembana na gacuba kau gatiko karĩ kega kwanja ũngiuga atĩrĩrĩ atĩ ũrarĩ kũrĩa rĩu ũthiĩ kwa ndagĩtarĩ akwĩre rĩu rĩ ũgoka rũciũ we wone ũkwamba kũroka wĩra-inĩ no nĩ ũgũthiĩ na sample yaku wĩra-inĩ ũcoke ũrĩgerera thibitarĩ ũgĩtwaraga harĩ ũndũ mũndũ agitagĩra ka briefcase kau atikahutanie na moko ma thũ mũndũ athiaga ũgakuĩrio kũrebe kangĩgĩtũmwo ahũrwo nĩ mĩkora nginya ũrĩ matatũ-inĩ ũkagandaga ũũ ũgĩtwara sample ĩkuĩte sturu mĩkora rĩ ĩcirĩtie nĩ bũthi ĩcirĩtie nĩ bũthi no nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndagĩthiĩte kũndũ kũrĩkũ ndagĩthiĩte kũndũ kũu na ngĩkĩona nĩ kũndũ kwega ngĩtungatĩrwo nĩ andũ arĩa megũgĩtheka nĩ ũthiaga gũtungatĩrwo ũkona andũ aya nĩ arakaru harĩ ũndũ ndagĩtarĩ angĩkũrakarĩra ĩ wone tarĩ gũgĩthiĩ ũrathiĩ na nĩ ndĩ mũthuri mũgĩ ngĩra ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ mũthuri ndũgũgĩthondeka ona ndingĩtĩkĩra kwenda gũthondekwo nĩ mũndũ ndingĩtĩkĩra mũndũ ũngĩ harĩ ũndũ mũngĩũka kũ discuss haha ũigua atĩrĩ ta rĩu rĩrĩa warĩ mũrwaru rĩ ukaigua atĩrĩ handũ hatarĩria akaigua atĩrĩrĩ ta rĩu rĩrĩa warĩ mũrwaru rĩ tatarĩria mũthikĩrĩria oneho ngĩmenya atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ ndiĩka atĩa wĩ mũgĩ ndiĩthiĩ gũtungatĩrwo nĩwe rĩu ndagĩtarĩ kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Medical Center kwahana atĩa nĩ kũhoro kũu gũtirĩ na ũru ngeithi nyingĩ mũno twageithĩka andũ nĩ makenire nĩ kuona ona arwaru amwe nĩ maigire hey, it's good kũ associate ĩĩ tiguo warĩ mũgambo na mwene na mwene that is right so gũtirĩ na ũru kũu no thayũ mũingĩ na no tũrahudumia andũ anytime any day anytime any day rĩu nĩ twakena nĩ tondũ woka na ũndũ woka rĩ ciũria cia 22989 nĩcio tũkwambĩrĩria nacio tũthiĩ tũcitindĩkĩte nginya harĩa tũrĩhota gũkinyia na nĩ atĩrĩrĩ hena mũndũ wĩtagwo Max Max ngwĩciria etagwo Maxwell kana hihi Max yoyo akoiga atĩrĩrĩ gũkũ gatagatĩ wa tũcohero andĩkĩte na gĩthũngũ rĩu ndĩageria gũthathaũra gũkũ gatagatĩ wa tũcohero twa magũrũ rĩ haha hakuhĩ harĩa magũrũ mathirĩire akoiga atĩrĩrĩ nĩ akoragwo na indo cia white ihana magata akoiga atĩrĩrĩ na nĩ irarakaga icio nĩ ndũĩ basically he infection mĩthemba mĩingĩ twambe tuge githĩ ti area ĩno ya groin arauga neho groin rĩ nĩ gatagatĩ ka magũrũ harĩa magũrũ mathirĩire mwena wa thĩinĩ kana mwena-inĩ wa kĩga gĩake gĩa ũciari right area kaingĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo fungal infection na fungal infection rĩ nĩyo tũngĩta jockey itch nĩguo mũthũngũ amĩtaga to fungus he kĩndũ kĩmwe ciendete fungus nĩ ciendete handũ he nduma ũrugarĩ na handũ hena moist kana thigino na ingĩũka hau nĩkĩo cionaga magũrũ-inĩ nona kuhũ same thing harĩa gatagatĩ gatwara gatwara ona ũngĩũka nyondo haha thĩ wa nyondo atumia nĩ magĩaga icio nĩ tinea tũcitaga tinea cruris na kĩrĩa icio ciĩkaga especially to tinea kĩclassifyagwo na harĩa ĩrĩ rĩ ĩyo yoka hau rĩ ĩtũmaga rĩngĩ rĩngĩ nĩ gũthiĩ mũno mũndũ nĩ arathigina rĩ na ndarehura wega hau rĩ egũikara ũkona handũ hau nĩ hagĩa kĩhwaiti nĩ anjia gwĩthũa na no akorwo ngothi ĩyo nĩ ĩrairĩrĩra na ti ya kuonana kĩmwĩrĩ ici ti ya tũmande kana ici ti sexually transmitted na kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩ nĩ thũire especially ũrugarĩ kana rĩrĩa waikara hahiũha nĩho wonaga mũndũ nĩ aranjia gwĩthũa kana kũrarakĩrwo kĩrĩa kũnindi nĩ ekũnindi kuonwo nĩ ndagĩtarĩ number one a confirm kana nĩguo haha andũ aitũ nĩ mahĩtagia tondũ mathiaga ũkona mũndũ arethondeka na cream kana boda kana boda kana boda kaingĩ kĩrĩa gĩteithagia mũno na ũrigitani wa ngothi rĩ ugaga kĩndũ gĩothe kĩigũ rĩ gĩtue dry na kĩndũ gĩothe dry rĩ ũgĩtue kĩigũ Oh. Eczema ĩrĩa wonaga twana tũkĩgĩa kana hunyu ũrĩa wonaga ihĩĩ kaingĩ nĩcio igĩaga rĩ, ihakagwo maguta ma gũkama. Hunyu hunyu wĩ thithi. One. Hunyu mwega, yonaga- ĩkahunyu kega. One, ũkona ta ta kĩhĩ kiumĩte gũthambĩra. Nĩ kĩhĩ kĩauma gũthambĩra ũrĩa kĩahunyũka. Kahoiti kega. Kahunyũ. One, Na nĩ kũrĩ one. mũndũ watuĩtwo hunyũ. One. Tiga wana. Ĩyo nĩ eczema kaingĩ. Na eczema ĩyo rĩ, yendaga Twĩre yendaga ndagĩtarĩ. ta maguta ma kũmĩ moisturize tondũ ngothi nĩ dry. Nayo kuhũ rĩ, na ĩno ĩnayo rĩ, yendaga powder nĩguo yũme. Kĩndũ kĩngĩ gĩteithagia rĩngĩ nĩ gũikarĩra maĩ ma cumbĩ, ĩrĩa twĩtaga sitz bath. Sitz bath rĩ, cumbĩ ũngĩ Kũmaikarĩra into contact kana hihi gũkinyĩrwo nĩ nĩ ndogo yamo. Kũmaikarĩra Momene. Ĩ maĩ ta ma gũthambia kana rĩ, mekĩrwo karaĩ maihũrio cumbĩ mũingĩ. Ũngĩikarĩra rĩ, nĩyo ĩtagwo sitz bath rĩ, ũthiaga ĩkagucia cumbĩ, nĩ ũgucagia infection ĩyo yothe. Ona kuhũ nĩ noguo twekaga, ona ngaĩ ici githĩ tiaragwo twĩke salt water gargle? Right. To cumbĩ nĩ ũteithagĩrĩria kũgucia infection ĩyo, no onwo nĩ ndagĩtarĩ. Na atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, tondũ nĩ wakwĩta ũguo rĩ, nĩ ndanona mũndũ ũngĩ, he tũnyamũ twĩho mũndũ ahakagwo kahana tarĩ tũguta, ũkahakwo ũguo gagacoka gakoma. Ndĩrenda kũmũtarĩria, gagacoka gakagucio ũguo kahana nĩ kũrembũra kũrembũra njuĩrĩ Oh, cikoima na na tũmakinya twa white. One, one. Ĩ tũstandi tũrĩa cigũnyitĩrĩire na kũu nyama-inĩ, tũkarembũrwo ũguo, especially area ici cia groin rĩ. One. Mũndũ ũcio akadevelop rĩu ũguo ũroiga. Mũndũ ũcio anakorwo na thĩna mũingĩ mũno, waxing. Waxing, Noguo ĩgĩtwo waxing. Exactly. Is it very much recommended? Actually, no, medically it is not. Ona wagĩrĩirwo medically wĩyenje tu na magathĩ. Waxing sa atĩ magathĩ. Magathĩ, kĩndũ kĩratiga njuĩrĩ, no nona ta rwenji rũrũ rwenjaga nderu, ũkona nderu ciĩho no nĩ nyenje. That is how it's supposed to be. The problem ya waxing rĩ, ĩthiaga ĩnyitithagio nĩ ta kũmunya ũramunya ria. Basically, na kĩguo andũ magĩkaya, onakorwo ndarakaya, ũkona nĩ athũkia thura, no ndangĩgĩkaya tondũ Arawaxwo nĩ mũhiki. Kwendaga kuga ũngĩkaya ũngĩwaxwo nĩ mũhiki. Atĩrĩ, we nĩ ũrĩ wa waxwo? Nĩ ũrĩ wa waxwo? Rĩu twambe tũtheranĩre ngoro, mũthuri. Twekire ũguo twĩ thukuru ĩ, twĩ campus rĩ, gakorinji gathomithanagia ũhoro wĩgiĩ beauty rĩ, gakiuga goke gatwenje. Ĩno nĩ arutwo marathomithio na ithuĩ, matwenje matwaxi. Ndarembũrirwo ndarembũrirwo ngĩigua rũa rwa thama. Nĩ kwĩ ũhoro ũcio hĩndĩ ĩmwe. Waxing rĩ, kũmunya njuĩrĩ o kũmunya rĩ, nĩ ũthũkagia integrity ya ngothi, na wathũkia integrity ya ngothi rĩ, bacteria nĩ cingĩraga, ĩkagĩa infection. Oh. It is not, ndĩagĩrĩirwo. Mũndũ agĩrĩirwo kũwaxwo. Aca, ona ndũgathiĩ thibitarĩ atĩ nĩ theatre wathiĩ gũthĩnjwo wanjie gwĩkwo waxing. Hapana. He magathĩ, he shaver kana magathĩ. Ĩrĩa nĩ tuge shaver rĩu to nĩyo ya rwenji rũrĩa rwenjaga, na nĩ that's okay enough. That is enough. No magathĩ ndagĩtarĩ nawe rĩ, ona ũndũ tũkĩrĩ oho rĩ, Mena ũgwati o wamo. Na teheria ũgwati. Ndũĩ magathĩ no makũhanie kahĩ. Niĩ magathĩ ndũngĩnyenja namo, nĩ ndĩ trauma tondũ nĩ nĩmo twenjagwo namo. Ndirikanaga makĩno ma njuĩrĩ. Nĩ ũndũ magambaga mũtwe. Gũtũ-inĩ. Ndio, tondũ wĩna guoya rĩ, ũmenye ũrĩa ũrakwenja gũtaganagĩrio gakingo gagacomokera hau. Rĩu waigua harĩ ũndũ magambaga haha mũtwe, kuchu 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 kuchu, ũgacoka ũgatigwo na mĩraini. Ũgĩtuĩka ũrĩkĩenjaga ũkahana ũguo rĩ, ndũĩ nĩ ũrĩiguaga onawe ndũrĩ mwega hathũra ũringĩke haigana ũguo. Coke rĩngĩ kana ũthiĩ ũthiĩ kũrũgamĩrĩra gĩthurano. Njetwo na magathĩ. Ũstripwo ũrũgamĩrĩre gĩthurano wenjetwo na Enjetwo na Hapana. Trauma. Trauma. Ĩyo nĩ trauma ya gũtũra, Trauma nene. ndagĩtarĩ. Rĩu-rĩ, Yes. anyhow nĩ weka wega nĩ gũtũcokeria hau hatĩrĩrĩ, ha kĩndũ gĩgwĩtwo nyamũ iria cirathiĩ ikahana magata. Yes. Nĩ fungal infections. Nĩ fungal infection. However, itiagĩrĩire gũtiritĩrwo mũciĩ na boda na kĩndũ gĩgwĩtwo Ambe one maguta na ndagĩtarĩ. what have you. Ambe one ndagĩtarĩ. Yes. Okay, hi, after CS delivery, is it normal to have irregular periods, and should I take okay, and should take like how long? Na githĩ kĩũria kĩraya kidogo ndirĩkĩtie. Arauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa warĩkia kũgĩa mwana waku na CS rĩ, nĩ kawaida kĩndũ gĩgwĩtwo period gũtuĩka irregular, na agacoka koiga atĩrĩrĩ, na ciagĩrĩirwo kũnina ihinda rĩigana atĩa rĩu ici irregular. Agacoka koiga atĩrĩrĩ, then can one bear another pregnancy after CS delivery and prevent them from coming or coming back, because I was confirmed with them though taking medicines that I was prescribed juice, that is Deboro aminocydaline and Rolabil plus. Ndinanyita hau hena handũ anga arũgĩrĩire, tondũ ndaigua ta hena indo ingĩ arorĩrĩria mwanya. Ndiramenya nĩ indo icio arauga atĩ coming and going and not coming back. Periods. Oh, is it? Probably nĩ periods arauga. Ĩĩ. Anakoiga atĩrĩ, ahetwo ndawa icio areta Diboro aminocydaline, na ingĩ arauga atĩ ciĩtagwo Rolabil plus. No ekũragia atĩrĩrĩ, period nĩ cituĩkaga irregular hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa mwana na CS. Very true, very true. Nĩ ituĩkaga na handũ haha nĩho andũ magĩrĩirwo nĩ kũmenyerera, tondũ mũtumia rĩ e cycle igĩrĩ. Mũtumia nĩ arĩ cycle ĩrĩa twĩtaga ya ovary, ĩrĩa ĩrutaga itumbĩ, na cycle ĩrĩa ya nyũngũ ya mwana, uterus, ĩrĩa ĩnyitagĩrĩra na harĩa mwana akũragĩra. So mũtumia agĩa mwana rĩ, he homo no nĩ arongithia, na especially tuga arĩa magĩa mwana rĩ, exclusively egũkorwo akĩongithia mĩeri 6. Mĩeri ĩyo 6 rĩ, nĩ egũkorwo akĩproduce hormones igĩrĩ, oxytocin na ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo prolactin. Hormone icio nĩcio imũteithagia produce iria. A produce iria rĩ, nĩ ciactaga ta family planning but not 100%. Ikagirĩrĩria ovulation, ikagirĩrĩria periods, na mwana agĩũka gũkinyia mĩeri 6 anjia kũrĩa rĩ, nĩ atiga kuonga hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩyo mũtumia period nĩ igũka igĩthiaga igĩthiaga. Hormones ciake no cinine nginya mwaka itarĩ iracoka, kana even mwaka cia irregular. Nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ ĩyo ti kuga ndangĩgĩa periods. Ona atumia aingĩ ũngĩkona mwana ũtiganĩte na mwaka na kĩndũ rĩ, ta ithuĩ hĩndĩ itũ wonaga aciarwo mwaka ũyũ mwaka ũyũ ũngĩ ũgĩthire na mwana rĩ, nĩ gũkorwo rĩngĩ ya maitũ matiahũthagĩra family planning. Right. Na so no ohenda atekũgĩa kahinda gake ka mweri. Nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya tondũ mũtumia aciara family planning nĩ ihũthagĩrwo ta koiro, nĩ ahũthagĩrwo pills, na pills iria tũkũhũthĩra nĩ tũavoidaga nyamũ ciĩtagwo estrogen, tondũ estrogen nĩ inhibitaga kũproduce iria, mwana nĩ ekũhũta. So angĩkorwo nĩ aretigĩra kuoha nda, kana angĩkorwo nĩ arĩkia kliniki ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo after periods, tondũ nĩ mũtumia ona agĩa mwana either nĩ CS, cesarean section, kana SVD ĩno twĩtaga normal standard vaginal delivery rĩ, ndagĩrĩirwo nĩ kuonana kĩmwĩrĩ wiki kana ciumia 6. Na ciumia 6 mwana nĩ aheagwo kliniki, na kliniki ĩyo ĩkoragwo ya kũrora ũrĩa mwana areka, mwana aheo vaccine, nyina aheo family planning. So agĩrĩirwo ĩyo athi arie na ndagĩtarĩ, especially aheo family planning ĩrĩa mekũiguithania, tondũ kuma hau no ohenda. No ohenda. Ici ingĩ aranjia kuga ndawa rĩ, nĩ kũnyitithania ndeto. Ta Rolabid plus rĩ, nĩ ya acidity. So ndiramenya nĩ ticio ti cia family planning, icio aca. No ngarĩ na infection ĩngĩ kana ũndũ ũngĩ, akĩheo ndawa ingĩ, no icio ti cia family planning. Rũgama ũguo ndagĩtarĩ, hau ndinaigua ta twahatiriha wega, no nĩho tũgũcoka. Ũndũire witũ, reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu. Gĩkũyũ oi, niĩ ndĩ o harĩa ũrandigire ĩ, ĩndĩ maitũ Mbethi ahana atĩa? Maitũ Mbethi rĩ, rau no tũhoma tũrĩa tũkunyaga andũ akũrũ. No nĩ arakĩigua wega. Nĩ matiagaga kũguthũka ũrĩa rĩera rĩgĩcenjia. Nĩ aigue wega. One. Nawa. Awa ndena ũru. Ona nĩ atigire tukũrĩte mũgũnda wega biũ. Hau nĩ hega. Nĩgetha andũ hĩndĩ ya kũharĩrĩria. Tũiyũ ngũma kungũrĩa wa ngũgĩ. Nĩguo. Mwĩthaga wa thuo, mwĩthaga mbarĩ ya thuo. Nyũmba ya kĩbinga mũigua nethaga mbarĩ ya wariũa. Mũthuri wa baida. Nĩguo. Ũka. Rĩu rĩ, niĩ ndiramenya nyũngũ ĩrĩa njekire tondũ ndakora cũcũ agĩkima nyũngũ, ona maitũ nĩ akimĩte nyũngũ. Switi wakwa wa ndũng'ũ rĩ, ndionete agĩkima nyũngũ. Ndĩarĩ kima akĩrĩ oho. Ndionete agĩkima nyũngũ. Karegeire. Reke nginya njakĩnyua. Arorete njakĩnyua ngũrũ gũkima ndegũkima. Na ndioĩ gũkima ndũkoige ndoĩ. Aca tiga kũmũgũ. Ndirauga ndoĩ, ndauga ndionete agĩkima. Yarĩ kima. Gũkima. Rĩu rĩ, ona no njega tondũ cia matukũ maya itirombwo na rĩũmba. Rĩũmba rĩũkĩte ĩ, ona wakima ndĩkua. Rĩu tondũ nĩ ũheire kĩrĩra gĩkĩ kĩa mĩgiro na wacoka wahe gĩkĩ gĩa haha nyũngũ rĩ, kĩrĩra gĩkĩ nokĩo gĩatuĩkaga atĩ nyũkwa angĩgwĩta na nyũngũ no nginya ũke ona wakorwo wĩ rũraya. Ĩni na nyamba kuma maduera kwarĩ mũgiro kũnina irio nyũngũ. Atĩa atĩa? Ĩni ndianina kana ũcũrũ. Ndaniragwo nyũngũ irio kana ũcũrũ. Na ona ningĩ kwarĩ mũgiro mũno kũruga irio cia mũiganĩra. No nginya ũngĩarugire irio cingĩrĩo nĩ mũgeni angĩka atĩa? Gũkũ Nairobi cihũragwo igathira. Rĩu nĩ hao no gĩkũyũ nĩ gĩkũyũ kũrĩa mũkĩrĩ. Na gwakĩrĩ ningĩ mũgiro kũmĩa nyũmba. Mwathani. Mau mothe marĩ maũndũ ma Kĩoro gĩkĩ gĩoka nyũmba. Tondũ rĩu menja rĩu umagario. Kwarĩ maũndũ maingĩ mũno ona ũmũthĩ marĩ o kuo tondũ rĩu mũndũ gũkĩmĩa nyũmba rĩ. Nĩũkora mũndũ ũcio nĩ mũnandu. Gũkũ gwĩtana na nyũngũ rĩ, nĩ harĩa ndĩrakwĩraga nyũngũ yatiranagio na hau. Nĩgetha mwana ũcio angĩũra rĩ, o nyũngũ oro ĩyo nĩyo yahũthagĩrwo ĩrĩa arĩagĩra. Nĩkĩo ngũkwĩra kwarĩ cioho ciohaga ciana na nyũngũ. Nyũngũ wenderio nĩ mũndũ waciĩ mũciĩ rĩ, wahagĩragĩrwo maĩ nĩ mũtumia ũtuĩte maciara. Nĩgetha yambe ĩire. Na noyo gwakĩirie mwaki. Nĩgetha rĩu ũndũ wothe ũkaringithanio na gwĩkwo na nyũngũ ĩyo, mwana ũndũ wothe nĩ ũkahinga. Nĩkĩo wahandirwo nĩ mũtumia, nĩkĩo wahagĩrwo nĩ mũtumia ũtuĩte maciara, tondũ wakĩhandĩirwo nĩ nyaciara guo mahiga matatũ. Rĩu rĩ, Gĩkũyũ-inĩ mũirĩ mwana angĩathire atuĩke ndaroneka to gũtiakĩrĩ thimũ rĩ, na gũtiakĩrĩ thabarĩ cia ngari nĩ atĩ nĩekuoneka ng'ani ethoko na rĩ, angĩathire age mĩaka mĩingĩ rĩ, hatirĩ ũndũ wagiaga Gĩkũyũ. Ũrimũ ũrokire rĩu Benjamin. No mũndũ mũga wetagwo agoka agakĩharĩrĩria nyũngũ ĩyo, agacoka agagĩta mũtumia akĩmwĩra rĩu ta we nĩwe mũrũguo nĩwe mũciarĩte rĩ, ta mwĩte ũmũrie kũrĩa arĩ na areka atĩa. Rĩu ndũĩ mũndũ mũgo akĩrĩ ũrĩa agĩka nyũngũ ĩyo. Nĩguo. Akĩrĩ ona mĩtĩ yake ĩrĩa agĩtukania. Rĩu mũtumia akĩinamĩrĩra wakiuga atĩrĩrĩ, Kamau we! We! Kamau wakwa! We! Wathire kũ? Kamau ndũke! Nĩtũgwetereire ũka! Nĩguo. Oi mwana wakwa coka mũciĩ! Ũrũ wakũingatire gũkũ! We! Kĩrĩa gĩagũteire nokĩo gĩagwĩta! Ũka! Ũkarehire mũriũ ndũkararĩre ũrarĩ ũgĩũka! Nĩguo. Na Ngai akũgitĩre ndũkarĩo nĩ nyamũ kana ũgwe ndia-inĩ. Ũka na Ngai akũgitĩre na akũrangĩre ũgĩkinya mũciĩ. Ũgakorwo nĩ iũndũ cia iroto kana iũndũ cia gwĩciria ũkamici mũciĩ. Kĩroko gĩkĩ kĩ Benjamin. Ũkoya magũrũ. Ũcio ũkaroka ũkoya magũrũ. Ũgathiĩ ũkoya ngari tondũ thikũ ici nĩ kwa ngari. Njamba ĩgakinya. Mũciĩ. Ũgĩkia Kamau eha. Ehaha. One hũ. Maitũ akoiga na nĩ thengio awa. Na ngemi ithano cia kahinga imwe. Akacigambia. Agathererekia. Akaringithia. Na gĩkeno kĩa mũciari ũcio hinda rĩu. Gũtiramakania mwana ũcio oka ahana atĩa. Ta atĩ arĩ muoyo. Ona nena karema. Kũrĩa ararĩ, ndũ nĩ mohagwo kũrĩa mathiĩ. Ai makona kanjamba ĩno tũtikũreke ĩthiĩ, reke tũrĩmagĩre. Kana ĩtũganagĩre ng'ano. Kana mayũ marĩa ĩnamo ĩikare kũu. Cioho icio nĩ ciohoragwo mũndũ, mũndũ mũgũ atongoretie rĩu na nyina akanda ĩno. Na nyũngũ ĩrĩa aheirwo irio nayo. Mau nĩ maũndũ maitũ na nĩ maũndũ ma ũndũire na mĩgiro ndĩnathira. Ũcio nĩ mũthuri Tirongo Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya mbu na nĩndĩ kamwe cabunoni. Kĩrorũma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Hans, rĩu thinacara hwaĩ-inĩ nĩ ĩrĩkĩtie kwĩhanda. Twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga nĩwe ũratũcokeria ciũria ha 22989. Twaigua matemo tũgũcokererie tũthiĩ na mbere na gũcoacoa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Rĩu nĩ thinacara hwaĩ-inĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Ũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro Inoro hwaĩ-inĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwaĩ-inĩ. Mĩhang'o ya ũtari wa kura nĩ yambĩrĩirie thutha wa ũikia wa kura gũtirihwo thaa 11 ya hwaĩ-inĩ. Na gĩceceni-inĩ kĩa ũikia wa kura gĩa Siakago Social Hall taũni-inĩ ya Siakago kaunti-inĩ ya Embu thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbere ya Rũgongo, ũtari ũyũ ũgĩthiĩ na mbere nĩ kwagĩa na wagagu thutha wa gĩkundi kĩa nyanake kĩrĩ na mĩũthĩ kwĩyumĩria na kwambĩrĩria gũikanĩria mahiga na gĩkundi kĩngĩ. Na gacagaca-inĩ ĩyo mwandĩki ũmwe wa mohoro nĩ atunywo thimũ yake na akobobanio. Jina langu ni Jane Mugambi, mwandishi wa habari ya gazeti la Standard. Nilikuwa natoka ya town nakuja Social Hall. Jamaa mmoja amekuja akagrab simu yangu, actually hata amenifinya finya mikono na huku, akaingiza mguu hapa katikati. Bahati ni vile nilikuwa na nguvu. But the moment amenitwist mkono hivi, he has been able to take my phone. Actually I've not filmed anything, hata ndio nashindwa. Ni nini mbaya? Wamefukuza watu hapa, wamepiga tear gas, hata walikuwa wanasema piga risasi juu, piga risasi juu. So you see with that tension we were not able to run away. So we just stood trying to go towards the county commissioner's office. But now you see when they started dispersing, that is actually when that guy came, amekuja gari ikakuja ikasimama mbele yangu. Sasa hapo ndipo ameweza kunishekea. Na arĩa mekora hatĩka-inĩ ĩno maugĩte nĩ kĩeha kuona anake makĩhũthĩrwo nĩ ateti kũrehe ũthũkangia. And we have two sides. We have this side and we have this side. These guys are carrying rungus and these guys are carrying stones. So it is like a mess, a very serious mess. Put this city to rest. People voted peacefully. The police officers kept the peace. And then at around 5 when polling stations were about to close, there was Mheshimiwa MP wa Mombi akakuja akaanza, he wanted to insist to get into the polling station, and then the residents of around here wakakataa, wakasema masaa imekwisha, hakuna mtu anafaa kuingia kwa polling station. And then Wamombi mobilized his goons. They were with him. They came from the same, alighted the same cars. The intention was to cause a provocation with the residents of Siakago so that there can be commotion, and that is exactly what has happened. But I want to commend the security forces for being calm and maintaining peace and order. Na ona thengia ya gĩthagathago kĩu mĩhang'o ya ũtari wa kura no ĩrathiĩ na mbere na ũũ nĩguo iratarwo. Karis. Leo. Karis. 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 Leo. Hiyo mbaya. Hiyo mbaya. Spoiled. Hiyo mbaya. Acha kando. Haya. Leo. Karis. Leo. Leo. Karis. Karis. Leo. Na ũguo nĩguo mĩhang'o ya ũtari wa kura ĩrathiĩ na mbere kũrĩa gĩceceni-inĩ kĩa ũikĩria wa kura gĩa Siakago Social Hall. Ririkana wona ũtari wa kura warĩkĩrĩra thĩinĩ wa iceceni ciothe cia ũikĩria wa kura gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Mbere ya Rũgongo iria coka icokanĩrĩrio thĩinĩ wa thukuru wa Siakago Girls kũrĩa ithabu rĩa mũthia rĩrĩkorwo rĩkĩrekererio. Na nĩ mĩhang'o ĩragĩthiĩ na mbere guothe kũrĩa ithurano nini ciakorwo ikĩhanĩka bũrũri-inĩ guothe, na tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia maingĩ megiĩ maumĩrĩra ma ithurano ta ũrĩa megũkorwo makĩanĩrĩrwo. Ĩndĩ tũkĩamba gũtigana na icio rĩu nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ateteire tabarĩra ya ũrigitani ya SHA akiuga nĩ ĩgacĩrĩtie ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ. Ruto augĩte ona tabarĩra ya thirikari ya waki wa nyũmba cia raithi nĩ ĩkũrehe ũgacĩru mũnene wa mĩikarĩre bũrũri-inĩ. Ekwaragia rĩrĩa anyitanĩire na atumia a gĩkundi kĩa Jowo kĩrĩa gĩtongoragio nĩ First Lady Rachel Ruto na kĩrĩa gĩgũkũngũyagĩra mĩaka 16. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratarĩria. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩu rĩa gũkũngũĩra mĩaka 16 kuma gĩkundi kĩu kĩa Joy Women's kĩrugũrio nĩ mũtumia wa President Rachel Ruto, President atũgĩirie wĩrutĩri wa atumia gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũhũra njeki ikundi cia atumia. President William Ruto no oire mweke ũcio kũgathĩrĩria tabarĩra citiganĩte cia thirikari, ĩmwe ya tabarĩra icio ĩrĩ ya Linda Jamii, harĩa augĩte Linda Jamii nĩ ĩkoretwo ĩgĩthaitĩra bamĩrĩ ng'ima mũgarũ na ũrĩa Linda Mama yakoragwo ĩkĩrũmbũiya o mũtumia na mwana. Sasa tumebadilisha, tumesema kabla ya mama kujifungua lazima tumchunge. Mama akijifungua tumchunge, mama akishamaliza kujifungua tumchunge, na akiendelea na mtoto wake tumchunge. Ndio tukasema hiyo program sasa isiwe Linda Mama peke yake, iwe ni Linda Jamii, ilinde mama, ilinde mtoto na ilinde mzee, kwani kuna mama anaweza kupata mtoto peke yake? Oho President William Ruto no atũgĩirie mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi, akiuga mũbango ũyũ ũtanyĩte kũhe akenya a gĩkĩro gĩa thĩ mĩikarĩre mĩega, na oho akiuga waki wa nyũmba ici nĩ ũhete mbeũ njĩthĩ aingĩ na akenya mĩeke ya mawĩra. Nairudi pale Mukuru kupatiana nyumba 5,000 mpya kwa wananchi ambao hawangekuwa na uwezo kabisa ya ku own houses, na mimi nataka niwa encourage, niwatie moyo nyinyi kina mama wa Joywa, mujipange katika ile manyumba tunajenga 230,000 nyumba 40,000 ni social houses ambayo nyinyi mnaweza kununua. Mwena-inĩ wake Rachel Ruto nĩ akenereire wĩrutĩri wa atumia na makĩria arĩa makoretwo makĩrutanĩria kũrũgamia mĩciĩ yao, akiuga nĩ itemi rĩa mũtumia o wothe kũrũgama na mũciĩ wake. Today in this stadium stands a representation of women, women who have built homes, educated their children, started businesses and lifted families out of poverty into possibility. Gĩkundi kĩa Joy Women Organization kĩrĩa kĩũĩkaine ta Joywo kĩambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2009 nĩ mũtumia wa President William Ruto Rachel Ruto, harĩa gĩkoretwo gĩgĩteithĩrĩria atumia gũkũ bũrũri-inĩ na maũndũ mwanya mwanya na makĩria ma gwĩkũria. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ na mũno makĩria megiĩ maumĩrĩra ma ithurano nini marĩa rĩu mambĩrĩirie gũtarwo. Nĩ ũkũmamũkĩra na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday. Tugĩcũacũa. Shua shua. Round 1. Shua shua. Shua shua. Round 3. Round 3. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgina Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩyo na ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Muciĩ wa Tuginota. No one a time for no gun in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itũ ĩtheremete nginya kũraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with I am. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't messenger says so. Sure, sure. Nĩ mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu sukari rigi sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Johana wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njuguna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria twĩna ndũmĩrĩri njega kuma Unga Farm Care arĩa magũthondekagĩra irio cia mahiũ cia afya bora. Mena irio cia afya bora dry cow cia ng'ombe iria ciĩna ihu, afya bora maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia afya bora joto plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gũkũra irĩ na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, afya bora ready block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakũra wega nĩ ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena afya bora maziwa tele na afya bora ndama nĩ ũndũ wa kũhe njaũ ciaku kĩambĩrĩria kĩega igĩkũra. Irio cia afya bora nĩ ironekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Mweri-inĩ ũyũ wa Black November, Naivas Kikwetu 2025 marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũgũtuga na gũkũhonokeria mbeca ciaku. Ũnyihĩirie thogora na gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kũrĩ makĩria ma indo 900 ta TV, friji, blender, microwaves na indo ingĩ nyingĩ cia electronics. Na wagũra indo supermarket-inĩ cia Naivas ũkaingĩrio draw-inĩ harĩa wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra iheo mwaki mwaki o kiumia na o mweri. Ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha mweri-inĩ wa Black November amu wĩna mweke mwega wa gũtuĩka mwene ngari kana bodaboda. Ĩka shopping yaku Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũtuĩke mũhotani na ũhonokie gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kĩa mbeca ciaku. Naivas saves you money. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ ndakũnyita ũgeni mũthikĩrĩria na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie metha-inĩ ya ngorono ya wonjoria ithaa-inĩ rĩrĩ. Rũhonge rwa kũramata biacara gũkũ bũrũri-inĩ CMA nĩ ruongereire thikimu ingĩ 8 cia mbeca nĩguo kwandandũra mĩeke ya wonjoria. Hamwe na thikimu ici nĩ Swala Capital, Loft Carbon, Sanlam gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Nyongerera ĩno rĩu ĩgĩkinyia thikimu 57 iria cirĩ thoko-inĩ na iria kwa ihinda rĩrĩ cirũgamĩrĩire ciringi birioni 600. Mũrũgamĩrĩri wa CMA Wycliffe Shamia augĩte atĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩa bata harĩ kwambararia gĩkĩro kĩa ũigi wa mũthithũ na ũigithia. Ngorono ya wonjoria. Bengi ya NCBA nĩ ĩrĩkĩtie kwamũra Mũhũhũ Kenyatta ta mũrũgamĩrĩri wa ihinda kuma tarĩki 1 mweri ũkĩte. Mũhũhũ erĩkanĩte arĩ na ũgĩ mũnene wa makĩria ma mĩaka 35 sekta-inĩ citiganĩte ta iganda na bengi. Mbere ĩyo anakorwo ũtongoria-inĩ wa bengi ya NCBA na kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ arũgamĩrĩire wonjoria wa nenda-inĩ thĩinĩ wa bengi ĩyo. Ngorono ya wonjoria. Na mũthia rũhonge rwa World Animal Protection nĩ rũrutĩte mahĩtia kĩgomano gĩa COP30 nĩ ũndũ wa kwaga kũmũrĩka ũrĩmi wa mahiũ na njĩra cia kĩrĩu. Nĩ ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte ũkũhinga matanya ma thĩ harĩ kũhũrana na ũrekereria wa rĩera ũgwati rĩa carbon thĩinĩ wa marĩa matũrigicĩirie. Kĩgomano gĩkĩ kĩharĩrĩirio mwena wa Belem bũrũri-inĩ wa Brazil. Oho nĩkĩorotetwo nĩ kwaga gũthingata mendekithia ma kũhĩtana na ũtemi wa mĩtĩ thengia ya marũrũ ma ũcenjia wa rĩera. Nĩ mũthia wa ngorono ya wonjoria na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩ naguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Tupange ushinde na Viusasa. Tupange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. Mamilioni. Citizen Duka, the home of discount. It's big, it's better, it's the November price crash only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze kuexperience our November price crash on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Shũa shũa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shũa shũa. Paulo na Sila matungataga Filipi muthenya ũmwe gũkĩgĩa ngũĩ oi magĩikio korokoro ũtukũ ũcio makĩhoya makĩinagĩra Ngai mĩnyororo ĩkĩregera nayo mĩrango ĩkĩhingũka. Ona rĩrĩa ndĩ korokoro-inĩ ya mũtũrĩre ngwenda baba ngũgocagĩre kuo nĩnjũĩ mũtugo waku nĩkunanga mĩnyororo na kũhingũrĩra mĩrango ĩrĩa yothe ĩhingĩtwo Ngai ngatuĩka nĩ ndĩ mũhotani nĩkunanga mĩnyororo na kũhingũrĩra mĩrango ĩrĩa yothe ĩhingĩtwo Ngai ngatuĩka nĩ ndĩ mũhotani matigana kwenyenya ona manyarirwo mũno nĩmoĩ no gũka ngari wĩonanie na hinya mũingĩ marĩ okuo korokoro matingĩagirĩrĩkire gũkũgoca mũno metereire wĩonanie na hinya mũingĩ Ngai. Ona rĩrĩa ngũgoce Kwenda ngũgocagĩre Ona ndĩ ruo-inĩ rũrũ Kĩrĩma kĩaneneha mũno Gĩtingĩ kũnyihia Ngai Ohehe Onarĩria ndĩ korokoro-inĩ ya mũtũrĩre Kwenda baba ngũgocagĩre Nĩnjũĩ mũtugo waku Nĩkunanga mĩnyororo Na kũhingũrĩra mĩrango Ĩrĩa yothe ĩhingĩtwo Ngai ngatuĩkania ndĩ mũhotani Nĩkunanga mĩnyororo Na kũhingũrĩra mĩrango Ĩrĩa yothe ĩhingĩtwo Ngai ngatuĩkania ndĩ mũhotani Ona rĩrĩa ndĩ korokoro-inĩ ya mũtũrĩre Kwenda baba ngũgocagĩre Nĩnjũĩ mũtugo waku Nĩkunanga mĩnyororo Na kũhingũrĩra mĩrango Ĩrĩa yothe ĩhingĩtwo Ngai ngatuĩkania ndĩ mũhotani Oh, come on. Nĩkunanga mĩnyororo Hingũrĩra mĩrango ĩrĩa yothe ĩhingĩtwo Ngai ngatuĩkania ndĩ mũhotani. Karwĩmbo kega mũno tare guoko tare guoko njigĩrĩra njigĩrĩra kĩongo Haha kĩande kana Aca, ona kĩongo? kĩongo kĩongo tera ngai kaũndũ igũrũ rĩakwa Baba! Ndingĩagĩra mwathani kaũndũ ingĩmwĩra. Ngwendaga ũkĩmwĩre Atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ mũrĩ mwathiĩ kanitha-inĩ mũkerwo ũguo. Wĩre Atĩ- kaũndũ atĩ- atĩ igũrũ rĩu- rĩa mũtungatĩri. atĩ rĩu kirai rĩu andũ nĩ makire ĩra ngai kaũndũ Ndakĩrwo kwĩndĩ twerĩrwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ marathon prayer marathon atĩ nĩ ititimũka mamenya marathon ti ititimũka per se nĩ ikinya gwa ikinya Ĩĩ, nĩ ikinya gwa ikinya kĩmahoya kanitha-inĩ ũngĩ kuo tũtie twarĩtwo biũ nĩ gĩthomo nĩ njũĩ warĩ wa mĩaka ta igana Kĩndũ ndaapproachaga twendi ndarĩ hau ũguo ndarĩ gagacario kanini na indo ici igĩrĩ ciamũtwarĩte kũu kĩmwe na tiwe na gakurubu kau mwarĩ nako ndĩa ehe na hiki one hu ũhana o ta niĩ tarĩu atĩrĩrĩ twenda kũingĩra thĩinĩ wa prayer marathon prayer marathon ĩyo rĩ yambagĩrĩria thaa 5 ĩthire thaa 9 ya rũcinĩ nona ngĩhutia kĩndũ thaa 5 na ndagĩka ta 6 ndĩra mwathani baba nĩ ngĩkwĩrĩte mothe baba ĩraninĩte Ndagĩka ĩraninĩte ithathatũ. mabata ndwĩ gacari gacari gatirĩ mabata me kũrĩa marĩ Ah, ona macio. mothe maribũvaga around mbeca baba nĩ wakĩona ũrĩa ngĩtarũkĩirwo nĩ nguo baba rora kĩratũ ng'etia ng'etia kĩratũ gĩkĩ igue ore gũbuthũka rĩrĩ ngĩngĩmera mwathani nĩ ngĩkwĩrĩte kĩ mahoya macio ma kĩrĩa rĩ kandirikania rũciũ ngwĩre one hũ macio ma ĩra ngai kaũndũ kũrĩa andũ mathiũrũrũkaga ũũ marorete rũthingo-inĩ nĩ ndakenaga mũno ngĩthiĩ ngĩthikagĩrĩria mũndũ kaũndũ karĩa arera ngai ngamenya ngai ũcio ma ndarĩ matĩrĩthi jehova ngai ona ũguo ngũkũhoyaga mbĩrĩra ũyũ atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa mũico ndagĩtarĩ arĩ o kũndũ gũkũ Oh, yes. na twatiganĩra tũkĩrĩa ndeto cia atĩrĩrĩ cia kĩndũ gĩgwĩtwo irregular periods kũrĩ mũndũ ũrĩkĩtie kũgĩa mwana na njĩra ya cesarean section. True. Na njĩra ya gũthĩnjwo. Na njĩra ya gũthĩnjwo Ĩĩ. of course. Na ndaigua ndagĩtarĩ atũcokeria wega mũno agĩtwĩra atĩ irregularity ĩyo nĩ yonekaga harĩ andũ no ningĩ ndawa iria tũkũrĩtio nĩ mũirĩtu ũrĩa wa mĩaka 13 28 rĩ itihutainie na irregularity cia Ĩĩ, cia periods. cia period icio igerete njĩra-inĩ ĩngĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo acidity na tũmaũndũ twa mũhĩrĩga ũrĩkũ Mũhĩrĩga ũcio. Rĩu ndagĩtarĩ karibu tena. Asante sana. Rĩu rĩ hena mũndũ ũngĩ ũkugaga atĩrĩrĩ Niĩ ndĩna kana ka mĩaka 13 no nĩ kanunuhaga mũno mũno makĩria mathaa ma rũcinĩ, bataire gũgeka atĩa? Very good question. Itanamucokeria rĩ, he mutumia ũtũtigĩte wĩtagwo Nancy Wanjiru Ndung'u kana Oh, Shiro. Pole. Kwa kuma harĩa Mũtarakwa. Mũtarakwa nĩ handũ njũĩ mũno. Limuru. Na nĩ arahurũkire na family yao nĩ ĩracemania kũndũ gwĩtagwo Mũtarakwa o hau Limuru kwanjia thaa 10 na nĩ tũkamũhurũkia Tuesday, mweri Jumaine. Ĩĩ, December. Na kũrĩ family ya Ndung'u rĩ na Shiro, poleni sana It sana is true. sana. Pole sana kwa hiyo familia. Muthikiriria rĩ, nĩoria kĩũria kĩa mũno. Mwana ũyũ nĩ aranunuha na aranunuha especially rũcinĩ. Mathaa ma rũcinĩ. Ĩĩ. Na kũnunuha nĩkuo twĩtaga na gĩthũngũ epistaxis medically. Na ĩyo nĩ kuga nĩ ndũ ũngĩrora maniũrũ, nĩ tũrĩ maniũrũ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ kũrĩ ĩno tuonaga, the anterior, na nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩna kũrĩa thĩinĩ twĩtaga the posterior. Ciana cia mĩaka ĩyo rĩ, nyingĩ nĩ irĩ thĩna wa allergy, na wona magĩa thĩna wa allergy rĩ, ndariri ĩmwe ya allergy nĩ gũkorwo the mucosal lining ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa iniũrũ rĩ nĩ ĩkoragwo ĩ dry na nĩ gatũma mũndũ aigue gwĩthũa. Koguo mwana ũyũ rũcinĩ kana ũtukũ etoro rĩ, nĩ athigithaga iniũrũ na ndaramenya. So nĩkĩo wonaga kaingĩ ciana nyingĩ ikĩ bleed kana ikĩnunuha ũtukũ kana rũcinĩ mokĩra. Now nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo. Kaingĩ ũkonaga kũnunuha gũkũ gũkaga rĩngĩ after kahoma, after tũ allergy, kana after season cianjia gũcenjia, rũkũngũ, heho na indo ta icio. Athiĩ thibitarĩ acekwo, akĩrorwo kana akĩrĩ na thĩna ũngĩ. Na mũno mũno nĩ twanjagia nyingĩ gũkĩrora, tondũ angĩkorwo nĩanunuha mũno no nginya acekwo thakame ndakae gũkorwo ena platelets ciake ciĩ thĩ, conditions imwe ingĩũka, na especially harĩ andũ arĩa tũkoragwo atĩ mena thĩna wa thakame, tondũ kĩndũ kĩra suppress the bone marrow. No arorwo kana hihi ena systematic problem, ĩ mũrimũ rĩngĩ wĩ mwĩrĩ wothe ũratũma mũndũ anunuhe, na akĩrwo mathĩna mangĩ maingĩ. But ideally majority, over 90% ya ciana ici rĩ, nĩ allergy, but athiĩ thibitarĩ gũcekwo. No athiĩ thibitarĩ acekwo. Atĩrĩ, ndagĩtarĩ, ũhoro wĩgiĩ kura thakame rĩ, handũ hatarĩ hatihie rĩ, especially ĩkĩoneka ta ĩroima kũndũ na kũu thĩiniĩ rĩ, weheretie of course thagacagaca cia period rĩ, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ thakame yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkiuma kuma mwĩrĩ thĩiniĩ? System itũ ĩkoragwo ĩ closed system, closed circulatory system. Noguo nĩ kuga ĩtũraga ĩthiũrũrũkaga na hatirĩ handũ ĩngĩtũngana na na environment ĩrĩa tũrĩ na. So nĩ ta kuga Thakame ĩhanaga tũngi. Ĩ, one one ĩhianaga tũngi. Na thakame ĩno rĩ, yagĩrĩirwo nĩ gũikara at a constant level. Tũngĩkona any, tũcitaga orifice, any orifice kana any opening ya mwĩrĩ ĩrauma thakame rĩ, tugaga nĩ cancer until proven otherwise. So mũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩnunuha, agĩtahĩka, agĩkorora thakame, kũharũ kana kũmĩa thakame kana gũthuguma thakame. Anything you see na thakame, teng'era thibitarĩ. Ndagĩtarĩ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũgũceka, arore kana nĩ cancer kana ti cancer kana nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩra cause. Na nĩ ũgwati mũno. Ona mũtumia wohete, mũtumia kwanja ũcio wohete nda ndagĩrĩirwo nĩ kuona thakame, agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ, ndagĩrĩirwo nĩ gweterera. But mũtumia wothe wona kahinda gake ka mweri rĩ, agĩrĩirwo nĩ kũmenya pattern ya period ciake. Angĩkorwo nĩ ana thakame outside pattern ya period ciake rĩ, nĩ ateng'ere thibitarĩ acekwo, thakame ndĩkanonekane ĩkiuma mwĩrĩ. Hena mũndũ ũmwe augire atĩrĩ, ndagĩtarĩ, na nĩkĩo ndakũria ũguo, atĩ nĩ wana gũkũ area cia Rũndiani, no nĩ mũrata witũ, rĩu nĩ tũkĩonanangaga rĩrĩa acerete, akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ciana ciake rĩ, nĩ ciatihangagio mũno nĩ mbembe ciagethetwo cia kĩmera, citukanĩte rĩu na kĩoro. Rĩu ciana ciake ikonekaga nĩ ireteithia kĩoro kĩna thakame ĩtarĩ ngũrĩru ya rĩu. Ndũĩ thakame ngũrĩru na ya rĩu nĩ gũkũrĩkana na maitho. Very true. Rĩu nĩkĩo ndakwĩra atĩ ndakũria atĩrĩ, kana thakame rĩu ta icio, kesi ta icio cithiaga atĩa, ndagĩtarĩ? First of all, twambe tuge gũtirĩ kĩndũ twĩtigĩrĩte gĩgĩtihia mũndũ gĩ tĩri-inĩ. Tĩri nĩ mũru mũno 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 mũno, na tĩri wĩ germs njũru mũno. Good example nĩ ĩmwe twĩtaga pseudomona. Pseudomona ĩngĩkũingĩra ngothi-inĩ rĩ, nĩ kũrĩa ĩrĩaga nyama. Tetanus tũtikĩũĩ, tetanus ĩkoragwo tĩri-inĩ ũyũ. So mũndũ wothe watihio nĩ kĩndũ kĩ tĩri-inĩ Kĩndũ kĩna rust kana even you know, kĩronda kĩu kĩanyitana tĩri rĩ, nĩ ateng'ere thibitarĩ. One, Tareke ngumũkanĩrie biũ, ndĩroiga atĩrĩrĩ, mũthuri ũrĩa oigaga atĩrĩrĩ, kwao nĩ kũgethetwo mbembe, kwagethwo mbembe rĩ, mbembe nyũmũ ikarugwo. Oh, okay. Ciana ikarĩa mũkurugucu. Ona hũ. Mũkurugucu ũyũ wakinya nda rĩ, ũkarega gũthĩĩka. Ũgaitĩka kũrembũra. Ũgĩkiuma, ũgakiuma o ũguo ĩ, ũgakĩrembũra njĩra. Ndwagĩrĩirwo. System ya digestive system rĩ, nĩ protected mũno, ũndũ ona cuma ĩngĩkĩra. Kĩndũ kĩrĩa kĩgiaga digestive system nĩ tũmahĩndĩ twa thamaki tũu twĩ thĩna, tũu twĩ thĩna. Na kĩrĩa kĩũru piũ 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 nĩ mũndũ ameretie ihiga rĩa battery. Nona mahiga maya ciana itigagĩrwo, ũkona mwana agĩikia kanua. Kahiga ga Rũu thaa. rũthiaga gũcina gũtarũra nda. Indo ici ingĩ ciothe ta mbembe rĩ, mwĩrĩ nĩ ũrĩ ũrĩa kũnjaga, nĩ ũrĩ ũrĩa ũreducaga friction ĩgoka. So ũngĩkorwo ũrĩte ona kĩ kĩũmũ rĩ, ndũngĩ attribute atĩ nĩkĩo kĩratũma ũngĩtarũre nda. Actually ona kĩngĩ Gĩtibatiĩ gũikũrũka gĩkĩnyitagĩrĩra thingo. System yaku ũrĩa ĩikarĩte ĩkoragwo ĩna mucosal lining nyingĩ mũno. So twana tũtũ rĩ, no tũkorwo na infection ta iria twĩtaga amoeba, typhoid, ĩkorwo ena bacteria tũrĩire na nĩyo ĩroka ĩga cause blood diarrhea. Okay, nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ tũrorwo, no nginya tũthiĩ tũrorwo. Tondũ kĩrĩa kĩũru niĩ ndĩtigĩrĩte rĩ, mũthuri no kabũ. Kabũ, kabũ karigũ. Karigũ kabũ. Oh. Oke nguthie. Kau harĩ ũndũ mũndũ aingĩraga wabici thaa 5, ũriuma ũkenda ũthithinĩte mũno. Kabũ kabunda kau gatirĩ itherũ. Atĩ ndagĩtarĩ, niĩ ndĩna mĩaka 28 na ngũragia atĩrĩrĩ, nĩ o mũhaka tũrenge kĩrĩmĩ? Kĩrĩmĩ gĩtiagĩrĩirwo nĩ kũrengwo. Ona ũngĩaria na ear, nose and throat specialist arĩa magĩrĩirwo nĩ kũdeal na kĩrĩmĩ rĩ, gũtirĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kũrengwo. Na ona thibitarĩ ndũgakora thibitarĩ ĩrarenga kĩrĩmĩ, at least riga rĩ. Tũrengagĩrwo kwa andũ mĩciĩ. Kwa andũ one nayo rĩu kahinda gaka tũkemenya to kwĩ mĩrimũ twĩtaga blood borne diseases. Ũngĩthiĩ theatre, indo icio ikoragwo sterilizĩtwo biũ, tũkaensure nĩ tuoraga kĩndũ gĩothe ta bacteria, kĩndũ ta HIV, kĩndũ ta all these herpes, hepatitis, iria virus, mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩthiĩ through blood kana fluid, body fluid. So tene tene tene, kĩndũ 1950s rĩ, nĩ kwarĩ idea ĩyo ya kũrenga tũrĩmĩ na mũndũ nĩ ũndũ o ũrĩa hĩndĩ ĩyo, tondũ technology ĩyo yakinyĩte hau. Thikũ ici rĩ, with advanced technology na ũrĩa tũramenya rĩ na knowledge rĩ, nĩ tũĩ karĩmĩ gatihingagĩrĩria. Kĩrĩa kĩarehaga thĩna nĩ ngaĩ ciĩ hau kĩanda iria ciĩtagwo tonsils, iria ihiana tũmahiga mwena na mwena, na ũngĩthima niũrũ harĩa rĩera rĩingĩraga nĩguo rĩũke mũmero rĩ, nĩ harĩ ingĩ ciĩtagwo adenoids. No technology ndĩoĩ na kũu thĩinĩ ũrĩa kũhia. Ũrĩa gũikaire. So idea rĩ, karĩmĩ rĩ, ona kangĩgĩa na irritation ĩrĩa tũgĩtaga uveitis rĩ, kau kaingĩ gatirĩ ũndũ gekaga, ona gatirĩ kaũndũ kagiragia mũndũ, gatitũmaga mũndũ ang'orote. Na mũndũ wothe wanarengwo karĩmĩ nĩ ũmũ-affectaga mĩario yake, ndangĩhota kũina lugha imwe, ndangĩhota kwaria. Ĩra need ta German na indo ta icio, ĩra need ũhũthĩre high pitch ũkĩaria. So gatiagĩrĩire. Ndirĩ ndona ENT kana specialist acio mararenga. Kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩ he ngaĩ ingĩ hau ingĩrengwo ta tonsils, adenoids, iria igũteithĩrĩria mwana ũcio ndakae gũkorwo na thĩna. Ndagĩtarĩ, hau nĩguo, tondũ niĩ nĩ ndĩkĩtie kũmenya atĩrĩrĩ, ona niĩ nĩ ingĩrĩ mũini wĩ bata mũno bũrũri. Tiga nĩ karĩmĩ. Ndahararĩirio harĩa kabuku, ona kabuku ndagĩtarĩ, ndaguthũkĩirwo nĩ mũthuri wĩ hau ngĩrigithia. Ithuĩ twarengagĩrwo na hau rĩrĩ, nĩwona othaa taũni, mũthuri wokaga na hau thutha na mbairo, twarenga. Inyuĩ mwarengagwo na kĩ? Na kĩrĩa na nona gĩciko, gĩciko gĩkarorio ũũ na thutha haha, mũndũ anyitaga kĩrĩa rĩ, hagakomerio karũrĩmĩ, ũkauga "Ah," karengwo. Gakorota. Ithuĩ twarengagwo na rũrigi rwa iratũ na gĩcũhĩ kĩa mbairo. O, agatega ũguo. Agatega. Ta kahuko. Ta kahuko. Ona agucĩria haha rĩ, ũgakaiyo, gakauma, ũkarengwo cha. Nĩ harĩa Ndagĩtarĩ. technology Hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo mũtiri hĩndĩ ĩyo mũtiri ti mamu wanyu ndagĩkũnyitĩte ũũ. Mũkũrũ andirire na chipo erigwo atĩ akahe chipo hathwathwo. Ĩ, ithuĩ niĩ ndaheirwo kĩrĩa mũgate wa njino. Wa njino nĩ ũrĩkũ? Ĩ kĩrĩa ĩ mũgate wa mboburu ũgaikio riko. Ũkahĩa hĩi hĩi. Ũkahĩa hĩrĩ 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 nĩgetha ũmagare. Ũcatha. Ũkarĩa hakaharwo wega nĩ rĩu kĩu nĩ kĩ? Nĩ smooth hahũrwo. Nĩ waxing. Ndagĩtarĩ, niĩ njĩtagwo Waithaka. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ agathuguma thakame? Hihi ũcio nĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kuonwo thibitarĩ, nĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ekwo extensive urological testing. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũthuguma thakame. Either nĩ thakame ũrona kana na maitho, nĩyo ta gross hematuria, kana nĩ thakame ũtarona ĩronekana o nĩ ndurumeni-inĩ kana microscope ĩrĩa ĩtagwo microscopic hematuria. Thakame mũndũ no one nĩ ũndũ wa indo nyingĩ. One, kĩndũ kĩrĩa kaingĩ ũngĩona nĩ ũndũ wa infection, germs ciĩ mathugumo-inĩ, kidney stone kana bladder stone. No wone nĩ ũndũ wa irritation ta iria ta prostatitis kana anything ta kĩndũ kĩra irritate bladder. No wone rĩngĩ nĩ ũndũ wa ndawa iria mũndũ aranyua, especially andũ arĩa makoragwo na thĩna wa gũtwekia thakame. No mĩone angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ ekĩtwo instrumentation ta indo iria twĩtaga Foley catheter kana ka procedure ĩkĩirwo hau. Na kĩrĩa twĩtigagĩra mũno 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 nĩ cancer ya kuma higo ĩharũrũkĩte all the way prostate nginya njĩra ya ũciari. Now the other thing tuonaga nĩ kũrĩ andũ tuonaga thakame tũgatũra tũcekaga, tũgakorwo ndĩgĩtarĩ nĩ marigwo, mũrwaru rĩu tũkamũiguĩra tha, na nĩ wacio metagwo idiopathic hematuria. Tũtiũĩ nĩkĩ athiĩ thibitarĩ no nginya acekwo thakame, acekwo mathugumo, okorwo nĩ wa mĩaka ĩkinyĩtie gũcekwo mũthiori acekwo, either ekwo CT urogram kana hihi agĩkwo KUB, kidney urethral bladder prostate ultrasound, depending na stratification ya risk yake. So nĩ athiĩ thibitarĩ as soon as possible. Ona ũngĩona drop ya thakame mathugumo-inĩ kana ya kĩoro we, ona ĩrĩa ũtarona ĩngĩonekana mathugumo-inĩ, ĩrĩa tugaga microscopic, nĩ makĩria ya 5 red blood cells, wagĩrĩirwo nĩ kũ work up for that nĩ ũndũ wa kũ miss cancer iria ingĩkorwo ikĩrehe thĩna. Ndagĩtarĩ, mathugumo-inĩ ma mũndũ rĩ, tuwe ta kwa mũhiano itata rĩmwe rĩ, for purposes of this conversation, itata rĩmwe rĩa thakame mathugumo-inĩ, mũndũ no arĩone kweri? Ĩ, nĩ ũkũrĩona kwanja ĩhianaga ndaĩ, nĩ mathugumo mahiana ndaĩ, so thakame, so itata rĩmwe rĩ, ũngĩrĩceka microscope-inĩ rĩ, ona mathugumo nĩ ũkuona nĩ macenjia hanini. Oh, Ĩ. Ũkona Actually, matunĩhĩrĩra. Ĩ, ũkona matunĩhĩra. Ona andũ arĩa moka na thĩna wa thakame mathugumo-inĩ rĩ, tũmeraga manyue maĩ mũno after tũkĩmacekaga na tũkĩmaheaga ndawa na tũkĩensure nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na mathugumo maya wonaga me information imwe nyingĩ mũno. Tũgĩceka mathugumo nĩ tũmenyaga ini rĩraruta wĩra atĩa, nĩ tũmenyaga higo, gĩcungi kĩa higo kĩraruta wĩra atĩa, tondũ nĩ tũraceka protein, na protein ũmenye ikoragwo ciĩ nĩcio ikuaga, iproducagwo nĩ ini, ciĩtagwo microalbumin, nĩcio iproducagwo nĩ ini igĩthiũrũrũka mwĩrĩ ikĩrehaga gĩko, igaitĩrĩra higo-inĩ icokete mwĩrĩ-inĩ. Nĩ tũcicekaga na itiagĩrĩirwo nĩ kuonekana. Infection, thakame, na no ĩtwĩre kana mũndũ nĩ dehydrated, maũndũ mau mothe. So mathugumo me ndeto nyingĩ mũno, na mũndũ wothe wona thakame ndakanahũthĩrĩrie, tondũ yahota kuonekana rĩu ĩkorwo na ndĩkwaria mĩaka 5 agakorwo nĩ cancer yanjirie hĩndĩ ĩyo na ndamenyire. Oneho na atĩrĩ ndagĩtarĩ, na nĩ kũrĩ na iringa rĩngĩringa mũndũ ũndũ egũthuguma thakame hihi? Ĩ, nyingĩ mũno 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 iria ndanona Tuge rĩ. Tuge physically hihi akaringwo nĩ kĩndũ. Ĩ. Gacau. Ona kana ihati rĩa bunda Bunda. nĩ kũmatua we. Ona to rĩu ona mũbira ciana igĩthaka rĩ, nĩ egũtukũrwo number one. Ĩyo nĩ nyonete magĩthaka makĩbike mũithikiri, akagwa handũ ĩgoka haha nda ya thĩ wega ĩgatũma bleed. Nĩ wanona nĩ nyonete nyingĩ mũno accident. Nĩwona accident ona cia ngari, mũ seat belt ĩno ĩkĩraga haha mbere, nĩ ĩmwe ĩno ĩikaraga ĩyo ĩkora nĩ gũthĩ. Nĩ ndanona ciana gũtha igatarũra thũngĩ. Na especially nĩkĩona mũndũ wothe wagĩa accident no nginya tũmũrute nguo tũrore kĩndũ twĩtaga the seat belt sign. Na ũngĩkona seat belt sign na mũndũ wĩna accident rĩ, ĩyo ũcio no nginya ahũrwo mbica ta CT, maũndũ ta macio, tondũ no korwo arableedera na thĩiniĩ. So nĩ accident nyingĩ mũno. Thank you, ndagĩtarĩ. Mũthuri wakwa nĩ agĩire na mũrimũ wa diabetes. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ahũthagĩra itũngũrũ hamwe na ndimũ, no hinya wake wa ũndũrũme nĩ wathirire. Ta tũrutie itũngũrũ na ndimũ ona tũtanatonya ũriku-inĩ wa diabetes. Kwĩ rĩrĩ na andũ aitũ nĩ maraheo kĩrĩra kĩogomu, na kĩu nĩ kĩrĩra kĩogomu, tondũ ona ngĩrĩa ngũnia 5 cia itũngũrũ na ndimũ rĩ, nĩ ta kũhinga maitho weterere gũtuke na nĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ ũgwetangĩrĩra. Nĩ ũgwetangĩrĩra. Nĩ athiĩ thibitarĩ, please, please, tondũ nĩ kwĩrwo arerwo cukari ũcio wake ti controlled. Na cukari nĩ affectaga kuonana kĩmwĩrĩ kana hinya wa ũndũrũme, maũndũ maingĩ mũno. Wambaga ũkoraga nerves. Ũngĩũria andũ aingĩ me cukari matacontrolaga rĩ, manjie makwĩraga nĩ magandaga magũrũ, nĩ mahiũhaga magũrũ, nĩ maiguaga magũrũ magĩtura na maũndũ ta macio. At the same time, to cukari ndwendete nerves, na cukari waingĩra, kĩndũ kĩa mbere ũgũthaga nĩ nerves rĩ, ũthiaga ũkagũtha nerves iria iheteithagĩrĩria mũndũ agĩe na kĩ na erection. Number 2, nĩ ũragaga mĩkiha, na ũraga mĩkiha rĩ, nĩ ũgũtũma rĩngĩ thakame iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩũka njĩra ya ũciari rĩ, ĩrehe thĩna. Mũndũrũme wothe wĩna cukari uncontrolled, cukari nĩ ũhũraga hormone ya ũndũrũme. Actually, the low testosterone nyingĩ ĩrĩa tuonaga nĩ andũ mena cukari. Nĩ ambe atige kũrĩa itũngũrũ, nĩ athiĩ thibitarĩ, nĩ athiĩ acekwo mathugumo, cholesterol, ngoro, tondũ nĩ ona cukari nĩ ũgũthaga ngoro. Acoke acekwo pressure, tondũ mũndũ wothe wagĩa cukari ũtarĩ control no ekũgĩa pressure, ende kana ndende. Na nĩ cia control pressure ĩyo. Athiĩ acekwo testosterone, hormone ya ũndũrũme. Na kĩndũ kĩngĩ tũtatigaga, cancer ya mũthiori nĩ ĩgũthaga hinya wa ũndũrũme. So ambe athiĩ acekwo PSA na maũndũ macio before kũrĩa itũngũrũ na ndimũ, to itikũmũteithia ona angĩrĩa cigana atĩa. Na ti njũru, no arĩe, Aca. no arĩe for other purposes, no ti ũndũ ũcio. No ti ũndũ ũcio ũhutainie na kĩndũ gĩgwĩtwo cukari. Ĩĩ. Okay, niĩ nĩ hiũhaga magũrũ na ngahiũha nda na mũgongo tiga tu ũguo nĩ atĩa? Well, nĩ ekwenda kuonwo especially nĩ ekwenda kuonwo thibitarĩ. Mũndũ wothe wĩna thĩna wa nerves rĩ, akoragwo nĩ kũheha, kũhiũha, kũganda, ruo na njingiri ciho ĩka ũrĩa na mau maũndũ marĩa mangĩ. Na so anything affecting ta rĩu mũgongo rĩ, akorwo na thĩna wa mũgongo rĩ, rĩngĩ disc problem, nerves ihihinyĩtwo rĩ, ũguo nĩguo kũigua. Na thĩna ũcio wa mũgongo rĩ, ũtwaraga thĩna magũrũ. So rĩngĩ thĩna wa magũrũ ũranjia mũgongo, thĩna ũyũ wa nda rĩngĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrarehe. Mũndũ ũyũ agĩrĩirwo nĩ aingĩra thibitarĩ, athiĩ acekwo cukari, acekwo pressure, acekwo calcium, thyroid, acekwo even mental health, tondũ anxiety na mathĩna mau nĩ manjagia kũrehe maũndũ maya. Acekwo wega rĩ, ndakaheo ndawa gũtamenyekete at least nĩ aroretwo maũndũ mau mangĩ. So kũnyua ndawa nĩ ũndũ wa kũganda kana kũhiũha rĩ, ĩyo tũmĩtaga diagnosis of exclusion, atĩ nĩ ndaceka indo iria ingĩ ciothe no ndirĩ kĩndũ ndona. Tondũ ũngĩkona kĩndũ gĩothe kĩranjia kũhihinya nerves kana kĩranjia kũrehe thĩna iria twĩtaga neuropathy, nĩ kĩndũ gĩgũkũrehera thĩna mũno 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 long term ũngĩkĩrekereria gĩthiĩ na mbere. Ĩĩ. Okay, thank you. Niĩ ndĩna kana ka mĩaka 5 na ica ikuhĩ nĩ karanjĩrĩte atĩ ngoro yako nĩ ĩrahũra na ihenya mũno na nĩ ĩrahũra na hinya mũno. Ũndũ ũcio nĩ ũrandigithirie na ũranjĩkĩra kĩeha. Njũrĩria ndagĩtarĩ. Kĩũria kĩega mũno. Wa mbere, twambe tuge ndwagĩrĩirwo nĩ kũigua ngoro yaku ĩkĩhũra for whatsoever. Ndwagĩrĩirwo Ndwagĩrĩirwo ona ũngĩkira ũguo, ũkire handũ hakiru, ndũngĩigua ngoro yaku ĩkĩhũra. Haya, ndagĩtarĩ, hena handũ no wega tũingaingĩre atĩrĩrĩ, kwĩna maũndũ hihi mangĩgũtwarĩrĩria kũigua ngoro. Tuge kwa mũhiano rĩ, nĩ kwĩhitha wĩhithĩte, na hena mĩici, ndagĩtarĩ. Kũmaka. No nĩ waigua Ihenũka nĩkĩ? rĩrĩa No nĩ waigua nĩkĩ? O, icio nĩ circumstances ciratwarĩrĩrio. Tũkĩanjia kũmbwo rĩ, twambĩirwo gĩthaka ta thia, no noguo thia cikaraga, nĩguo twaikaraga. System itũ ya mwĩrĩ rĩ, ĩkoragwo safe or not safe. So hakiri na nervous system itũ yothe rĩ, yugaga okorwo wĩ on or off. On nĩ rĩrĩa wĩ safe, off nĩ rĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. So ũngĩthiĩ ũkorwo wĩ in flight mode, mwĩrĩ nĩ ũriricaga nyamũ iria twĩtaga the stress hormone, like cortisol, norepinephrine, epinephrine na icio na dopamine. Kĩrĩa ciĩkaga rĩ, itũmaga ngoro ĩteng'ere, pressure ĩnenehe, rĩera, njĩra yaku ya rĩera ĩhingũrwo, respiratory system, nĩguo rĩera rĩingĩ rĩke atĩa? Rĩingĩre. Nĩguo ũre. So mũndũ wothe ũraigua ngoro yake rĩ, hena gathĩna, na angĩikara system ĩyo nĩ waya ũiguaga ndarahota kũ digest irio wega, nĩ araga toro, pressure nĩ ĩhaicire, tondũ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tu ĩ survival ta kaũndũ kau wauga. So mwana ũyũ rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo. Kĩrĩa mwana ũyũ ingĩamba gũceka nĩ acekwo ngoro, to rĩngĩ no ũkorwe na thĩna wa ngoro, na ũcio gwĩkwo echocardiogram na ECG. Namba mwana ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo thyroid, tondũ nĩ ĩteng'eragia metabolism. Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo level ya thakame, kana thakame ĩkĩrĩ na thĩna, na nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo kana ena anxiety, tondũ no ũkorwo mwana ũyũ agĩa hahũ, agĩa na mũrimũ wa meciria, na nĩ tũĩ mũrimũ wa meciria ũgũthaga nginya mwana wĩ nda ya nyina. Ona even few days after sperm ciacemania na eggs rĩ, niho nĩ mwana ũcio no agĩe mĩrimũ ya meciria kuma hau atarĩ oka thĩ ĩno. So nĩ athiĩ thibitarĩ, nyina nĩ athiĩ arore mwana ũyũ, nĩ arorwo, tondũ nĩ kaũndũ rĩngĩ kangĩmũgia. Na nĩ tũĩ it's been documented atĩ any, especially angĩigina ona mwana nĩ aramwĩra rĩ, akorwo ena gathĩna ka meciria karamũgia ta anxiety na maũndũ ta macio rĩ, mwana ũyũ later on in life nĩ akorwo na mathĩna maingĩ mũno, tondũ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo childhood trauma. So nĩ athiĩ acekwo wega, tondũ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũigua ngoro ĩkĩhũra. Niĩ njĩtagwo Wairimũ, gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Naikuru. Njũria ndagĩtarĩ nĩkĩĩ gĩtũmaga niĩ ndĩrũme kanua ũtukũ, na makĩria hĩndĩ ya ndĩ toro. Kaingĩ ĩkoragwo arĩ anxiety idea rĩ. So kanua rĩ, so twakoma rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩambaga kũhurũka rĩ nĩ hakiri, na nĩkĩo ona mũndũ athiĩte agondereire agondereire, o ũrĩa ũrathiĩ through the phases ya gũkoma rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩgĩcoka kĩrekie rĩ nĩ muscles. O nĩkĩo ũkona mũndũ kũnyitĩte gakombe nĩ arekia. Ona ho. Ĩĩ, the ũngĩrara muscles ici ciĩ gũkũ thĩa-inĩ rĩ, ciagĩrĩirwo na watua gũkoma rĩ ũrekie. Nĩkĩo ona mũndũ akoma kaingĩ kanua nĩ kagũaga, agaita rũta. So ũngĩkorwo na mũndũ ũtareka ũguo, ũyũ nĩ mũndũ rĩngĩ ena kaũndũ karamũgia, na kaũndũ gaka kanjia kũmũgia rĩ, egũikara e tense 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 tense, ona agĩũkĩra ũkaigua thĩa nĩ iratura, unless nĩ mũndũ wĩ kaũndũ twĩtaga Tourette syndrome. Na Tourette syndrome rĩ, nĩ andũ aiguaga kona mũndũ nĩ ararĩa magego. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩona mũndũ ũrĩa magego kana wĩkaga kanua kaũndũ funny. Kwanja tiga kĩ Ũtukũ. Nona tayari ũtukũ. Ona mũthenya. Nona mũngĩtuĩka atĩ nĩ mũrarũma gĩkombe na mũndũ ũrĩaga magego. Rĩu aya, na ndehia nĩ kwĩra ndagĩtarĩ ndeto cia gĩkombe. Gĩkombe. No nĩ ngiugire hatikĩrĩ ũndũ ũkiugire. Niĩ ndĩtigĩrĩte rĩ, mũndũ mũkũrũmaga nake gĩkombe, ũcoke ũmũhe kĩraro. Ũcoke Ũtukũ mũrĩ toro biũ ũkaigua atĩrĩ, kana kau. Magego Ĩkũringithanio magego ũguo. makirinyano. Ĩ, ũkaigua nĩ gwĩka nda njũĩ ĩkaga ũguo. Nona nĩ njũĩ. Na nĩ kũringithania wega. Ĩĩ. Ũkaigua krrr. Nona ta ũrĩa maratathi mangĩandana, kamũgambo ta kau nĩko karagamba. Ta maratathi marandana, Marakarania. no nĩ magego ararĩkithania. Ĩno ũkona thĩa ciake igĩcora, Nĩ arũme haha rĩ, gaka rĩ, ũkona harĩ ũndũ Kahakiri, kaumĩra gaka karũthĩa. kahakiri-inĩ na karũthĩa, ũkona harĩ ũndũ komagara na mũndũ ũcio toro. Nĩ tension. Ĩyo kaingĩ ĩyo rĩ, kaingĩ ĩkoragwo arĩ Tourette syndrome rĩ, nĩ mũkau behavior mũndũ agĩaga kũndiru na rĩngĩ ga stress enako, kaũndũ arathiĩra, ũkona rĩngĩ mũndũ ũcio rĩngĩ aratinda akĩhũrithania magego, akĩrĩa akĩhũraga kanua, kona mũndũ ũyũ, ino etu maũndũ areka, kaũndũ Na magũrũ. One. Ona andũ acio, Korokoro. magũrũ hĩndĩ ciothe ikarĩte ũguo. Although magũrũ rĩ, nĩ kũrĩ andũ marĩkoragwo kĩndũ gĩtagwo restless leg syndrome. Ĩĩ, andũ makomaga gakwĩra okĩraga kũgũrũ gũgĩthiĩ, kũmwe gũtigagwo nĩ gũthiĩ kũrathiĩ na wĩ toro, na kaingĩ kũrehaga thĩna. Nakuo hire thabarĩ. Kũngiumanaga haha ta kwa ndori rĩ, angĩgũkoraga gũkĩhingũra. Nĩ mbũmbũi. Ona mbũmbũi. Mbũmbũ ĩrĩa nene. Ĩrĩa the most harmless ĩyo kandirĩ mũndũ ingĩyũrĩria. Ĩyo ĩtũragĩria mũndũ. Karimũ. Mbũmbũ karimũ. No ũngĩmĩcomora kũgũrũ tamaka nĩ gũthiaga. Ona hũ. Ũcemanagia nakuo reception 3. Ehe, ũkatu ndagĩtarĩ. Ĩĩ, so ĩyo rĩ, ĩyo kaingĩ ĩyo restless leg syndrome nĩ irehaga thĩna, but ideally Tourette, ona guoko kũrĩ andũ ũngĩona mũndũ ũinainagia guoko, kaũndũ kau, repetitive behavior, ĩyo nĩ ĩgiaga andũ. Rĩngĩ no akorwo nako, no nĩ ekwenda kuonwo thibitarĩ arorwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, ndakae gũkorwo na calcium ĩngĩthiĩ thĩ mũno rĩ, mũndũ nĩ anjagia kuona thĩ aikĩinaina. So nĩ athiĩ arorwo kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Hambe athiĩ ikio gabirũ amenyeke nĩ atĩa. Yes. Ndagĩtarĩ, ciũria nĩ nyingĩ mũno tũrĩtio hwaĩ-inĩ ũyũ. Wona twaigua marĩa marĩ kuo hwaĩ-inĩ ũyũ rĩ, nĩ tũgũcokereria tũgerie gũcokia kĩũria kĩmwe, igĩrĩ kana ithatũ. No problem. Nĩgetha tũcoke tũtirihe tũngĩona tũtinahota kũgomania ciũria tũrĩa tũgũtanyĩte rĩ, ĩgithĩ gũtikĩrĩ na aramithi ĩngĩ? Kũrĩ na aramithi ĩngĩ. Oneho. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mĩhang'o ya ũtari wa kura nĩ yambĩrĩirie thutha wa iceceni cia wĩikia wa kura kũhingwo. Ithurano nini cia ũmũthĩ kũgũmĩrwo nĩ ngahĩha icigo-inĩ itigaine, andũ matanyihĩire 100 magĩikio ngono, na ikia ingĩ ya kura kũng'athia kwĩyumĩria, namba nini mũno ma ĩkĩnyita itemi ithurano-inĩ cia ũmũthĩ. Macio na mangĩ maingĩ mekuo Inoro hwaĩ-inĩ thaa 1 mothe ceceni akuĩ nawe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank, kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyite ũgeni Qatar, ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha, Qatar. Wĩna dora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive, ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha, Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Zimenishika nishika na bado. So tatu, so tatu. Kama unataka simu ya aina ya katururu kutoka Korea, hiyo iko. Ukinunua leo na so tatu, tunakupatia namba ya Trump, direct line to White House. Na maspeakers napiga na bado zimenishika nishika na bado. Ni aje mzito, mnauza printing paper hapa? Hiyo iko. Rimu ni so tatu, na kama kawa, ukinunua leo inakuja na combo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopier, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premier Maize Meal na mũtu wa cabaci wa Lea Premier Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ onda nĩ cama, nayo cabaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire ũũ wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premier Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa Lea, na waigua chama umenyithie neighbor. Thimũ nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Mũikari wa kaunti ya Kiambu na matũũra marĩa marigicĩirie, ĩ nĩ ũĩ atĩ no ũhote kwamũkĩra ũtonga wa indo iria ciateanĩirio kũndũ ta mabengi-inĩ, SACCOs, ona kana honge ingĩ ikonainie na mbeca, ũrĩ ũtonga waku kĩũmbe, wa andũ anyu, ona kana wa kambuni yaku. The Unclaimed Financial Assets Authority nĩyo UFAA manyitanĩire na County Commissioner wa Thika nĩ marakũhe mweke wa kwamũkĩra ũtonga waku ũrĩa worire. The Unclaimed Financial Assets Authority nĩ marakũria we mũikari wa kaunti ya Kiambu na matũũra marĩa marigicĩirie ũkeyumĩria harĩa Thika Stadium kuma tarĩki 24 nginyagia tarĩki 28 mweri ũyũ wĩna kĩbandĩ gĩaku, copy ya death certificate kana maratathi ma wandĩkithia wa kambuni ĩrĩa ũrenda kũrora nĩguo wamũkĩre ũtonga waku. The Unclaimed Financial Assets Authority nĩyo UFAA. Receive, safeguard, reunite. As rĩu twĩna ndagĩka citigarĩte ndagĩka 3 mbere ya thaa 1 hwainĩ. Thĩinĩ wa ndagĩka ici 3 twambe tũgũcokio rĩngĩ kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo kunywa airtime na Pepsi. Nĩ tondũ kambuni ya SBC ĩrĩa nĩwe ĩkwendagĩria soda cia Pepsi, ĩgakwenderia soda iria ciĩtagwo Mirinda, ĩgakwenderia 7 Up, Mountain Dew, ona ningĩ ĩgakwenderia energy drink ĩtagwo Sting. Nĩ ĩrakwĩra atĩ hatarĩ ũndũ ta nganja nĩ ĩragũkenerera hĩndĩ ĩno kwĩ mambura, na ĩragũkenerera na njĩra irĩkũ? Ĩragũkenerera na njĩra cia gũkũhe airtime, ĩgakũhe data, na ningĩ ĩgakũhe mbeca baribari. Macio mothe ĩrakũhe atĩa? Ĩrakũhe kũhĩtũkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo UTC under the coke, under the crown, under the crown. Kau nĩko karĩtwa kegega. Ũguo nĩ kuga atĩ na hau thĩinĩ wa ngunĩko, na hau thĩinĩ wa ngunĩko ya soda yaku nĩ hekĩrĩtwo kodi ĩna ndemwa 6 ĩrĩa ĩgũkuĩire kĩheo gĩaku kĩa airtime, ĩgagũkuĩra kĩheo gĩaku kĩa data, kana hihi ĩgagũkuĩra kĩheo gĩaku gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo cash money. Kĩrĩa ũbataire gwĩka wakunũra soda yaku ya Mirinda, ya 7 Up, ya Mountain Dew, ona ningĩ ya Pepsi kana energy drink ya Sting, ũkahihinya thimũ-inĩ yaku star 459 star 3 hash, star 459 star 3 hash, star 459 star 3 hash. Ũgũcokerio na kĩndũ gĩgwĩtwo dashboard ya harĩa ũgwĩkĩra kodi yaku. Wekĩra kodi ũgũcokerio na ndũmĩrĩri ya gũkwĩra ĩĩ nĩ ũrĩkĩtie kũhotana. Nĩkĩ? Nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe, gũtirĩ soda ona ĩmwe ĩtarĩ na kĩheo. Rĩngĩ tũrauga nĩ ũkũnyua airtime na ũkũnyua na Pepsi, gũtirĩ kĩndũ ũrarĩhio, nĩ kuga atĩ there are no hidden charges hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩnyita itemi thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ, na nĩ mũthako ũrathakwo nĩ andũ makinyĩtie mĩaka 18, na toguo wika no wega angĩkwĩra atĩ kila mtu ni mshindi. Kunywa airtime na Pepsi gĩũthi kĩrũgamĩrĩirwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 258. Terms and conditions apply. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩrĩ ndagĩtarĩ, mathaa maitũ nĩ mahana nĩ megũkũinĩkĩra tũtekũmatanyĩte. Hey, mau nĩ mateng'era. Nĩ mehĩkahĩka kidogo. No ningĩ ũndũ ũcio ndũkũgiria tũkoerera hau. Aca, aca, aca. Nĩ tondũ namo mathaa maitũ nĩ makinyire tũgakĩigua ũrĩa kũrĩa kũrakĩgariũra matũũra-inĩ. Nĩguo, nĩguo. Githĩ tiguo? Nĩguo. Githĩ ti wega tũkiuge ũhoro? Nĩuge ũhoro, nyambe njokie ngatho mũno nĩ kũnjĩta o rĩngĩ na harĩa athikĩrĩria nĩ gũtũthikĩrĩria. Karibu sana. Thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Ann Medical Center, tũkoragwo kũrĩa Rwaka kana St Peter and Ann Hospital. Nĩ harĩa wahetũka Gacarage ũrorete Ndenderũ, kana ũkiuma Ndenderũ, nĩ ũrorete Gacarage. Mũndũ ũngĩtwenda namba itũ ya thimũ nĩ 0722 150 620, 0722 150 620, kana Facebook St Peter and Ann Medical Center. Na ngagĩcokia ngatho. Karibu sana ndagĩtarĩ. Tũkĩrarĩrie gĩathĩ. Tũkĩone ũrĩa harĩa tũgakĩrutia kuma hĩndĩ ĩyo. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Tondũ nacio ciũria nĩ nyingĩ ma. Na mo mathaa matinatũreka, Namo mathaa twahĩkwo mũno. matinatũreka, one hũ. Yes, yes. Rĩu ũgĩthiĩ wega ũgeithanie kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Ann. Yes. Na ũgeithie andũ acio makĩrĩ hau. Ũkĩmere nĩ ngeithi cia wendi mwega. Nĩ ngũcikinyia. One hũ. Ona inyuĩ mũngeithanĩrie. Asante. Tuge ũhoro mũthuri. Ithuĩ na ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ no tũcokeirie mũthikĩrĩria ngatho. Asante sana. Ngai atũkinyanĩria tũgacemanio haha mũthenya wa rũciũ. Tũrainũka kũ? Ĩmwe kwa ĩmwe kwĩ ndariri iria tũthurĩte kĩũmbe. Atimia aitũ. One hũ. Thank you mũno. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Wamũkĩre ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria kwa Inooro. Rĩu nĩ thaa 1. Bye bye. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro. Mũciĩ wa Tũginotana. Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Mĩhang'o ya ũtari wa kura kwambĩrĩria thutha wa iceceni cia ũikia wa kura kũhingwo. Ithurano nini cia ũmũthĩ kũgũmĩrwo nĩ ngahĩha icigo-inĩ ngũrani, andũ 100 magĩikio ngono na aikia aingĩ a kura kũng'athia kwĩyumĩria, namba nini mũno ĩkĩnyita itemi ithurano-inĩ. Leo. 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 Mbui. Karis. Leo. Karish. Karish. But the moment amenitwist mkono hivi, he has been able to take my phone. Actually, I've not filmed anything, hata ndio nashindwa. Ni nini mbaya? Wamefukuza watu hapa, wamepiga tear gas, hata walikuwa wanasema piga risasi juu, piga risasi juu. Kiongozi tu, tunataka atufanyie kazi vizuri sana, yaani awashughulikie. Kuna wamama wazee, watu wajiwezi, angalia hawa wako chini sana. Lakini sasa ukisikia serikali ikisema upinzani wanafanya hivi, upinzani anasema serikali wanafanya hivi, sasa wanaletea wananchi woga na wanaogopa kutoka. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaĩ-inĩ nĩ aramithi ya tarĩki 27 mweri ũyũ wa 11 nĩ mũthĩ mũnene wa ithurano nini thĩinĩ wa icigo 22 thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ngagĩkũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩgetha ngũmenyithie ũrĩa gwatinda, oho ngĩkũmenyithagia ũrĩa maumĩrĩra marathiĩ na mbere na gũtarwo thĩinĩ wa icigo imwe. Fidelis Wang'ang'a. Mĩhang'o ya ũtari wa kura nĩ yambĩrĩirie thutha wa ũikia wa kura gũtirihwo thaa 11 hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu, gĩceceni-inĩ kĩa ũikia wa kura gĩa Siakago Social Hall thĩinĩ wa taũni ya Siakago, ũtari nĩ warĩkĩrĩra harĩ iceceni ciothe ithatũ iria ikũhũthĩkaga kũu. Na hau kabere nja ya gĩceceni-inĩ kĩu nĩ kuma na wagagu thutha wa gĩkundi kĩa nyanake kĩrĩ na mĩũthĩ kwĩyumĩria na kwambĩrĩria gũikanĩria mahiga nyuguto na gĩkundi kĩngĩ. Na gacagaca-inĩ ĩyo mwandĩki ũmwe wa mohoro nĩ atunyirwo thimũ yake na akobobanio. Jina langu ni Jane Mugambi, mwandishi wa habari ya gazeti la Standard. Nilikuwa natoka Yatao nakuja Social Hall. Jamaa mmoja amekuja akagrab simu yangu, actually hata amenifinya finya mikono na huku, akaingiza mguu hapa katikati. Bahati ni vile nilikuwa na nguvu. But the moment amenitwist mkono hivi, he has been able to take my phone. Actually I've not filmed anything, hata ndio nashindwa. Ni nini mbaya? Wamefukuza watu hapa, wamepiga tear gas, hata walikuwa wanasema piga risasi juu, piga risasi juu. So you see with that tension, we were not able to run away. So we just stood trying to go towards the county commissioner's office. But now you see, when they started dispersing, that is actually when that guy came. Amekuja gari ikakuja ikasimama mbele yangu. Sasa hapo ndipo ameweza kunishekea. Na arĩa mekora hatĩka-inĩ ĩyo ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ maugĩte nĩ kĩeha kuona anake makĩhũthĩrwo nĩ ateti kũrehe ũthũkangia. And we have two sides. We have this side and we have this side. These guys are carrying rungus and these guys are carrying stones. So it is like a mess, a very serious mess. Okay. Put this city to rest. People voted peacefully. The police officers kept the peace. And then at around 5 when polling stations were about to close, there was Mheshimiwa MP wa Mombi akakuja akaanza, he wanted to insist to get into the polling station, and then the residents of around here wakakataa, wakasema masaa imekuisha, hakuna mtu anafaa kuingia kwa polling station. And then Wamombi mobilized his goons. They were with him. They came from the same, alighted the same cars. The intention was to cause a provocation with the residents of Siakago so that there can be commotion, and that is exactly what has happened. But I want to commend the security forces for being calm and maintaining peace and order. Na mahinda-inĩ maya tũramenyithio ũtari wa kura nĩ warĩka thĩinĩ wa gĩceceni kĩu gĩa Siakago Social Hall. Rĩu kura ici igĩtanywo kwerekerio gĩceceni-inĩ kĩnene kĩa ũcokanĩrĩria thukuru-inĩ wa airĩtu wa Siakago. Rĩu ngwenda tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Mwangi wa Maina na nĩgetha atũmenyithie harĩ kura iria ciatarwo gĩceceni-inĩ kĩu kĩmwe maumĩrĩra mahana atĩa na hihi kuma haha megũcoka merekere kũ. Geithĩka mũno Mwangi, na nĩ ngatho nĩ wĩra mũnene na mwega ũrutĩte mũthenya ũrĩ wothe wa gũtũmenyithia ũrĩa kũhana mwena ũcio wa mbere. Hihi mahinda-inĩ maya mahinda-inĩ maya maũndũ makinyĩte hana, nĩ marĩkũ tũtanyĩte ũtukũ wa ũmũthĩ? Ngatho cia mwanya Fidelis Wang'ang'a, nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩ o gĩceceni-inĩ kĩa ũikia wa kura gĩa Siakago Social Hall na gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Nthawa na kuma thaa 11:30 rĩrĩa gĩthurano kĩhingirwo nĩ gwakorwo na nditimũrano nene mũno haha ya nyanake maabithaa a borithi thutha wa ikundi igĩrĩ cia nyanake kũng'ethanĩra na ngũĩ ĩno yakĩrĩria rĩrĩa mũmbunge wa Mathĩra Eric Wamũmbi akorwo agĩkinyia na kwenda kũingĩra kĩa hinya gĩceceni-inĩ gĩkĩ na anake arĩa makĩrĩ mwena ũyũ ũngĩ maregana na itua rĩu na hau nĩho njikaikanio yambĩrĩria tear gas kana ndogo ya gũita maithori ya nyugutwo na nditimũrano ya mahiga yambĩrĩria na nĩ tuona maabithaa amwe a borithi matarĩ na uniformu makĩrathũkia mĩcinga na mauma mwena ũyũ uma na nyanake ici ciuma na mĩtĩ ya macembe na macio nĩmo maũndũ marĩa twarĩkia kwĩyonera. Na kamanda wa borithi wa kaunti ĩno ya Embu Madam Sarah Koki nĩ akorwo agĩkinya gũkũ na ihenya mũno na oka na rori ng'ima ya maabithaa a borithi na Land Rover igĩrĩ ciuma na maabithaa a GSU na Land Rover ĩngĩ yuma na maabithaa a jera kana rũhonge rũrĩa rwĩtagwo Prison Service. Na thutha wa ũguo nĩ tuona nditimũrano ĩno ĩgĩthira na anake arĩa a gũkũ Siakago mambĩrĩria gũtarĩria maabithaa a borithi kĩrĩa gĩgũthiaga na mbere na mauga anake arĩa megũkĩte na ngari itiganĩte mekumagarĩtie mũmbunge ũcio wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra no Fidelis Wang'ang'a gũtirĩ nguraro tuona na maũndũ macio nĩ makĩhorera na ũtari wa kura gĩceceni-inĩ gĩkĩ gĩa Siakago Social Hall kĩrĩa kiuma na ceceni ithatũ ũtari wa kura nĩ warĩkia gũtirihwo. Na gĩceceni-inĩ gĩkĩ kĩnene Fidelis Wang'ang'a nĩ wega tũmenyithie mũthikĩrĩria wa Inooro FM ũrĩa moimĩrĩra maya manĩrĩrwo nĩ arũgamĩrĩri matiganĩte ceceni-inĩ icio ithatũ na ithuĩ ta andĩki a mohoro tuma ho na ũrĩa warĩkia gũtongoria thĩinĩ wa ceceni icio ithatũ ciũmbĩte gĩceceni-inĩ gĩkĩ kĩmwe nĩ Leo Mũthende wa kĩama kĩa UDA na kura 490 arũmĩrĩirwo nĩ Newton Karish wa kĩama kĩa DP na kura 367 na wa gatatũ nĩ Dan Kanboy wa kĩama gĩa CCK kana chama cha kazi egwatĩra kura 29. Na Fidelis Wang'ang'a ũguo nĩguo maũndũ matariĩ nĩ gĩthurano kĩna ũcindani mũnene na kuambĩrĩria rĩu tondũ ũtari wa kura no ũrathiĩ na mbere ceceni iria ciothe igũikagĩrio kura nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ gĩceceni-inĩ kĩrĩa kĩnene rĩu gĩa gĩcigo gĩothe kĩa ũmbunge kĩrĩa kĩrĩ kũrĩa thukuru-inĩ wa Siakago Girls tondũ kũu nĩkuo moimĩrĩra mothe megũkorwo magĩtũmwo. Ona moimĩrĩra maya ma gũkũ Siakago Social Hall megũtũmwo kũrĩa thukuru wa airĩtu wa Siakago nĩguo maturanĩrwo na manĩrĩrwo mathũrimwo rĩngĩ na mũhotani arĩkie kwanĩrĩrwo. Na nĩ wega Fidelis Wang'ang'a tũmenyithie mũthikĩrĩria wa Inooro FM atĩ kura ici iratarwo mbere ya andĩki a mohoro, mbere ya eroreri kana andũ arĩa metagwo observers hamwe na agent a o mũhũranĩri o mũhũranĩri na agent aya nĩ maraheo mweke wa kũhũra mbica na makahũra mbica moimĩrĩro ũrĩa mahana na maratara hamwe karatathi gakoywo igũrũ gakoneka tiki ĩkĩrĩtwo harĩ ũ na akorwo nĩ ya Mũthende ĩkoywo nĩ karani ũmwe, akorwo nĩ ya Karish ĩkoywo nĩ karani ũngĩ, akorwo nĩ ya Mbui ĩkoywo nĩ karani ũngĩ, akorwo nĩ ya Isaac Mũringe ĩkoywo nĩ karani ũngĩ, o karani ena maratathi marĩa akoretwo akĩnyita na thutha wao akũrĩkia kũruta gũtara maratathi mothe rĩu makambia gũtara ĩmwe kwa ĩmwe nginya na magatigĩrĩra nĩ mamenya nũ watuĩka mũhotani o ceceni-inĩ na Fidelis Wang'ang'a. Ũguo nĩguo maũndũ matariĩ, na kuma haha gĩceceni-inĩ gĩa Siakago Social Hall tũkwerekera ĩmwe kwa ĩmwe nginya thukuru-inĩ wa airĩtu wa Siakago, gĩceceni-inĩ kĩnene gĩa gĩcigo gĩothe kĩa ũmbunge, nĩguo tũthiĩ na mbere na kwamũkĩra moimĩrĩra ta ũrĩa megũkorwo magĩkinyio kũu nĩ arũgamĩrĩri a ithurano ceceni-inĩ itiganĩte. Fidelis Wang'ang'a, njĩtĩkĩria ngũcokerie mwaro wĩ kũu studio. Asanti, ngatho nyingĩ mũno makĩria Mwangi wa Maina wĩ kũu mwena wa Siakago. Na o toguo Mwangi atũmenyithia nĩ atĩ thĩinĩ wa gĩceceni kĩu kĩa ũikia wa kura, kura nĩ ciakorwo ikĩrĩka gũgĩtarwo thĩinĩ wa stream 3 iria igũikagĩrio kura, na harĩ kura icio nĩ atĩ Leo wa Muthende wa kĩama kĩa UDA nĩwe watongoria na kura 490, arũmĩrĩirwo nĩ Newton Kariuki kana Karish wa kĩama kĩa DP na kura 367, agĩcokwo nĩ Duncan Mboe wa kĩama gĩa CCM na kura 29. Ĩndĩ kĩu no gĩceceni-inĩ kĩmwe, na maumĩrĩra ma kuma iceceni icio ingĩ no marathiĩ na mbere na gũtarwo, na onamo no tũgũkũmenyithia ta ũrĩa tũgũkorwo tũkĩmamũkĩra. O rĩngĩ ngatho cia mwanya mũno Mwangi wa Maina wĩ kũu mwena wa Mbere, na hatarĩ nganja nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nginyagia rĩrĩa tũrĩmenya mũthia nũ ũkwanĩrĩrwo arĩ mũhotani. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ngahĩha na wagarari wa watho wa ithurano nĩcio ciatinda icigo-inĩ ngũrani hĩndĩ ithurano nini iria ihanĩkire mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ thĩna ũcũngĩrĩire honge cia ũgitĩri gũkorwo irĩ cemba makĩria. Ateti nao makũrĩrwo maitho makĩendekana kũrũmĩrĩra mawatho ma ithurano. Sam Njũgũna nĩ aratũcorera mbica ya ũrĩa gwatinda. Gĩcigo-inĩ kĩa Magarini kaunti-inĩ ya Kilifi, kuma na mwĩkũanĩro wa ũheani wa mahaki, mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kilifi ya mũhuro Ken Chonga ahamũrithio nĩ kĩrĩndĩ kĩa andũ thutha wa gwĩkũĩrwo gwĩtua agent atarĩ na marũa magĩrĩru. Nakuo gĩcigo-inĩ kĩa Mbere ya rũgongo mwena wa Siakago ngahĩha nĩ ciakĩrĩirie thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa DP Justin Muturi kũruta mahĩtia ikinya rĩa MCA Kĩrũga Thuku ũrĩa nĩ agent wa kĩama kĩa UDA, na nĩ thutha wake gũka ehumbĩte nguo irĩ na marangi ma kĩama kĩa UDA ũrĩa nĩ mũgarũ na mĩtaratara ya ithurano. You cannot come into the polling area when you are donning party colors. Yes. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo Kĩrũga Thuku akũmithia gĩko gĩa gũtharĩkĩrwo gwake nĩ Muturi. No, even the former AG Waruya, he was very rough on me. Hata amenishuna huku sana. Ihinda-inĩ o rĩu wagagu no wakĩrĩirie mwena wa Malava kũrĩa ona ngari kĩhĩri imundirio mwaki. Hamwe nacio arĩ nĩ ngari mũthemba wa Prado ya mũtongoria wa kĩama kĩa DAPK Eugene Wamalwa, mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Cleophas Malala agĩkũmithia ngahĩha iria ciĩyumĩririe hĩndĩ ya ithurano ici. Tumeona serikali ikitumia nguvu na kutumia rasilimali za serikali vibaya. Tungependa kukashifu hiyo katika eneo ya Mbeere na Malava. Ihinda-inĩ o rĩu mũndũ ũmwe nĩ aguraririo ũru thutha wa gũtharĩkĩrwo mĩhang'o-inĩ ya ũikia wa kura thĩinĩ wa wodi ya Chwele gĩcigo-inĩ gĩa Kabuchai. Naenda kwa biashara yangu ndio nikakutana na watu wa siasa, wakakuja tu wakaanza kunigonga tu wameni. Kamanda wa borithi mwena wa Machakos Monica Kimani akĩregana na ndeto cia kwĩrĩkana MCA wa tene wa wodi ya Mumbuni ya rũgongo Paul Museku nĩ atharĩkĩirwo. Assault ya former MCA tujapata hiyo ripoti. Gĩcigo-inĩ gĩa Kasipul mũmbunge wa Homa Bay taũni Peter Kaluma hamwe na mũrangĩri wake nĩmekorire haceke thutha wa gũtharĩkĩrwo na kũgurario ũru, gũkĩrĩkana ona mũcinga wa mũrangĩri wake nĩwĩtharirwo naguo. The bad thing they have done is that on his instructions they have taken the gun for my security. These are robbers and very dangerous people from Kibra. Nĩ ciĩko icũngĩrĩirie kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wayo Erastus Edung Ethekon gũcikũmithia ĩkĩenda andũ othe kũiga thayũ ihinda-inĩ rĩa ithurano ici. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sam. Na andũ makĩria ma 100 nĩ maikirio ngono kũrũmĩrĩra ngahĩha iria ciĩyumĩririe gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa mũthĩ wa ũmũthĩ. Na rũhonge rwa borithi nĩ rũtũgĩrĩtie itemi rĩao harĩ kũiga thayũ na kũhĩtana na wagagu hĩndĩ ya ithurano cia ũmũthĩ. Mwaria wa mbũtũ ĩno Michael Mũciri Nyaga augĩte maobitha a borithi nĩ mahotire kũhorohia ngahĩha na gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100. Mwandĩki witũ Francis Madi nĩ aratarĩria. Thengia wa ngahĩha kuoneka mĩena ngũrani ya kũrĩa gũgũtabanagio ithurano nini ũmũthĩ ta mĩena ya Malava mbere ya rũgongo hamwe na Kasipul. Mwaria wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Michael Mũciri Nyaga nĩateteire maabitha a borithi nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutire thĩinĩ wa icigo ici ithatũ gũkũ indo igĩthũkangio oro hamwe na andũ kũgurara. Tukisema kwamba polisi wameshindwa kufanya kazi yao si kweli. Polisi wako na jukumu ya kuhakikisha kwamba kuna usalama, na wananchi pia wako na jukumu ya kusaidiana na polisi kuhakikisha kwamba hakuna vurugu yoyote. Kwa pia tunasema kwamba nao polisi wako na jitihada kubwa sana ya kuhakikisha kwamba zile sehemu hazina vurugu hata kidogo. Tukilaumu polisi kwa yale ambayo labda ambayo yameonekana mawili matatu, si kweli. Uchaguzi kwa ujumla umefanyika kwa hali ambayo ni ya utulivu katika sehemu nyingi. Ni sehemu chache tu ambazo tumekuwa na mshike kidogo. Mweneno wake mũmbunge wa Saboti niwe Caleb Amisi akĩaria na andĩki a mohoro ũmũthĩ mĩaraho akĩmenereria maabitha a borithi nĩ ũndũ wa kĩrĩa oigĩte nĩ maabitha a borithi kwaga gũkorwo marĩ cemba hĩndĩ ya ngahĩha ici. What the blame here is to the police force. Where is our police? Where is our police when goons are roaming across polling stations? Where are our police when goons are storming and burning people's cars? People, we are seeing them. The faces are known. The names are being mentioned. Where are the police? Ũtari wa kura icio ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ceceni ngũrani kũrĩa andũ maikirie kura, maabitha a borithi matanyĩtwo gũthiĩ na mbere na gũikara marĩ cemba nĩguo kũgirĩrĩria ngahĩha o ciothe hĩndĩ ya ũtari ũyũ wa kura gũkũ rĩtana rĩa gũikia ngono arĩa matabanirie ngahĩha na ũthũkangia wa indo rĩgĩthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩrio. If the police force cannot handle 6 constituencies, how can they handle 290 constituencies in general election? This is a recipe for chaos, and the leaders must not stand and think that somebody will come like manna from heaven to restore peace to this country. Polisi wamefanya kazi, na kama vile nimesema ni kwamba sehemu nyingi hakika zimeonyesha udhabiti. Sehemu chache tu kidogo ndio kumetokea mshike kama vile nimesema. Kwa hivyo 7, 8 kwa 10 polisi wamejaribu. Ona kũrĩ o ũguo gũkinyĩria rĩu ekũĩrwo 100 a ngahĩha ici nĩmaikĩtio ngono gũkũ borithi magĩthiĩ na mbere na gũtabania birigiceni ya gwethana na arĩa angĩ. Handũ-inĩ ha Inoro FM niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na namba nini ya aikia a kura nĩyo ĩyumĩririe harĩ ithurano nini cia ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte ciũria nyingĩ cia itemi rĩa mũingĩ harĩ kwenjera demokracĩ. Kũndũ kũingĩ arĩa meyumĩririe gũikia kura no gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana, wagagu wa ngahĩha ũkĩgwetwo arĩ ũmwe wa itũmi iria iguoyohirie aingĩ. Joel Kimani wa Njũgũna nake agĩtarĩria. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ithurano wodi-inĩ ya Kariobangi North Nairobi Abdi Roba, namba nene ya aikia a kura yonekanire mathaa-inĩ ma kĩroko, ĩndĩ o ũrĩa mathaa megũthiaga namba ya aikia a kura yathiĩ na mbere na kũnyiha. Sheria inatusema convenience of voters. Tuliweka mikakati mzuri, asubuhi tulikuwa na line kidogo, lakini sasa tuko mzuri, kila mtu akikuja anapiga kura na akaenda zake. Nakuo kũrĩa mwena wa Kasipul kaunti-inĩ ya Homa Bay, mũrũgamĩrĩri mũnene wa ithurano mwena ũcio Rebecca Abwaku augĩte aikia a kura aingĩ nĩmaheirwo mĩkana, ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie namba nini ya aikia a kura kwĩyumĩria arĩa mauma gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana. Usually the turnout for by-elections from the history is usually below 40%, but mainly it is because of intimidation. I think that's why the voters could not come out in large numbers to vote. Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa augĩte gĩthurano kĩnini gĩa gĩcigo mbunge kĩa Malava nĩ kiumana na namba nini ya aikia a kura. The only concern we have is a low voter turnout. My appeal to them is to come out and vote, because this is the only time for them to exercise their democratic right. Onakuo kaunti-inĩ ya Baringo namba nini ya aikia a kura nĩo meyumĩririe gĩthurano-inĩ gĩa gwetha seneta wa kaunti ĩyo, aikari makĩheana mawoni matiganĩte ma ũrĩa ithurano icio itwarithirio na mbere. Gilbert Serem nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC mwena ũcio. Turnout bado ni kidogo, watu wanakuja moja moja, lakini nataraji percentage ya wapiga kura itaenda juu. Mashini zetu zote zinafanya kazi vizuri na kufikia Kufikia sasa tujapata shida lolote. Onakuo wodi-inĩ ya Chemundu Kapngetuni kaunti-inĩ ya Nandi aikia a kura nini no tu meyumĩririe aikari magĩtarĩria matanya mao. Mi naona watu sio wengi sana na wanakuja polepole, tuna wataswishi sana. Mi naona tunahitaji amani, kura ipatikane ikiwa fair, tuko sawa. Mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũtongoria Profesa Gitule Naituli augĩte ngahĩha iria ciumĩririe hĩndĩ ya ithurano ici icigo-inĩ citiganĩte cia bũrũri nĩcio citũmire aikia aingĩ a kura kwaga kwĩyumĩria nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra. Intimidation kwa kama huko mbele tulisikia mangari mingi hayana number plate. Sasa watu wanaogopa abduction Western Kenya, lakini sasa ukisikia serikali ikisema upinzani wanafanya hivi, upinzani anasema serikali wanafanya hivi, sasa wanaletea wananchi woga na wanaogopa kutoka. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na mĩhang'o ya ũikia wa kura harĩ ithurano nini 22 guothe bũrũri-inĩ ĩkĩrĩkĩrĩra ũmũthĩ nĩ ĩgũmĩirwo nĩ mateta ma kũhaka aikia a kura na nĩ ithurano igũmĩirwo nĩ ciĩko nyingĩ cia uni wa watho wa ithurano icigo-inĩ imwe mĩtambo ya gũtambũra aikia a kura onayo ĩkĩhobanĩrio nĩ mathĩna ũndũ ũrĩa ũcerithĩirie ũikia wa kura. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nake akĩmũrĩka maya. Riboti cia kũhe aikia a kura mahaki kuma iceceni-inĩ itiganĩte cia gũikia kura nĩ irutirwo. Mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa ũseneta kuma kaunti ya Baringo David Kipruto akiuga atĩ nĩonire mũingĩ ũkĩheo mahaki ceceni-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo. Macukĩrwo ta macio makĩgwetwo nĩ mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa MCA taũni ya Narok Joshua Ole Kaputa. O gũkũ MCA ũmwe akĩbuthũrwo kuma gĩceceni-inĩ kĩa ũikia wa kura mbere ya rũgongo nĩ gwĩkĩra nguo irĩ na rũũri wa kĩama akigwetwo kuna watho wa ithurano. Kumekuwa na madai ambaye mimi mwenyewe nimeshuhudia ya kwamba wamejaribu mambo sana ya kupea watu fedha ili watu wasipigie watu wale ambao wanataka. Kumekuwa na magari ambayo tuko na namba zao ambayo wamekuwa pia wakijaribu kusungusha pesa ili kuwapea watu ama kuwadanganya ili wasivotie yule mtu ambaye watu wanataka. The only challenge that I can say right now is widespread incidents of voter bribery, especially in Tiaty, some part of Baringo North. Na ona thengia wa amwe a ahũranĩri a itĩ ngũrani kũhũra riboti kũrĩ maabitha a IEBC gũkinyagia rĩu kamĩtĩ ĩyo ndaigana kũruta riboti ya mũndũ o wothe woirwo ikinya rĩa kĩwatho nĩ kuna mawatho ma ithurano. Tumeripoti madai hayo kwa IEBC, tumeweza kuambia IEBC na wale watu wa security ambao tumekuwa na hawa pia hapa, na kuna wale ambao walichukua hatua kiasi na kuna watu ambao walifukuzwa kwa sababu ya vile walikuwa wanajaribu kuharibu hiyo process. The county returning officer have heard my issues. I've told him that these things need to be brought, you know, they need to control it, say that he'll engage the security office. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo iceceni itiganĩte nĩ igũmĩirwo nĩ thĩna wa mĩtambo. Kamĩtĩ ya IEBC ĩkiuga imwe cia macini nĩ igũmĩirwo nĩ thĩna wa kuoya irore kaunti-inĩ ya Turkana, gũkũ iceceni 7 igĩcererwo kũhingũrwo mwena wa Magarini kaunti-inĩ ya Kilifi, o gũkũ imwe cia macini cia Kimskit ikĩgũmĩrwo nĩ thĩna wa mĩtambo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Banisa. Hassan Nur Hassan ni kamishna wa IEBC. Nobody is going to be denied his opportunity to choose his leader. The fingerprints don't work, then there are alternative methods of voting. There are alternative methods of identification that can be done. And our officers in the field, the POs and everybody, the presiding officers and the clerks, everybody is quite familiar on what steps to take as and when the system does not work properly. But by and large, 99% of the system is working perfectly well. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Rĩu tũmũrĩke gĩthurano kĩnini kĩa wodi ya Kariobangi North gũkũ mũciĩ wa Nairobi na namba nini ya aikia a kura noyo ĩyumĩririe ithurano-inĩ nini cia wodi ya Kariobangi. Ĩndĩ nĩ ithurano itauma na gacagaca, maobitha a borithi makĩhũra mĩriũngo thĩinĩ na nja ya iceceni cia ũikia wa kura. Jathani Kamau nake atinda akĩrũmanĩrĩra na ithurano icio cia wodi ya Kariobangi North. Andũ erĩ nĩmarekũĩrwo kũnyitwo nĩ maabitha a borithi mwena wa Kariobangi ya rũgongo hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini gĩa gũcagũra MCA wao mwerũ. Ũmwe kũrerĩkana anyitirwo akĩgeria kũhaka aikia a kura gũkũ ũngĩ agĩkũĩrwo kũhũra mbica andũ arĩa megũtabanagia ciĩko cia wagarari wa watho wa ithurano. Nĩ ciĩko cikũmithĩtio nĩ mũhũrani wa gĩturwa kĩu na kĩama kĩa DCP David Warũĩ Wanyoike gũkũ ahũranĩri angĩ makĩregana kuma na ciĩko cia mũthemba ũcio. Ũndũ ũngĩ ũrĩa tũrona ũgĩthiĩ na mbere gũkũ, ibandĩ nĩ iragũrwo nĩ thirikari. Candidate wa thirikari aroka akanengera andũ mbeca na andũ aingĩ nĩ mareganĩte na ndeto ĩyo. Ta rĩu kwĩ andũ tũiguire nĩ manyitirwo no nĩ tũĩ matirĩ borithi-inĩ thĩiniĩ. Tondũ nĩ mareketio tondũ andũ acio nĩ marageria gũteithia thirikari, candidate wa thirikari. Mũrũgamĩrĩri wa ithurano mwena wa Kariobangi ya rũgongo Abdi Roba augĩte gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩgucĩrĩirie namba nini ya aikia a kura. Hatukuwa na shida yoyote, kituo chote chilifunguliwa vile sheria inasema. Tumeweka mikakati. Asubuhi tulikuwa na line kidogo, lakini sasa tuko mzuri, kila mtu akikuja anapiga kura na akaenda zake. Na hapa tuko na agenti 16 kwa sababu tuko na wagombeaji 16. Nĩ gĩthurano aikari a wadi ĩno metereire na nyota mũnene thutha wa gĩkuũ kĩa MC ũrĩa warĩ wao Joel Munuve mwaka ũyũ. Na ndakinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ndorire na ndona at least ũhoro wĩra ũrĩa ũrĩ gũkũ nĩ mũharĩrĩrie ũrĩa kwagĩrĩire. Already niĩ hakwa nĩ ndĩkĩtie gũikia kura yakwa na ngetha na ndĩrendithĩria ũcio ndathura ũhotani mũnene. Nĩ ndĩrakena mũno nĩ mũndũ ũrĩa tũgũthura gĩikaro gĩkĩ gĩa Kariobangi akorwo akĩtũrutĩra wĩra mwega, akorwo nĩ kũrĩa kwĩna gĩko, akorwo kwĩna andũ a gũtheria, akorwo nĩ mĩhang'o ya gũcokanĩrĩria kura na kwanĩrĩra mũhotani gũtabanĩrio cukuru-inĩ wa mũsekondari wa Our Lady of Fatima Kariobangi. Matarajio tunatarajia mapema, lakini kwa sababu tuko na wagombeaji wengi ambaye ni 16 na wagombeaji wote lazima utangaze na uandikishe, hata kama mtu amepata 0 tunatarajia kupata result mapema. Wadi ĩno ĩna aikia kura 24,500 na ceceni cia gũikĩria kura nĩ 38 kũrĩa andũ 16 nĩo meyumĩrĩtie gwetha gĩturwa kĩu. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kariobangi gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Haya nĩ ngatho Jathani, na tũrathiĩ na mbere na gũkũmũrĩkĩra maingĩ megiĩ ithurano nini cia mũthenya wa ũmũthĩ. Maumĩrĩra no marathiĩ na mbere na kũrekererio ta ũrĩa maratarwo kuma iceceni-inĩ cia ũikĩria wa kura. Ririkana wona marĩka gũkorwo magĩtarwo thĩinĩ wa iceceni cia ũikia wa kura, megũcoka macokanĩrĩrio thĩinĩ wa iceceni nene cia ũcokanĩrĩria wa kura kũrĩa maturanĩrwo mothe mũhotani arĩkorwo agĩkĩanĩrĩrwo. Na mau mothe nĩ tũgũikara tũgĩkũmenyithagia, ĩndĩ ngwenda twambe tũikĩrie o hanini nĩguo twambe tũguthũke kũrĩa matũra-inĩ tũigue ndeto kĩmurutio, tũgĩcokereria rĩu tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iceceni-inĩ cia ũikĩria wa kura kana ũcokanĩrĩria wa kura, na nĩgetha tũmenye mwena wa Kariobangi maumĩrĩra makinyĩte ha, hihi kwĩna dalili cia mũhotani. Kũrĩa mwena wa Mbere twaigua nĩ hĩndĩ maumĩrĩra ma iceceni cia ũikia wa kura merekeirio kũrĩa gĩceceni-inĩ kĩnene kĩa ũcokanĩrĩria Siakago Girls, kũu nakuo maũndũ makinyĩte ha. Na ona tũngĩhota kũhiũka mwena wa Narok nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa Narok Town Ward, ona kuo no tũgũthiĩ nĩ wona twacokereria thutha wa tabarĩra ĩno ya ndeto kĩmurutio. Ĩndĩ ona we ũngĩndũmĩra ndũmĩrĩri nini ũnjĩre ũrĩa wona ithurano cia mũthenya wa ũmũthĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩthoma rĩ, no ngũkorwo ngĩmĩthoma. Mohoro kĩmurutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Kuma rĩrĩa ndaciarirwo ndĩ ndona maũndũ marĩa nyonete Kirinyaga. Nĩ mũingĩ kaunti ya Kirinyaga ũgĩtarĩria mbeũ njĩthĩ ĩkoretwo ĩkĩhĩtũkĩra mavinda maritũ na angĩ gũkorwo makĩruta muoyo, na marĩa marakorwo makĩruta muoyo ona rĩngĩ matuĩte matua ona mũngĩgeria kũmagiria marathiĩ na mbere ona kwĩruta muoyo. Andũ matiagĩrĩirwo kwĩita, mũndũ agĩrĩirwo kũheana mathĩna make, arie kĩrĩa kĩramũthĩnia nĩgetha andũ moneke kana no mamũteithie. Kagio twakora mundu anyuite ndawa akeyura enda kunyua akue andu marageria kumuteithia na maĩ nĩ iria na nĩ aremire. Nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩmakia aciari na njĩra nene na angĩ magatigwo makĩũria ciũria nyingĩ. Mũndũ angĩita ĩ bakoragwo bumĩte banene mũno, mũndũ nĩigagĩrwo nginya mbũgũ cia mĩeri 6 kana wiki 2 kana ũrĩa arenda gũkũraga athengagio ndama. Mũthenya ũcio wakinyanĩra nĩ wathiĩ ũgeka ũhiki na mũganda bai ndĩngĩbota niĩ ndĩ mũciaru mũrĩithi nĩ mũndũ. Ngĩribotera ndeto kĩmũrutio kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Aciari nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩrio kũrũmĩrĩra thenema iria ciana ciao irona mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria nĩguo matikone maũndũ marĩa matagĩrĩire. Rĩtana rĩrĩkĩtie gũikio nĩ atongoria amwe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ kũrĩ na thenema nyingĩ iria ciana cingĩona na mĩtugo yao ĩhote kũhagũka. So hiyo ndio imetuharibu. Imeharibu familia zetu, imeharibu watoto wetu. Kwa hiyo ni vizuri pia nyinyi mkiwa wazazi, be also firm na kukataza mambo kama hizi. Pia social media, wazazi wasipee watoto simu wa access zile sites ambazo si mzuri kwa watoto. So wazazi wa regulate, waangalie watoto wanaangalia nini. Ukipea mtoto simu, fuatilia uone ni kitu gani ambaye anaona kwa hiyo simu. Ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria aciari magĩe na ihinda rĩa gũikara na ciana ciao nĩguo mathiĩ na mbere kũmarũnga na kũmataara. Kuma kaũntĩ ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Nĩ tũhungure kaũntĩ ya Nyandarua. Thutha wa rũhonge rwa KERA gũtiriha mĩhang'o ya gwĩkĩra itoka cia barabara ya kuma Memo gũthiĩ Injinia ĩrĩa ĩtanyĩtwo gwĩkĩrwo rami, rĩu mũingĩ mwena ũcio nĩ ũtarĩirie matanya mao megiĩ ũguni wa barabara ĩyo wona yekĩrwo rami. Nĩ ĩgũtũma biacara thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ĩkũre, nĩ tũkũhota gũkũria indo kwa ũingĩ na tũhote gũcikinyia thoko ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩcikua ta Nairobi hatarĩ na thĩna, na agũri nao arĩa mokaga kũgũra gũkũ mona nĩ kwagĩa macingara mega atĩ nginya ngari ciao itirĩkoragwo na mathĩna igĩũka gũkũ, nginya anake aitũ arĩa magakomaga gũkũ taũni matarĩ na mawĩra nĩ tũgũkorwo na kĩrĩmo kĩega na ngari icio cigoka kwa ũingĩ, ona anake aitũ mahote kũgĩa na mawĩra. Tondũ rĩrĩa matũra maya maitũ mahingũka na aruti a wĩra kana andũ aitũ tondũ marutaga wĩra wa ũrĩmi, nĩ ũgũkorwo ũrĩ ũteithio mũnene mũno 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 harĩo. Irio citũ nĩ iriumaga gũkũ igathiĩ Mũrang'a, igathiĩ Nyĩrĩ, koguo ũndũ ũyũ tũtirawoya ũguo. Ngĩribotera ndeto kĩmũrutio kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Aikari a itũra rĩa Tumaini kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ maracaka igũrũ wa thirikari ya kaunti rungu rwa gavana Dr. Moses Kuria Badilisha kũmatiganĩria kĩũtungata, makĩũria thirikari ĩno kũmatungata hatarĩ mũhũthia. Makĩaria itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Tumaini, aikari aya ũũ nĩguo matarĩirie mena marakara maingĩ. Ndawa gũtirĩ, barabara ti njega, ona imwe na gũkũ itirĩ wĩra. Bataraitha na matũthondekere tũbarabara, na kũngĩkorwo okorwo nĩ vacancies cia mawĩra marĩa moneka makaheo priority ya mbere ĩkaheo andũ a gũkũ. Ya county rĩ, county government rĩ, nĩ yũke ĩtũteithĩrĩrie tondũ na nona thirikari ĩyo ĩna mbia ĩngĩũka gũtũteithĩrĩria rĩ, nona no kwagĩre. Gavana witũ Kĩario Badilisha atũtũmĩre andũ acio tondũ ona ti njega ona hanini. Rĩu niĩ nĩ ndĩroria gavana nĩ abatiĩ kũrora aikari a Nyandarua tondũ warora barabara, warora ũhoro wa maĩ, warora ũhoro wa maũndũ marĩa county government ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩheana nginya thibitarĩ. Wathiĩ thibitarĩ gũtirĩ ndawa. Ripota ndeto kĩmũrutio kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Macio nĩ mũtũgũkũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Asanti, na tũgacokia ngatho kũrĩ andĩki aitũ a mohoro nĩ ũndũ wa gũtũmathĩra ndeto ingĩ kuma matũra-inĩ nĩgetha tũkĩmenye marĩa mangĩ matinda kũrĩa gũtakiuma na ithurano nini. Ĩndĩ rĩu njĩtĩkĩria rĩu twambe tũcokererie na nĩgetha tũmenye harĩa ũhoro wa ũtari wa kura ũkinyĩte thĩinĩ wa icigo iria gũkiuma na ithurano nini, na ũkũnjĩtĩkĩria nyambe thiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa mbere ya rũgongo na nĩgetha tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Mwangi wa Maina tũmenyithie harĩa maũndũ makinyĩte. Hi, good evening Mwangi. Good evening Fidelis Wang'ang'a, nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwetete na tũthiĩte na mbere kwamba hema itũ gũkũ gĩceceni-inĩ kĩa ũtari wa kura gĩa Siakago Social Hall, na ndagĩka ĩno Fidelis Wang'ang'a reke tũmenyithie mũthikĩrĩria wa Inooro FM kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Nĩ maabithaa arĩa a IEBC arĩa marĩkia gũtara kura nĩ hĩndĩ maraumĩria fomu itiganĩte, fomu ĩrĩa ĩtagwo form 35B nĩguo mamĩtware kũrĩa gĩceceni-inĩ kĩnene gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kũrĩa thukuru wa airĩtu wa Siakago Girls. Form 35B ĩno nĩyo ĩna moimĩrĩra mothe ma ahũranĩri matiganĩte kũringana na ũrĩa maikĩtie kura, na fomu ĩno nĩyo ĩgũthiĩ ĩnengerwo mũndũ ũrĩa wĩtagwo returning officer kana ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩthurano gĩkĩ mbere ya rũgongo, na returning officer amũkĩra form 35B kuma kũrĩ o ceceni ciothe 134 ĩgũcoka aturanĩre moimĩrĩra macio mothe ma form 34B fomu-inĩ ĩmwe ĩrĩa ĩtagwo form 35C. Form 35C nĩyo ĩgũkorwo na moimĩrĩra mothe ma ceceni ciothe 134, na thutha wa moimĩrĩra macio mothe gũturanĩrwo hau nĩho mũhotani ekũrĩkia kwanĩrĩrwo. Na Fidelis Wang'ang'a nĩ tũrona nĩ mĩhang'o taro ya ihinda iraya tondũ kuona gĩthurano gĩkĩ no kĩa mũndũ ũmwe nĩ kĩa mũmbunge Koguo ũtari wa kura nĩ ũrathiĩ narua na fomu ici no iraihũrio narua, na tondũ tarĩu kuma rĩrĩa gĩthurano gĩkinyirwo haha thaa 11 na mambĩrĩria mĩhang'o ya ũtari, ndĩrona thaa ici nĩ 1:34, nĩ marĩkĩtie mĩhang'o ĩyo yothe, na rĩu nĩ fomu ĩyo ya mũthia ya form 35B nĩyo ĩraihũrio. Na thutha wa kũihũria form 35B ĩno, presiding officer kana mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano ekũrũmanĩrĩra na mũnini wake ũrĩa wĩtagwo officer, mathiĩ nginya kũrĩa thukuru wa airĩtu wa Ciakago, matware fomu ĩno na macokie indo ciothe iria maranengeretwo kũrĩ maabitha a IEBC. Koguo ĩyo nĩyo mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ kwagana. Asanti, nĩ ngatho mũno Mwangi, ona gũtuĩka nĩ tũroranwo mũno, ngwĩciria hihi network mwena ũcio waku ti njega ũguo mũno. No kĩa mũico, Mwangi, ũtanathiĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaria thaa 1 nĩ ũgũtũmenyithĩtie. Aya, Mwangi anga nĩ akorwo akĩrengeka. Haya, nĩ ngatho. Ũcio nĩ mwandĩki witũ Mwangi wa Maina, ararũmanĩrĩra na ũtari wa kura na maumĩrĩra kũrĩa mwena wa mbere ya rũgongo. Ririkana nĩ egũtũhete maumĩrĩra ma mbere kuma gĩceceni kĩa ũikia wa kura gĩa Siakago Social Hall kĩrĩa kiuma na stream 3, na kũringana na maumĩrĩra marĩa egũtũhete nĩ atĩ Leo wa Muthende wa kĩama kĩa UDA auma na kura 490, Newton Karish wa kĩama kĩa DP auma na kura 367, nake Dan Kanibwe wa kĩama gĩa CCM auma na kura 29. Icio no kura kuma gĩceceni kĩmwe harĩ iceceni 134 ciothe cia ũikia wa kura, na mahinda-inĩ maya makĩerekeire kũrĩa gĩceceni-inĩ kĩnene kĩa ũcokanĩrĩria wa kura thĩinĩ wa thukuru wa airĩtu wa Siakago Girls, kũrĩa tũgũkĩmenya maumĩrĩra ma mũthia. Ĩndĩ rĩu njĩtĩkĩria tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya tũhũndũke gũkũ Nairobi, na ndĩramenyithio Sam Njuguna e thimũ-inĩ. Good evening, Sam. Good evening, auntie, kwerwo atia? Gũtirĩ na ũru. Kariobangi mwatinda atĩa? Kariobangi mĩhang'o ya ũikia wa kura, reke njuge yatinda ĩgĩthiĩ na mbere o wega. Twatigagia gũkiuma na ũnyihu wa aikia a kura kana namba ya arĩa magĩũkĩyumĩrĩtie gũgĩkorwo magĩgĩikia kura, gũkĩringana na mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya IEBC thĩinĩ wa wodi ĩno ya Kariobangi ya rũgongo aragĩtwo Ali Roba, Abdi Roba, sorry. Mathaa-inĩ ma kĩndũ thaa 7 rĩrĩa tũgũkĩaranĩirie, gũkiuma na gĩcunjĩ kĩraconĩria 20 nginyagia 30 kĩa andũ arĩa megũkĩyumĩrĩtie gũgĩkorwo magĩgĩikia kura. Macio nĩ mathaa-inĩ ma thaa 7. Na hau nĩho rĩu kana acio nĩo aikia a kura arĩa megũkĩyumĩrĩtie gatagatĩ-inĩ ka aikia a kura othe 24,500. Na gĩcigo kĩu, Sam, nĩ kĩmwe kĩa kĩrĩa kiuma na ahũranĩri gĩturwa aingĩ mũno makĩria 16. Hihi othe nĩ makorirwo na mweke wa gũikia kura ciao? Nĩ tũkorirwo tũkĩrũmanĩra na ana ao arĩa magĩkorirwo magĩkĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ, ũgĩkĩririkana atĩ gũkũ nĩ itũra rĩkĩgucagĩrĩria kĩrĩndĩ kĩnene mũno kĩa andũ. Ũguo arĩa magĩkorirwo magĩkĩonekana kĩng'ang'a-inĩ magĩũka gũikia kura nĩ ahĩtahĩtanĩri wa kĩama kĩa DCP, wa kĩama kĩa ODM, mũhĩtahĩtanĩri kĩũmbe, na wa kĩama gĩa KANU. Acio nĩo makorirwo magĩkĩonekana kĩng'ang'a-inĩ. Ona aya angĩ no magĩkorirwo hihi magĩgĩikia kura, ĩndĩ makĩaga gũkĩanĩrĩra nĩ maragĩikia kura nĩgetha gũkĩgirĩrĩria gũkĩgucĩrĩria kĩrĩndĩ kĩnene kĩa arũmĩrĩri ao. Na Sam, mahinda-inĩ maya kĩrĩa andũ aingĩ mararongoreria nĩ kũmenya ũrĩa maumĩrĩra ma kura iria ndare marathiĩ na mbere na kũrekererio. Hihi waya gũkorwo na maumĩrĩra matarĩtwo narĩ kuma gĩceceni kĩmwe kĩa ũikia wa kura? Nĩma nĩ ndĩkĩtie kũnyita, reke njuge kuma thĩinĩ wa wodi ĩno kuma na iria cigĩgĩtagwo polling centers 4. Na thĩinĩ wa polling centers icio 4 kuma rĩu na iceceni iria igũikagĩrio kura iceceni 38. Na thĩinĩ wa ciothe rĩ, ndĩkĩrĩ na reke ngũtarĩrie o iria ndĩkĩrĩkĩtie gũkĩnyita kwa ihinda rĩrĩ. Nĩguo. Ndĩkĩrĩ na gĩceceni kĩmwe gĩa kuma thukuru wa Kariobangi Primary School stream stream 7. Kĩama kĩa DCP kĩrĩa kĩrĩa gĩkiuma na mũhĩtahĩtanĩri ũragĩtwo David Wanyoike nĩwe ũragĩkĩonekana kana gĩceceni kĩu nĩwe ũkĩrĩ na mbere arĩ na kura 28. Nake mũhĩtahĩtanĩri kĩũmbe ũragĩgĩtwo kana mũhĩtahĩtanĩri kĩũmbe aragĩgĩtwo, reke ngorwo ngĩkĩrora rĩtwa rĩake wega, na nĩ gũkĩririkana nĩ mũrũ wa nyina na mũtigairĩ ũrĩa wakĩrĩ MCA wa gũkũ. Agĩkiuma na kura mĩrongo auma na kura 68, Katua, aretwo Katua, auma na kura 68 thĩinĩ wa Kariobangi Nursery School kĩrathi gĩa kana. Hau naho tũragĩkĩona mũhĩtahĩtanĩri ũgwĩtwo David Wanyoike wa kĩama kĩa wa kĩama kĩa DCP, sorry, akiuma nĩwe ũgĩtongoretie thĩinĩ wa gĩceceni kĩu kĩa ũikiria wa kura arĩ na kura 69. Icio nĩ macio no maumĩrĩra marĩa tũgĩkĩrĩkĩtie gũkĩamũkĩra. Nake ũrĩa ũgĩkĩmumĩte thutha kwa hakuhĩ aretwo Julius Maina arĩ na kura 21, no Julius Maina nĩ wa kĩama kĩa UDA. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa gĩceceni gũkũ tũkĩrĩ kĩa Our Lady of Fatima kũrĩa nĩkuo wonganĩria wa kura ũragĩgĩthiĩ na mbere. Thĩinĩ wa gĩceceni kĩmwe tũkĩonete kura nĩ atĩ ũyũ wa kĩama kĩa DCP ũgwĩtwo David Wanyoike nĩwe ũgĩtongoretie na kura 70. Wa kĩama kĩa UDA ũretwo Maina agĩkĩra na kura 24. Wa kĩama kĩa ODM ũretwo Michael Ouma nake akĩrĩ na kura 12. Okay. Nĩ gũkiuga atĩ thĩinĩ wa kura iria tũgĩkĩrĩkĩtie gũkĩona rĩ, kĩhĩtahĩtanĩro thaa ici ũguo ti kura njĩkĩre mũkonde tondũ tũgĩetereire kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano ĩgĩkorwo ĩgĩgĩciĩkĩra mũkonde. Nĩguo. No gũkĩringana na maumĩrĩra marĩa tũgĩkĩonete kuma iceceni icio ciothe tondũ tũgĩkĩhungurĩte thĩinĩ wacio ciothe rĩ, reke tuge kĩhĩtahĩtano thaa ici ũguo kĩragucĩrĩria gatagatĩ-inĩ ka ũyũ wa kĩama kĩa DCP ũgwĩtwo David Wanyoike ũrĩa tũngiuga nĩwe ũgĩkĩoete ĩrĩa ĩgĩtagwo early lead. Yes. Agakĩrũmĩrĩrwo nĩ mũhĩtahĩtanĩri kĩũmbe ũragĩtwo Katua, na nĩ ũgũkĩririkana nĩwe John Katua, nĩ ũgũkĩririkana nĩwe mũrũ wa nyina na ũrĩa wagĩkĩrĩ MCA wa gũkũ mũtigairĩ Joel Munuve. Acio erĩ nĩo kwa ihinda rĩrĩ anti tũngiuga mathiĩte na mbere na gũkĩng'eng'ana kana nĩo magĩtongoretie harĩa igũrũ wa kĩama kĩa DCP agĩgĩtongoria. Okay. Na Sam, hihi tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, o toguo wagweta gĩcigo kĩu gĩa Kariobangi ya rũgongo nĩ kũmwe gwa kũrĩa kuma na namba nini mũno makĩria ya aikia a kura. Hihi nĩ mũhotire kwarangia na aikia a kura na mũmenye nĩkĩĩ gĩtũmire makorwo makĩaga kũnyita itemi harĩ ũcuki wa mĩtĩ? Ũkĩririkana thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kariobangi ya rũgongo nĩ thĩinĩ wa gĩceceni kĩmwe gĩgĩkoragwo kana nĩ wondi ĩgĩkĩrĩ tũngiuga kũndũ urban kana kũndũ gũkũrĩte. Ũguo mĩikarĩre ya gũkũ andũ aingĩ nĩ akombori. Ũguo nĩ gũkiuga mathaa-inĩ marĩa mĩhang'o ya gũgĩikia kura ĩgũgĩtabanagio rĩ, aingĩ ao hihi tũragĩkĩkwa magĩkiuma mĩhang'o-inĩ yao ya mawĩra tondũ ona gũkĩringana na kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC megũkiugaga megũgĩtanyaga ithaa-inĩ rĩa thaa 10 nginya thaa 11 hau nĩho megũgĩtanyaga gũkorwo na ũingĩ wa andũ rĩrĩa andũ makorwo magĩkĩrekererio kuma mawĩra-inĩ. Tũgakĩona kwaya gũkorwo na ũhotekeku tondũ rĩrĩ nĩ itũra ona rĩkĩrĩ na makambuni matiganĩte. Kwaya gũgĩkorwo namba nene ya andũ arĩa matanagĩkĩyumĩria gũikia kura hihi maya gũkorwo megũkĩrokete mawĩra-inĩ mao magĩkĩaga kanya gau ga gũgĩũka gũikia kura, ĩndĩ macio no meciria maitũ no gũkĩringana na arĩa tũgĩgĩkorirwo tũgĩkĩaranĩria nao makĩria mbeũ njĩthĩ nĩ gũkĩonania atĩ aingĩ ao reke tuge matinanyita itemi nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo matiĩyandĩkithĩtie ta aikia a kura. Kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa mbeũ njĩthĩ. Thank you. Thank you mũno Sam Njuguna, na nĩ njũĩ ũgũgĩthiĩ na mbere na kũhũra kambĩ gĩceceni-inĩ kĩu gĩa ũcokanĩrĩria wa kura kĩa Our Lady of Fatima nginyagia rĩrĩa mũhotani arĩtuĩka wa kwanĩrĩrwo. Nĩ ngatho mũno makĩria. Asante auntie. Kũu nĩ Kariobangi North Ward nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkiuma na ithurano nini na nĩ gatagatĩ ga ithurano ingĩ 22 iria igũtabanagio mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũgĩetereire na hĩkĩ kĩnene gũkorwo tũgĩkĩigua maumĩrĩra. Nĩ njũĩ hihi ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũmenyete maingĩ ma maumĩrĩra makĩria icigo-inĩ cia wondi iria citakĩrĩ na aikia a kura aingĩ, ona icigo-inĩ cia ũmbunge twaya gũkorwo na iria twĩtaga provisional results kana maumĩrĩra ma mbere onokorwo matigũgĩkorwo magĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ IEBC. Hihi kĩrĩa tũngĩeterera gũkamenya mũthenya wa rũciũ nĩ gĩthurano kĩa Senate kũrĩa kaunti-inĩ ya Baringo tondũ kĩu gĩkĩrĩ na kura nyingaingĩ tondũ cikĩrĩ kaunti yothe. Na nĩ ndĩrona nĩ ũnyandĩkĩire ndũmĩrĩri cigana ũna. Thigari ti wega kũhahũra mũingĩ, nĩ mũndũ gwĩtwo Wamuna Wamuna ũrauga ũguo. Ithurano nini iria itabanirio ũmũthĩ nĩ igũmĩirwo nĩ ngahĩha nyingĩ, aikia a kura maigua guoya. Ũcio nake nĩ Kamau kuma Iria Ndũnyũ ya Chege. Mũtheki wa Kĩanjata nake akauga atĩrĩrĩ, let our Kenya, let peace prevail in our Kenya. Nĩ ngatho mũno mũno mũno. Nawe wothe ũtũmĩte ndũmĩrĩri, no nawe wothe wanyitanĩra naniĩ thĩinĩ wa mohoro maya ma mwanya megiĩ ithurano. Ririkana tũtiumĩte haha, na nĩ njũĩ ngĩcoka mohoro-inĩ ma thaa 4 nĩ tũgũkorwo na maumĩrĩra makĩria, ona nĩ tũgũkorwo tũmenyete mwerekera wa ithurano icio cia mũthenya wa ũmũthĩ, na mũno makĩria icigo-inĩ iria igũkĩrongoreirio mũno mũno makĩria ta gĩcigo kĩa Mbere ya Rũgongo na icigo ingĩ ta kũrĩa Narok Town, Kariobangi North, kũrĩa Maraba, ona kũrĩa Magarini. Ndũkĩgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Rĩu nyambe ngũtiga moko-inĩ ma referee mwenyewe atũtirithie hau hangĩ. Tũrĩonana ciacoka kwĩhanda thaa 4.